mwena ucio maroria family icio hamwe na arutwo gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyĩra kĩhoto ithenya-inĩ rĩa kũrũrũngana barabara-inĩ. Mwandĩki kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret Sarume Murugi niwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Matagoretio na Modikafu Philip Rono na John Sei maugĩte atĩ nĩ maramenya ruo rũrĩa family icio cirĩ naruo nĩ ũndũ wa korwo nĩ mbeca icio, no makauga atĩ nĩ makũgĩa na mĩario nao niguo kugeria ucaria kihonia iguru wa ndeto hiyo thini wa mieri eri. Tunaomba kwamba hizo mambo tuitikie na tukubali kwamba masiku yote ambayo labda watu wamepangia wetu kwamba wanataka kutafuta justice, tutafute justice kwa njia hii ya mazungumzo, na kwa njia ya mazungumzo tunajua pia pamoja na maombi ambayo tunaombea hawa mamemba haya ambayo yametokea italeta jawabu ya kutosheleza mioyo zetu zote. Tunaomba radhi sana, tunasema poleni. Uchungu tulio nayo imetufanya sisi wazee pamoja na viongozi wa kanisa kwamba tutatafuta mbinu, na mbinu yetu ni kwamba kama ilichukua 4 years tunataka kupromise kwamba tutachukua miezi miwili tutatue jambo hili. Nafikiri hiyo ni kitu ambaye sisi wazee tumejitolea, because hatuwezi kubali kuona mama, kuona mtoto, kuona baba wakilia, anaona aliuza shamba, mtu analima hiyo shamba na hana chochote. We feel a lot of pain kama elders wa jamii kwa jumla. Atongoria aya marĩtie rorĩrĩ aciari na arutwo arĩa mahutirio nĩ thĩna ũcio mathiĩte na mbere gũikia makaya mao thutha wa igoti rĩa Naikuru gũteanĩria cira kũrĩ andũ atatũ arĩa makuruhanagio na cira ũcio, arĩa nĩ hamwe na seneta wa kaunti ĩno Jackson Mandago nĩ ũndũ wa wagi wa ũira wa kũigana, na makongerera atĩ nĩ magũthiĩ na mbere kũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Eldoret makĩenda macokerio mbeca ciao. I voted for you, I trusted you, I gave you my money. Now I'm 30 years old with nothing. Sina kitu nazalisha watoto wangu. I trusted you. Mbona mchukue pesa yangu muniache hivyo? I need my money back. Kuma kaunti ya Uasin Gishu gĩtagwo Salume Murugi. Tukima kũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret tuthiĩ mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi a ngano kũrĩa mwena wa Naroko ũkabi-inĩ ni macaite kumana na kiria maroiga ni gutharara gwa thoko ya magetha mao, maugite thengia ya kũgĩa na kimera kiega. Thogora wa ngano ni ugwite na gikiro kinene, undu uria umaumite baita na gikiro kinene tore turamenyithio ni mwandiki witu kuu Wanyoike wa Bogua. Arĩmi maugĩte ũrĩmi wa ngano nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene na maragũrĩrwo na thogora wa thĩ nginya makaga bata wa kũhanda ngano rĩngĩ, na ũyũ ni Joseph Oreteka ũrĩa ũrĩmĩte ngano makĩria ma miaka 20. Hii kazi nimefanya kwa sasa ni miaka 21. Bei ya ngano ni mbaya. Bei ya ngano sasa kwa kilo inanunuliwa 1400 hadi 1500 na gharama ya ngano iko juu na masao ni kidogo. Sasa hivi kwa eka tunatoa gunia 18 hadi 12 na gharama ya ngano ni 1066 eka moja. Kwa hivyo tunateseka. Tungependa kama ingewezekana ngano tuwekewe 6000 ndio at least gharama iwe inaandamana na gharama ya ukulima. William Orenjo kwa kiuga arĩmi aingĩ nĩ matigĩte kũhanda ngano na rĩu marahanda mbembe, ĩndĩ ngano ĩngĩkorwo na thogora mwega nĩ kũmateithia kuona nĩ kũraga gwa kahinda kanini. Although watu wengi wameacha kupanda ngano juu operation cost imeenda juu sana. Sasa wanafadhalisha mimea zingine kama mahindi, but mimi nilibaki kwa ngano, panda eka 10 na gunia 120. Sana ningependa watu waendelee na ngano. Ngano ni short season. Unatoa haraka kushinda mahindi. Inakaa miezi mingi shambani. Ngano iko na pesa ya haraka. Samuel Wanetaia nake akiuga na ihinda rĩrĩ thoko ya kwendia mbembe thĩ na makahoya thirikari mateithio ũrĩa mangĩona thoko. Ukiangalia nyuma yangu kawaida hizi zote zinakwanga zimejaa ngano na mahindi, lakini sasa ukiangalia unapata iko chini kidogo. Hata juzi gavana alikuwa anaongea akiambia wale wenye wamevuna washikilie mahindi sababu itapanda bei, na wale ambao bado hawajavuna wangoje kiasi tuone kama mvua itanyesha. Sasa tunanunua na 3500 3500 minus 40 bob ya cess, 40 bob ya county cess ni pesa ya road levy. Ngiripotera muciĩ wa Tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bogua. Mohoro hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithana na wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ muciĩ wa Tuginota na Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Mathogora maidodo nyuini ukireherwo ni Inoro FM. Tukajiriria kuria thoko-ini ya Kariobangi mwena wa Ngong kaunti-ini ya Kajiado tukinyitanira na mwalimu witu wa Shuka wa Kiarie. Thogora wa irio nyumu mwena wa Kariobangi Embulbul gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo, mboco muthemba wa Kawairimu kilo 1 irendio ciringi 130, yellow beans ikendio ciringi 160 hari kilo 1, mboco muthemba wa Nyayo ikendio ciringi 140 hari kilo 1, kamande gakendio ciringi 240 hari kilo 1, nacio njahi kilo 1 ikendio ciringi 140, mbaazi kilo 1 ikendio ciringi 170, ndengũ ya ngirini ikendio ciringi 190 hari kilo 1, ndengũ special kana ya brown ikendio ciringi 180 hari kilo 1, njugu karanga kilo 1 ikendio ciringi 240, muthokoi kilo 1 ikendio ciringi 110, nacio mbembe nyumu kacuku ga kilo 2 ikendio ciringi 150. Gerifotera Inoro FM kiguithiraniria mathogora ma irio nyumu kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Shuka wa Kiarie. Tuigire muhuro wa kaunti ya Murang'a kule mwalimu witu Joseph Wachira aratumenyithia ule mathogora mahana mwena ucio. Thoko ya Mithini gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa wodi-ini ya Makuyu mukira-ini wa barabara ya Ramire irigagwa kuoya kuma Makuyu guikuruka nginyagia Ithanga, na uyu niguo mathogora ma indo itiganite mahana kuringana na onjoria guku. Tagwo Simon Kiruga, thoko ino itagwo thoko ya Mithini, nyendagia indo cia itunguru, mboga na waru. Itunguru kia ngwaci kilo turendia ciringi 60, kia miti tukendia 80, karati kilo tukendia 50, waru gacuku tukendia 140, nayo mboga turendia kuma 30, 40, 50 na 60. James Njoroge nauza cabbage. Kwa hivi sasa ni pesa ngapi kwa cabbage? Kuna ya chwadi na 60. Nyendagia nyanya na waru. Aya, jira nyanya murendia ate, waru murendia ate kwa ihinda riri? Nyanya riu kwa ihinda riri ciethe muno tondu turendia 30 kacuku ga kilo turendia 30, waru wina goro hanini turendia 150 na 140. Inoro FM metha ya biacara mathogora ndunyu-ini njitagwo Joseph Wachira. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini ngikurithiria ujuria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Uma mai mahiu kirima kirihoro karima kairi minigai iria ria Naivasha Elementaita ona iria ria Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona ole Guruoni. Guku ni Nakuru County na moigaga mundu wothe guku ni mwitikiriku no wathikiriria guku guothe no gemisia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Hagaria Metaboinia Metaboinia Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Kwa
yao dutete rwimbo tone J Garuya na rotukinyiria wega thinashara ehitukitie ndagika 15 ukiri mwega rucini rwa umuthe gucokerie ngatho ni tondu wa kwarahuka na guturana hamwe na ithwe ginya thainya cia rucini tugigucokerie ngatho we muthikiriria wa Inoro FM guku ni kwega ni twarahukire oro wega muthikiriria na nikio ndirona mundu witagwo Jamba ni mwarahuku ni arikitie kwarahuka Mwatha Bob wa Makoboki githua wa Koine Ndirangwa Famco Mwatha Bob wa Makoboki mwarimu Kimitina wa Boy wa Ciana Wagura Makanika Maela Fanex Mary Steven Gamba Tony wa Tukutuku Jeff Mugoka Njoro tuhemo muno Pastor Gatifa na mundu gwitwo mwarimu Jagon Deacon Masharia Sun City Michael Jogusu wa Kuria Charles wa Gas na Blessed Hi Jeff Blessed Day Kevwana Rokutemu Mama Ken wa Varisho ashoni mariketie kwarahuka rushine na nidaona mwalimu pia irohio wakwa Hoyt Jathiman William Kafugi na Ndirangwa Famco Washira Sarvid George Karuiro na Kariuki Mushombi wa Gathambi Robora Steve Ngethene Joine Penny na Muthoni kuma Derito Vasha twikuo muno makiria na tugigucokerie ngatho bwana Jeff na hatiri undu ungi tukurikia kwarahuka hatiri undu ungi riu ni andu mathie magethe ufosho wa o muthenya kuria besha ironekera kuria andu matigaritwo na besha na nigukire kundu ciagite muno no tutikwaga gukiruta wira ukurutwo ginya ndagika ya muthia ni ngatho muthikiriria twarana hamwe na ithwe ginya cikihande wega mathaini macio mangi riu ni kahinda ga guthoma kiugo ni kahinda ga guthoma kiugo na tuguthoma kiugo kiri Thimo 24 muhari wa mbere na ekugo tiga gukana igwira andu aria oru oiru na ndukaneririe gutwarana hamwe nao amu ngoro ciao ciecuranagia ohoro wa ndunyo na miromo yao igakiaragia odeto cia kionohu njokere ringi tiga gukana igwira andu aria oru oiru na ndukaneririe gutwarana hamwe nao amu ngoro ciao ciecuranagia ohoro wa ndunyo na miromo yao igakiaragia odeto cia kionohu kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi tugucokerie ngatho we muthikiriria ni tondu wa gutwarana hamwe na ithwe ona umuthi no tugukorwo na hotani mugate witagwo Asili Bread na ngekorwo ni uratuthikiriria na no wende kuria mugate wa Asili Bread twinaguo guku na ndina gift hamper iria gukunengereria nigetha hote gukorwo gikinyukia kana ugikara nayo mahinda maya na rucini rwa umuthi no kwambiriria kifungo kimwe na chorus tucoke tuthie moja kwa moja ginya kuria gwitagwo Digital City. Riuma kifungo kimwe na chorus nigetha tuthie mwena ucio ngi na nikio ngwira riu kwamba kurugamira moja kwa moja ginya kuria kwa Mkombozi nigetha tuhote gukorwo tukirora uria andu mararima murimi murithia wa mahiu ni turamenya ati ni wendaga kuongerera iria gwaku mucii na to iria muthikiriria turari horo wigie pure and whole molasses high energy value ihorago giteithiriria ohoro wigie ona guthondeka silage nega kurekenyihanyihia ng'ombe yaku koiba nda kana bloating wina molasses ino ni ukuhota gukorwo kiona iria ringi namba ni 0700025811 no rekeru nyambethie ngumenyithie ohoro wigie irio cia ng'ombe
kuma gũkũ kwa Nice. Na mũthikĩrĩria tũraria ũhoro wĩgiĩ Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngano na mũtu wa ngima. Na nao tũkwendagĩria Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Na wona wenda gũcera, cera kũrĩa gwĩtagwo Nice Digital City. Tũrĩ na supermarket, tũrĩ na petrol station, kũndũ ũngĩkoma hatirĩ ũndũ ũngĩ, kũndũ nĩ Nice Digital City. Gũthũka kuo na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda, ũgũkorwo wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega. Gũthũka kuo moja kwa moja na mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna bata mũno makĩria nĩ kũmenya irio cia rũcinĩ nĩ cia bata. Na irio cia rũcinĩ cirĩ cia bata mũthikĩrĩria, nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate wa Asili Bread. Asili Bread tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Reke twarie ũhoro wĩgiĩ mũgate ũyũ, twaragia ũhoro wĩgiĩ mũgate wa white na mũgate wa wholemeal. Ũyũ ũkoragwo na fiber ya kũigana, ũroka na 200 grams na 400 grams. No ũgũre ũrĩa slice na ũrĩa ũtakoragwo na slice, wa gũthondeka bandika, tothi, oro ũndũ ũmwe na sandwich. Na to ũguo tu, ũkoragwo wĩ soft, ũkoragwo wĩ quality na ũkoragwo wĩ fresh. Nĩ mũgate twĩtaga Asili Bread. Wona waguthũka nduka-inĩ tugaga chumvi kwa umbali, zero sugar, ũkahota gũkorwo ũkĩrĩa mũgate ũyũ na nĩ irio cia rũcinĩ. Na to ũguo tu, ũkahota gũkorwo ũkĩrora maũndũ megiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate wa Asili Bread, tugaga chagua asili, chagua afya bora. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩ ũkoretwo ũgĩtindĩkana na ng'ombe ciaku ũkarigwo nĩ kĩrutaga iria thota ĩmwe. Nĩ tondũ wa irio iria ũheaga ng'ombe ciaku. Thiaga ũgetha mabebe momũ, ũgetha mĩramba mĩũmũ, ũgetha nyeki na kũu barabara, ndũheaga ng'ombe maĩ, ũikaraga oro ũguo. Nice Choice Animal Feeds nĩo macenjetie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngano. Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngima. Na nĩ tũkoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Na ningĩ wenda Molasses Origi, tondũ kũrĩa andũ matukanagia, caria Nice ya kuma kũrĩa kwa Nice Molasses na nĩ megũgũteithĩrĩria na njĩra njega. Molasses iyo ya kuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds nĩ gũgũteithĩrĩria gũkorwo wĩna iria rĩingĩ na gũteithia ng'ombe yaku. Na ningĩ rũgama harĩa hegwĩtwo Nice Digital City petrol station, unyue maguta hau supermarket, ucenjanie bia hau akorwo nĩ kũruta kana kũiga. We mũthikĩrĩria, maũndũ maku nĩ megũkorwo maikaire wega. Ningĩ wenda gũkoma nĩ gũkoma hau Nice. Na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ, we mũthikĩrĩria, wĩbange na ũrũgame hau Nice na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa maũndũ maku kuona mahana. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, na tũgĩgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ nĩ mega o harĩa ũngĩkorwo rĩ, no gũgũcokeria ngatho na njĩra njega. Rĩu wona twarĩkĩrĩria mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Maũndũ nĩ maingĩ makĩrĩ kuo. Mũthuri ũgwĩtwo Eden Duale augĩte ndarĩ thĩnjo kana ndarĩ ũrekeria angĩkorwo akĩhoya kuma kũrĩ andũ arĩa arametire ciugo nditũ. Araugire gũtirĩ ciugo kana gũtirĩ ũrekeri ekũhoya. Nakuo kũrĩa thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto kũronekana kwĩna mathĩna. Rũkwagokererwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki, nake Wahome agokĩrĩra Eden Duale. Kũrerĩkana nyũmba ya thingira wa iregi ĩrĩ na mathĩna maingĩ, na nĩtũgũkĩũria nĩkĩ kũrathiĩ. Nĩ tondũ mbara kũu ĩronekana ĩkĩrĩ nyingĩ. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka oro 24. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa
Okinya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Murega kerwo darega gakehetwo dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tukauga Malindi agairwo rĩ toro kongoria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Neitha Riahagaria Nice Choice Animal Feeds. Ririkana, rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Yes, nitwacokereria na gucokereria haha ni kwamba gukurorera uria mwaki wa nyumba nake araikara akiromboyagia maundu make nigetha hote gukorwo agiikara wega. Turaria horo wigie kambuni ya uthondeki wa mabati na turaria horo wigie MRM na MRM agikorwo ruramenya namba yao ni weno 0788202020. Turenda kwaria ciegie mabati metagwo Covermax. Covermax ni mabati ma kugita nyumba yaku na muthikiriria tukwiraga kaingi na kaingi ati mabati maya ni makoragwo magikinyukia ikinya kana makoragwo magigukinyukithia ikinya wewe mwaki wa nyumba ukiweka umeweka ni maikaraga ni mathaka na ukoragwo ukigita nyumba yaku utegukorwo giciria maundu maingi ikuheaga miaka 7 warranty ni tondu ikoragwo ithondeketwo na double coated paint technology iguteithagirira na njira njega muthikiriria. MRM niyo maguthondekagira Covermax kana box profile na toguo tu ugithie kure double K Karatina Kasturi Nyeri MRM Service Center Heat Kerugoya Tirupati Baricho New Palea Mwea Kikuyu Pipes Kikuyu Imara Thika Elect Plab Roiro Bypass na MRM Services Center muthikiriria we murubuye na njira njega. Maragi maria maroka na maragi ne sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. We muthikiriria wona wenda uhoro wigie kugita nyumba yaku megite na mabati maya twitaga ma Covermax na reke tukorwo turado marenda kwaria horo wama *789*99# *789*99# ni ukohota gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi no hote gukorwo ugikigita nyumba yaku ria kwagirire. Nake murimi murithia wa mahiu ni atiga gutinda kinegena ni tondu ng'ombe ndararuta iria ni tondu we muthikiriria we wikaire haha na uturaga wethaga mahuti momu nyeki nyumu ugathi ugethera ng'ombe yaku nyeki nyumu. No formula ni imwe tu ya kugura irio cia Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu itigagirira kuri na quality na ire na standard ya iguru igatiga mahiu maku mena rino gima mwega wa mwiri. We murimi ukona umithio na faita kuma kwe mahiu maku
kwanyu irio citu cia Grovetine na iduka cia irio na hau ha kwanyu na toguo tu county ya Kirinyaga wathie ni kuo mari Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds ne thiri yaku we murimi. Wenda kuongerera iria gwaku mugunda wena molasses origi kuma Nice Choice Animal Feeds. Wenda kuruga ngima Nice Extra Premium, wenda kuruga shavashi Nice Extra Premium, mushere wa bishori ni Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Maundu mothe tugaga siri ni Nice. Guthuka haria mukawa-ini witu witagwo Nice Digital City, kwina petrol station, supermarket, kuri kundu ngikoma, kundu gwa conference, ona kundu ngisheria ciana cia kanitha kana cia thukuru. We muthikiriria ni kuingira kuu Nice na maundu maku makoro maroboetio wega na njira ria yagirire. Namba ni 0700025811. Iyo ni ya molasses. We ungenda molasses we muroboie na njira njega. Riu nawe urenda gukorwo kiria mugate fresh, ungenda kuria mugate quality, ungenda kuria mugate soft, mugate tiugi, mugate ni uria twitaga asili bread. Urenda guthondeka tothi, ukenda guthondeka sandwich, ukenda guthondeka bandika, ukenda wa whole milk ni brown kana ukenda wa white, turari horo wegi asili bread. Shube kwa umbali, shukari kwa umbali, turari horo wegi kurobo ya maundu megi ugima waku wa mwiri. We muthikiriria waguthuka ndukaini wigurire mugate uyu tugaga ni soft quality ora udomwe na mugate fresh. Na nikio twakwira o ringi guthuka ndukaini wigurire mugate wa asili bread na ni ukuona uria ukuona maundu magikwagirira waguthuka ndukaini asili bread. We ndukaini we supermarket-ini wigurire asili bread tugaga chagua asili, kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Ni mugate soft fresh quality tuwitaga asili bread. Ni thinashara na ndagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM nĩ ngatho reke tũmenyithio marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagĩka 29 cia tigara cihande thaa ĩmwe wona ciarũgama hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki kwambĩrĩria gũthĩnio nĩ makũmbĩ ma ũteti wa mwaka ũkĩte. Nĩ ũkũigua ciĩgiĩ thĩna wa njohi ũrĩa nyarirĩte mbeũ njĩthĩ kũrĩa matũũra-inĩ ma mwena wa Kirinyaga na nja ya bũrũri. Kambuni ya kĩmabũrũri ya Johnson and Johnson rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrĩha mabilioni ma mbeca thutha wa kwĩrĩkana foda ĩrĩa mendagia ya kũhaka ciana ya Johnson baby powder nĩ ũgwati ũrehaga mũrimũ wa kansa kũrĩ atumia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho arĩ thinashara na ĩhetũkĩtie ndagĩka 33 we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Tathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba. Waki wa nyũmba tareke twarie ũhoro ũrĩa wĩ wama. Gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩciria ũhoro wĩgiĩ kũgita nyũmba yake, gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo nyũmba ĩraura, gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo nyũmba
iraingĩria ũtheri ndũkwenda kũrĩo nĩ mũtwe na nĩkĩo tũrakũrehera Covermax kuma kambuni ya Mabati Rolling Mills ĩno ĩkũheaga thayũ wa ngoro na nĩkĩo Covermax ĩna warranty ya mĩaka 7 ĩgaikara na njĩra njega na toguo tu ĩkoragwo ĩkũrũmbũĩtie na njĩra njega mũno ndũkona ĩna marima ndũkona kana ĩkĩambĩrĩria kũnũka ndũkona rangi ũcio ũkiuma na mũthikĩrĩria na wewe mwene nyũmba ũrĩkoragwo na repair nini ndũrĩkoragwo ũgĩcenjia mabati na ningĩ ndũrĩkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca ũtauma nacio kũrĩ contractors ororũmwe na developers ĩno nĩ kana nĩ mabati mega metagwo Covermax kuma kũrĩa kwa MRM na nĩkĩo tũrakũririkania oro wega 7 years mĩaka 7 ya kũgitĩra nyũmba yaku na nĩ MRM nĩ koragwo na rũri rwa MRM na nĩ ũkuona mũthikĩrĩria Covermax nĩ njega gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mabati maya ma Covermax mekwo sky blue maroon brick red dark green tile red na charcoal hinya star 789 star 99 hash ningĩ no ũthiĩ gwa 0788 20 2020 gũkũ nĩ kwa Covermax mũthikĩrĩria na ngwĩraga kebs yendekithĩtie 75% no MRM makoragwo makinyĩtie mabati macio 85% wetereire kĩ angĩkorwo ndũgũrĩte mabati ma Covermax kuma kũrĩa kwa MRM karibu sana jama asante sana Dinauru Jeff good to see you Professor onete thĩna mũingĩ mũno Professor Kindiki namba 2 Kindiki yes Kindiki ameona mbaya Kindiki ati kurerwo mahinya mamwe ri ni meheretio magatwarwo kwĩ Musalia Mudavadi he kamĩtĩ atongoragia ĩtagwo IBEC kamĩtĩ werehaga hamwe thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũra magacirĩra ũhoro wĩgiĩ budget kũgĩga emergency kana ũndũ wa hina hita rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na ng'aragu nĩ wogomithanagia magavana kanjũ ya magavana na minister magagĩcira ũrĩa mekuoya mwerekero ũmwe rĩu kũrakĩrĩkana mahinya macio nĩ atunyũkithĩtio no nake nĩ aracokirie kũrĩ kwĩ Musalia Mudavadi prime cabinet secretary na ciĩgwatio cia kũmũtunya rĩ atĩ Kindiki busy mũno nĩguo busy mũno no by the way na hĩndĩ ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arĩ wabici nowe watongoragia gĩikaro kĩu kĩa IBEC kũrerwo ũrĩa mũico rĩrĩa Kindiki agĩtirie nĩ gĩakanjirwo tondũ mahinya marerwo nĩ magucĩtio kahora agathiĩ agagĩtunyagwo arauga atĩ nake Professor Orio na Professor Orio arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ tocio atĩ nĩ ndeto cia mehe nĩ mehe icio no ũngĩigua ndeto irario he kaũndũ twambĩrĩria kuga he ndogo rĩ he mwaki ona Gachagua nĩ ararĩtie mũthenya ũngĩ arauga atĩrĩrĩ mwana witũ rĩ rĩu amwĩta mwana witũ ciugo ciria aramwĩtaga hau kabere ithuĩ tũtegũcokera haha rũcinĩ tondũ tiuma kanua gaitũ rĩ no mũthikĩrĩria nĩ aciũĩ rĩ augire kwanja Kindiki ndakorio nĩ mũndũ ona arĩa mamumaga thutha matikarume Professor Kithure Kindiki no ndauga atĩ ndeto icio nĩ cia mehe kwanja reke ngwĩre kaũndũ kau nĩko gegũtũma Kindiki ahũrwo biũ rĩu gakuona taragitĩrwo na gũkũ rĩu kau gegũtũma ahũrwo arĩ mũndũ no kaĩ gĩthurano kĩrĩa gĩa Karaũ ĩrĩa ĩrĩte Gachagua iyo kifua tafadhali wewe mwanangu hapo nĩkĩo kĩrehete ũrugarĩ no rĩu rĩ angĩkorwo ũhoro ũcio nĩ wa ma rĩ with all due respect shudi angĩkorwo ũhoro ũcio mabiũ nĩ wa ma rĩ no gakĩheo gĩtĩ kĩu kĩa namba 2 marutithanie wĩra tondũ nĩ ũkũririkana Uhuru mathire wega na Ruto tamu ya mbere ya kerĩ makĩhĩtania mahĩtanĩtio ya mbere yarĩ ya mbere mahĩtanĩtie tene twamũragia na agatheka William na Gachagua rĩ matinani no na ĩrĩ maramenana rĩu Kindiki ona ndarinĩte mĩaka 2 ningĩ nĩ corona nĩ mwĩkĩre heho ndreciria gĩtĩ kĩu rĩ gĩtĩ kĩu mũndũ ndakoyage no woya rĩ ũgetua nding'oing'o andũ a ODM marakĩenda kwanja nĩ maraugĩrĩire nĩ ũparanya marenda heo kaĩ we gũkorwo na reke ngwĩre William make mistake ya kũkĩeheria akĩruta akĩrĩma ona kamwoguo 0 tikubaruga mera bilioni 2 vita vya mawaziri Professor Kithure Kindiki gũkĩrĩra waziri wĩtagwo Geoffrey Roko waziri wa mĩgũnda wĩtagwo Alice Wahome gũkĩrĩra waziri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrorio atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrathiĩ kũrĩa ndundu-inĩ ya ministers tondũ mokanĩrĩro waziri Duale nĩ okĩrirwo nĩ Alice Wahome na atongoria angĩ a kũrĩa kĩrĩma-inĩ gũkĩrĩkana atĩ nĩ araruma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ
nake Joyfrey Ruko nĩ okĩrĩirwo na agekora handũ haceke thutha wa gũkorwo augĩte gũtikorwo kĩrĩma gĩgĩtigithũkanio kĩa mwena wa irathĩro na ithũĩro east na west, nakerwo akire ki na ndakarie mũno. He mbica haha ya Professor Kithure Kindiki na Waziri Alice Wahome na Aden Duale. Ndahiga page 1 no itamburukitio wega karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya Taifa Leo. Harĩ na mũthuri wĩ haha wĩtagwo Patrick ahikire mutumia wetagwo Martha, magicoka akimũtũmĩra mbeca aheirwo igai-inĩ maitũ wao, nĩ amũtũmĩire makĩria ma ciringi mirioni 60. Mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Wanjirũ arauga gũtirĩ ũndũ tocio. Arauga gũtirĩ ũndũ tocio. Mwanake ũyũ arauga atĩrĩrĩ, naumire oko Ireland. Aumire Ireland atioke gũkũ nĩ tondũ nĩona mũirĩtu kũrĩa online akĩendia indo ciake ciothe. Agĩũka akĩnengera mohiki, makĩgũra nyũmba, makĩgũra kaburoti, magĩkairiga kwanja buroti rĩ perimeta ndonera rĩ milioni cigana. Perimeta nĩ manana mamilioni 80 million perimeta. Oi mamuturio ndeka ithabu rĩake kĩu rĩ 0.1 something. Iyo nĩ 40 by 80. Aya arenjirwo atarĩ maĩ mũthuri ũcio. Tũrore twakaga rĩ na pana perimeter njega rĩ 40 by 80 yukaga ĩgũka 1 point kĩndũ ũrĩkĩte maũndũ mothe nginya ũgekĩra gate ya thitima na indo ciothe ĩgũka 1.1. na no mũndũ witũ arĩa mũthũngũ mũndũ witũ arĩa mũthũngũ anina kabisa. Bitaifa retwo Julia Kuria nĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 28 endete gũthambĩra orondo na maũndũ ma skating na gũthoma. Ahana Wacuka wake arie eha ekĩrĩte crop top nĩguo njiguaga gĩtwo nĩ my sister. Hau oi ati raia wa kigeni apigania mali ndoa yake ikifujika fuju. Cio muthuri mathina marĩa onete. By the way arutire ciringi hakuhĩ milioni 70. 60. Mbeca icio ciothe rĩ ciarorwo akaunti-inĩ ya mutumia rĩ tigarĩte ngiri 76 na ndarĩ kĩndũ. Kigura mwiki ari ithano ciakira muno. Page 9 irauga dem ashtuka kujua Kalameni aliyeshuku ni mwizi aliyomoka. Mũndũrũme ũmwe nĩ akoretwo atumũrĩte gĩcanjama kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu Makĩma thutha wa gũkorwo erĩte mũirĩtu mararĩ ndogo aingĩre ngari yake ya riri. No mũirĩtu ũcio amũcũthĩrĩria onire tarĩ ngari ya gũkombora kana tarĩ ngari ya ũici. Thutha ũcio aracokire kũmenya mũndũrũme ũrĩa wamwaragĩria na mũndũrũme ũrĩa wamwendaga nĩ mũndũ wĩ mbeca nyingĩ mũno. Araugaga tamenya araugaga nĩ mũici. Haya tathikĩrĩria. Jombi azima mke walioachana kumtembelea usiku bila idhini. Mutumia ũmwe araugire mweri ũyũ wa mũgwanja na ikuru kũrĩa na ikuru kũndũ gwĩtagwo Pombo araugire heho ĩno ndangĩkoma nayo. He mũndũrũme marĩ nake ndũgũ mahikanĩtie macokanwo akĩũra akĩmũtiga kwanja amũtigire agĩthiĩ nyũmba ya ngomboro. Athiĩ kũrĩa nyũmba ya ngomboro ya ihiga rĩ kũndũ kwega mũno araikaraga maica mega, arethambaga na tauro kũu ũguo akĩũrũraga na tari. Araigua heho nĩ yakĩra. Aroka kwa mũthuri gũkũ makĩte gĩcagi ngucanio na hau rũgongo na hau ũguo kĩanjoya. Agũra gũtha mũthanga thaa 8 cia ũtukũ. Mũthuri aramwĩra we caitani tathiĩ ndiga. Coka kũrĩa ũtũraga. Kawazo Bonzo karauga ũyũ nĩ mũthuri wĩtagwo Eden Duale. Arauga atĩrĩrĩ, ama niseme hakuna pahali nilitaja fisi, mimi nilitaja school fees, wao wakaelewa vitu zao. Augire na tũgũthoma nĩ ngathĩti ya Nation yandĩkĩte ciugo ciake na gĩcumari. Ĩrogire cithombe icio. Cithoma na gĩcumari. Ngathĩti ya Business Daily mũthikĩrĩria iria ihetwo rito karatathi-inĩ ka mbere. Kũrerwo kũrĩa gwa KRA maabitha arĩa marĩ kuo matirona toro no gwĩthoma marethwa mũtwe makĩenda kũiganania ithabu. Tondũ kũrĩ na indo ciarehirwo gũkũ Kenya cirutĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa China cia biacara makiria ma ciringi bilioni 629 629 billion itioĩkaine kũrĩa ire. Indo nĩ ciaumire China igĩbokorwo kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha no KRA ndaigana kũrĩhwo mbeca.
icio nĩ indo ciarehirwo mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 na nĩ ũndũ wa ma-auditors gũcokanĩrĩria mathabu kũrerĩkana kwĩna mahoro maingĩ mũno kũrĩa harĩ ũngania wa igoti na kũrakĩrĩkana mbeca ici nĩ irageria gũkorwo igĩkinyĩrwo kũrĩa cigĩkorwo ithiĩte. Arĩa marehire rĩ nĩ kwanĩrĩra matanĩrĩire kĩrĩa marehe mũrigo nĩguo thirikari ĩthiĩ hathara ya ciringi birioni 629. Kũrerwo China nĩkuo Kenya ĩrehaga indo iria nyingĩ biũ. China nĩguo bũrũri ũrĩa Kenya yonjorithagia naguo kwa ihinda inene na tũrehaga indo cia makĩria ma ciringi tiririoni 1 na birioni 300 he mwaka. Indo iria tũrehaga kuma China na iria twendagia kuo nĩ nuthu tondũ twendagia indo cia ciringi birioni 672 no arĩa magatũrehera ciringi tiririoni 1.3 tondũ indo ciothe iria Kenya tũhũthagĩra gĩciko, thani, ndũĩ ciothe nginya toothpick nginya tissue nyingĩ ciumaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi ka mbere hena mbica kũrĩa gĩcukĩro kĩa meri mwena wa Mombatha kũrĩa mĩrigo ĩkoretwo ĩgĩbokorwo na ndĩragĩciria no kohi nĩkĩo kĩarĩ ĩrakĩongerera magoti tondũ na andũ arĩa makĩrehaga indo kuma kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja marerwo nĩ megũkunda mwaki. Ĩyo ngathĩti-inĩ twaiga thĩ twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Magavana nĩ mabilionea. Magavana wathiĩ kũrĩa macira-inĩ megiĩ wĩici kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũhoro wĩgiĩ makambuni, ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ũhoro wĩgiĩ gũthũkanĩria marĩtwa. Majaji makoretwo makĩrora mafairo ma mamilioni ma mbeca marĩa makoragwo ene nĩ magavana a tene na magavaners a rĩu marĩa marerĩkana makoragwo mahithĩtwo kuma kũrĩ maitho ma mũingĩ no macũthacũthĩrĩrio magakorwo ti-itherũ gũkũ kũrĩ na mbeca nyingĩ mũno. Tarĩu gavana ũrĩa warĩ wa Kiambu, gavana wa kerĩ, ena cira igoti-inĩ wa ciringi birioni 1.94. Gavana ũrĩa wĩkuo wa Kiambu oro nake arĩ na cira wa ciringi milioni 813. Gavana wa kũrĩa gwĩtagwo Thamburu ena cira wa ciringi milioni 703. Gavana ũrĩa warĩ wa Nairobi milioni 570. Evans Kidero arĩ wa Nairobi milioni 517. Ũrĩa ũbunjĩte rekodi ĩrĩa ĩtarĩ yonekana etagwo Gavana Joho na family yake mena mathirĩ kana mena macira marorio ciũria ma ciringi birioni 5.8. Kotho bado ona Kennedy ena cira wa ciringi milioni 73.4. Gũkũ nake Wycliffe Ambetsa Oparanya ena mathirĩ kana ena cira wa ciringi milioni 56.7. Ũngĩthiĩ hau karatathi-inĩ ka mbere mũthikĩrĩria nĩ gũkora ndeto icio itambũrũkĩtio wega na itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano. Right. Nwathiĩ karatathi kau kangĩ ga kerĩ nĩ icio cia mũthũngũ ũcio. Karatathi ga kerĩ mũthikĩrĩria iguo horo cia mũthuri ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Ireland aretwo Joel Patrick. Mũthuri ũyũ nĩ atigĩirwo indo nĩ nyina indo iria mamu wao amũtigĩire na aingĩra kũrĩa nenda-inĩ akĩonana na mũhiki Mũkenya, mũhiki ũretwo Maritha Wanjiru wa Mohoro. Wendo wao gĩcaca mũno monanĩire kũrĩa nenda-inĩ na mũthuri ũyũ akĩona Mũkenya ũyũ no nginyagia ndĩmũhikie, akĩendia indo ciake ciothe iria atigĩirwo nĩ nyina agĩcoka agĩkĩra mbeca mamirioni maingĩ akaunti-inĩ ya mwendwa wake ũcio tweta Wanjiru wa Mohoro. Nĩ marerĩkana mathire magĩikara kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Watamu mwena wa Kilifi, no mbere ya umĩte kwao kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ireland tondũ ndarĩ na marũa ma gũikara gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Wanjiru akĩmwĩra indo ciothe ciũkĩre akaunti-inĩ yake. Nĩ atũmire mamirioni ma mbeca cia kũgũra mũciĩ wa riri nĩguo ũretwo Palatial Home, makĩwagũra mũgũnda magĩcoka makĩgũra nginyagia mĩtoka na indo ici ciothe ciandĩkithirio rĩtwa-inĩ rĩa Wanjiru. Mũthuri ũyũ waigua ũretwo Joel Patrick ti mũndũ wa kawaida, ti mũndũ mũhũthũ, nĩ arutaga wĩra na mbirarũ cia maĩ-inĩ cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Tũrerwo rĩu thutha wa gũka na kũgĩa wendo na mũtumia ũrĩa ũretwo Wanjiru na makĩhikania cira ũrĩa mandĩkithĩtie tarĩki 23 Julaĩ ya mwaka ũcio ũrathirire. Mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ marĩkĩtie gũtigana na rĩ na macira marĩa arenda ũhoro wĩgiĩ ndigano yake na Wanjiru na ningĩ nĩ arenda indo iria ciothe akorirwo akĩigĩrĩra ikorwo agĩcokerio. Kũrerwo mũndũrũme ũyũ hamwe na indo iria arauga nĩ atũmire nĩ ciringi milioni 25 ekĩrire akaunti-inĩ cia Wanjiru cia kũgũra buroti oro hamwe na mũgũnda.
turerwo ati mundurume uyu ni akorirwo akihara mbeca ciothe ekirire akaunti-ini ya Wanjiru. Aroiga cira-ini wake ni arenda acokerio na kia magurite kuria mwena wa Watamu, na ningi akoiga cira uyu korwo ugithikiririo no tuithanio na ihenya. Harĩ cira uyu arauga ati monanire mwaka-ini wa 2023 na Wanjiru nenda-ini cia ũkinyanĩria kũrĩ na app iria andũ makoragwo makĩhũthĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ kwendana arĩ o kwao kũrĩa bũrũri-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Dublin. Atano imakuo ni arerikana mundurume uyu ni maugite ni megwaka mucii kuria megukorwo magĩikara na mutumia wake akamwihoka kagwa ni muratoe wake wa hakuhi na mũri biacara marirutaga matonge ta uria Gachagua aigaga matonge gutongororoka. Ni aroiga ni aigĩrĩire ciringi mirioni 36 kuri tariki 1 mweri wa kana cia kũgũra mũgũnda, na harĩ mbeca icio ni kurerikana ni acokirie agĩikia ingĩ ciringi mirioni 33 o kwĩ Wanjiru tariki mweri-inĩ wa 10, na mbeca icio nicio ciarĩ ciake cia muthia iria aigithĩtie. Ni magũrire ngari muthemba wa pickup. Ngari ĩno yagũrĩtwo ciringi mirioni 5.3, ĩgĩcoka ĩkĩigĩrwo atĩ mbeca cia wakiri cia kwandĩkanĩra 250, ũhoro wĩgiĩ insurance 150, na ũhoro wĩgiĩ ona transfer ya kagũnda magũrĩte yekirwo na mbeca cia survey ciekĩhũthĩrire ciringi mirioni 80, magĩcoka makĩgũra mũciĩ wa ciringi mirioni 24. Indo icio ciothe toguo ndagweta hau kabere ciandĩkithirio mũtumia ũyũ, no rĩu tondũ nĩ marĩkĩtie kũhĩtania, Wanjiru nĩ aroigire hatirĩ handũ meranire na mũthuri ũcio atĩ nĩ agĩrĩirwo kũmũcokeria. In fact, harĩ cira ũyũ nĩ aroiga nĩ akoretwo akĩmũtũmĩra mbeca na njĩra ya M-Pesa makĩria ma transfer cia kinyokĩhĩri iria irakinya ciringi 380. Nĩ cira ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ, no Wanjiru orio mbeca ingĩkorwo ciathire kũ, aroigire mbeca mahũthĩrire ũrĩa maiguithanĩirie makĩgũra indo icio ciothe, no ciandĩkithĩtio rĩtwa rĩa mũtumia, no mũndũrũme ũyũ nĩ arenda indo ciake icoke. Karatathi ga gatatũ nĩ ndeto ingĩ cia kĩeha Jeff cia mũtumia wĩho ũrarĩra anena maithori maingĩ, ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩhurũkia mwana wake kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Tũhe rũgano rũrũ Jeff. Mũtumia ũyũ etagwo Wangari wa Gathogo areharĩrĩria kũhurũkia mwarĩ wĩtagwo Margaret Wambui kwa kaunti ya Mũrang'a. Arauga no Ngai tu ũngĩmũteithia kũmenya ũrĩa mwarĩ akuire thikũ 10 hĩtũku. Arauga harĩ mũndũ ũtarahota gũtarĩria ũrĩa mwarĩ agũire. Maabitha kuma Kilimali Police Station tariki 19 nĩ metirwo makorwo magĩtuĩria gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma kũrĩa University-inĩ ya Mũrang'a ũrĩa mwerĩkanaga marĩ na mũndũrũme. Margaret akomeire Kabro kũrĩa Altura Apartments na akomete hau tondũ agũire kuma ngorofa ya 22. Ukirikana atĩ kana kũringana na kũrĩa nyũmba ĩno ĩrerĩkana ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Upper Hill, ĩndĩ maabitha a borithi arĩa mangĩũka gũkorwo makĩrora ũhoro ũyũ nĩ akuma kũrĩa Kilimani Police Station. Mĩeri 3 harĩ mũndũrũme ũngĩ wĩrĩgĩte gũikio ngono wĩtagwo Tony Lowell. Ũyũ nĩ thutha wa kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũirĩtu wĩtagwo Consolata Gĩthĩnji ũrĩa nake apartment marĩ na mũirĩtu na akĩgwa kuma ngorofa ya 6 agĩcoka kũgwa ngorofa-inĩ ya 3 na agĩkua. Rĩu Lowell nĩ akoretwo atuĩrĩirwo ũhoro wĩgiĩ kũraga mũndũ, no we kũringana na agĩtetera augaga mũirĩtu ũcio nĩ kwĩikia eikirie. Rĩu kũroria atĩrĩrĩ karĩ kĩ kũrathiĩ nĩ tondũ arutwo aya erĩ marĩ mwaka-inĩ wao wa mbere thĩinĩ wa university na makoretwo makĩgwa kuma nyũmba-inĩ ici ndaya mũno, na makerĩkana andũ arĩa mararĩ nao nĩ arũme na nĩ kũrakuruhanio maũndũ megiĩ njohi, na airĩtu aya erĩ makoretwo magĩkwĩrĩra nyamũ iretwo Short Stay Apartments. Nĩ Airbnb. Mũthenya wa Kiumia maabitha a borithi matindire kũrĩa Altura Apartments kũrĩa makorirwo makĩnyita mũrangĩri ũmwe na makĩmũtwara agacokia ciũria. Mũrangĩri ũyũ arĩ kuo tariki 19 hĩndĩ ĩrĩa Margaret akuire, na arauga we nĩ acokire kũmona mena mũndũrũme, atĩ nĩ acokire kĩambata ndagĩka 40 agĩthiĩ kũhũra mbica, na kuma hau ndoĩ nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Mũirĩtu aumire kwao thaa 1 cia ũtukũ akiuga athiaga wĩra attachment na kuma hau mathĩna mambĩrĩria hau matigana gũkorwo magĩtigana namo,
thutha wa gukorwo ahoreirwo thimu maito wao akirwo muiritu wake ni akuite na arakomete kuria kana hi araigitwo kuria nyumba-ini ya kuiga ku igwitwo Nairobi Funeral Home kana City Mortuary. Ndeto cia kihamuno na ndumiriri citu cia macakaya kuri mutumia uyu witagwo Wangari wa Gathogo makihurukia mwari uyu witagwo Margaret Wambui wa ukuru wa miaka 21. Karatathi gaka na tukirikia ngatheti ino yandikite uhoro wigie Duale uria aretire andu a ruriri rwa Gikuyu hiti. Mĩario ĩno yake nĩ tuthurite inegene rĩingĩ ũteti-inĩ ona Kenya aria mathikagĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ arakaru mũno. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ ahũthĩrĩte mĩario ĩno ona arerire andũ icera-inĩ rĩake kũrĩa Embu sisi mafisi tumekubali. Na mĩario ĩno ya mũndũ gwĩtwo Duale nĩ ĩraringithanio na mĩario ĩraririo nĩ mũcirithania mũnene kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Eriga kwaria mũcirithania ũcio akiuga andũ arĩa mathomete kũrĩa bũrũri-inĩ wao wa kĩhĩndĩ na makaga mawĩra maretua andĩki a mohoro na magacoka makeingĩria ciĩko-inĩ cia gũtetera ihoto cia mũndũ akĩmeta nyenje. Na thutha wa mĩario ya mũcirithania ũcio mũnene, mbeũ njĩthĩ kũu bũrũri-inĩ wa India magĩthondeka kĩama kĩao kĩretwo Cockroach People's Party. Ona kiumia gĩtanathira kĩama kĩu kĩrarĩ na andũ mamirioni marĩa marakoretwo meyandĩkithia gũkũ Kenya. Andũ nĩ mathondekete tu memes kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mũingĩ magathondeka hiti imwe ciĩkĩrĩtwo na AI ikĩaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ ona iretana oro marĩtwa. Nĩ ndeto iria irerĩkana na ireheire waziri ũyũ ũrugarĩ mũnene na mĩario yake ona thengia ya kwĩrwo nĩ NCIC akandĩkithia ndũmĩrĩri araugire ndegwĩkaguo. Karatathi ga kanana magoro-inĩ ciĩna seneta wa kũrĩa Nyandarua John Methu Mũhĩa nĩ aroiga harĩa moranĩirwo na Ruto. Aroiga 2024 hĩndĩ ĩrĩa Rigathi ahagũragwo we arũgamire na Rigathi wa Gachagua akiuga ndekũmũhagũra thengia ya gũkorwo marĩ ndũgũ mũno na Ruto. Aroiga atĩ we angĩathire tu State House onwo mũrango-inĩ no kũhingũrĩrwo Methu ahingũragĩrwo. Rĩmwe akoraga Ruto nĩ iratũ arohathiĩ thabarĩ akerwo ũrenda thuti ĩrĩkũ akagaũrĩrwo thuti mathiĩ thabarĩ no rĩu nĩ mahĩtanirie. Amwĩrire ninaku respect ninakuheshimu lakini sikuogopi. Haya bas Methu uratwarirwo ngoima kũrarĩirwo mbũri kĩbaũ ng'ombe 20 na mbũri 50 kũrĩa mũgumo we hetha ĩmwe tigĩtie ndagĩka 5. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ kĩenja-inĩ nayo kĩenja-inĩ ĩ Mathĩra. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ akoragwo kũndũ kũrarĩmwo kahũa wega no we agĩtua itua akũrĩma indo cia mĩeri 3. Ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023. Gĩtwo Geoffrey Mwangi wa Kabuthia kana Kamwanda gũkũ gwĩtagwo kĩenja-inĩ na kĩenja-inĩ thĩinĩ wa Mathĩra na nĩmaga thũkũma spinach na indo icio ciothe cia mĩeri 3 nginya ndania. Kamwatha ona gũtuĩka akoragwo kũndũ kũrĩmagwo kahũa mũno we ndarĩmaga. Kamwatha waga kũrĩma kahũa nĩkĩ? Niĩ kahũa ndiko twengĩrĩma niĩ nduta biacara ya ũrĩmi indo ici cia mĩeri 3 na nĩ ndonire kahũa nĩ gakũhutia ona kahutia famĩlĩ yakwa. Tondũ kahũa heo rita rĩmwe harĩ mwaka ĩngĩona niĩ ndihota gweterera. Ningĩ kahũa gũkũ gwitũ nĩ gekaga wega karĩmagwo nĩ andũ aingĩ no niĩ ha ngoro yakwa niĩ ndikuoya ĩngĩkenio nĩko tondũ o mũndũ nĩ harĩ kĩrĩa aigua gĩkĩmwagĩrĩra. Kamwatha harĩ indo ici ciothe ũrĩmaga rĩ nĩkĩ wonaga ta gĩgũkenagia mũno? Indo ici nĩrĩmĩte gwa kahinda kanene niĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩngenia mũno nĩ thũkũma na spinach. Mathaga ũmũthĩ nginya thutha ndukũ 10 ngamatha rĩngĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngoragwo itarĩ mwaka wothe. Nĩ wega kuga atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhote kũrĩma indo ici cia mĩeri 3 wega ũtangĩkorwo na maĩ. Nĩgetha ũhote kũrĩma nĩ ngoragwo ĩgĩtũmĩra rũĩ rwa Ragati na nĩ rũĩ rwega tondũ rũtihũaga na nĩ rwa hĩndĩ ciothe koguo gũkũ
mundu ndakoe na thina wa mai tutumagira macini cia betro kana ringi twaci twekira gasi urimi nuko wi mwega na tutigiekaga ona hanini Kamwatha thoko nayo urutaga ku ndatwa kwendia indo ciakwa nie ni ndiendagiria nie mwene to ni yendagia thoko ya Murang'a Karatina na Makutano ma Mwea na ni nditwaragira koguo ni nyonaga faida na njira yagiriire kahinda-ini gaka thukuma na spinach twathi thoko ya Karatina Makutano Murang'a spinach twendia bei ya ciringi 40 na 35 na thukuma no bei iyo hindi yo twendia uguo twendagia o kilo ithuĩ tuthimaga mĩrigo itũ na kilo tacokera haha Kamwatha ndatwa kwendia indo ciakwa nie ni ndiendagiria nie mwene to ni yendagia thoko ya Murang'a Karatina na Makutano ma Mwea na ni nditwaragira koguo ni nyonaga faida na njira yagiriire kahinda-ini gaka thukuma na spinach twathi thoko ya Karatina Makutano Murang'a spinach twendia bei ya ciringi 40 na 35 na thukuma no bei iyo hindi yo twendia uguo twendagia o kilo ithuĩ tuthimaga mĩrigo itũ na kilo Kamwatha mbere ya kuruta wira ni uri waruta wira ungi ndi mwanake uguo ni ndandikirwo Thika TCM igiruta wira kahinda ka miaka 3 ngicoka ngitie ngiuka kwambia kuhura biacara kwambia kuhura indo ici niyo ndacokia ngiona njira ĩrĩa njega ni guka kwirimira indo ciakwa kahinda kau ngo twengirima ni nyonete wira uyu ni mwega ni uteithitie ni uhotithĩtie guthomithia ciana ona gwika tumaundu tungi twa muturĩre-inĩ uyu ni wega kuga ati ona Kamwatha atuikite ni arathiite na mbere wega uguo riu ni akinyite handu akenda kwihugura na akenda kumurika kahua na gitumi ni tondu indo ici cia mieri 3 ni iranjia kunyitwo ni mathina guku kienja-ini kahinda-ini gaka twina thina oro umwe tu wa nematodi uria uranyita thukuma na cabbage koguo thina ucio no atuma rimwe twicirie gucenjia tuhande kahua kana tuingire wira-ini wa urithi uria rundu twako tugiciria ndagika ino tondu nematodi ni murimu uroka wa kuimbia miri mumera ukahoha mbere-ini tutirawona ona hanini riu ni ndu ingi ukite na tutiramenya kwira umire twagia kura ndawa thina ndurathira tukagia gwetha andu a agriculture matwira tukageria na thina urathi na mbere na guthegea o kahora na mundu ngata kuhe kihonia ka kunja kihonikia undu uyu no ke guku atwire arimi uria tungika tunene matodi ya thukuma guku kienja-ini mathira ni wega njuge ati mawira maria mothe makonainie na ungirigaca muno makiria mana guku thi matigeirwo kaunti na kaunti ya Nyeri no nyende tume ataramu kienja-ini nigetha imenye thina uyu wa nematodi ya muthemba uyu ri ugukorwo ukininwo niki kana hihi tukiurie wira wa kaunti kayo kiri uriku kahinda-ini gaka twina thina oro umwe tu wa nematodi uria uranyita thukuma na cabbage koguo thina ucio no atuma rimwe twicirie gucenjia tuhande kahua kana tuingire wira-ini wa urithi uria rundu twako tugiciria ndagika ino tondu nematodi ni murimu uroka wa kuimbia miri mumera ukahoha mbere-ini tutirawona ona hanini riu ni ndu ingi ukite na tutiramenya kwira umire twagia kura ndawa thina ndurathira tukagia gwetha andu a agriculture matwira tukageria na thina urathi na mbere na guthegea o kahora na mundu ngata kuhe kihonia ka kunja kihonikia undu uyu no ke guku atwire arimi uria tungika tunene matodi ya thukuma guku kienja-ini mathira ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku kienja-ini mathira njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarure mwena umwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda kile ninatilia manani sana ni ng'ombe maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu magira uke mauri kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina na wona twarikiriria ni turikorwo tukiaria na PS wa maundu megie ugima wa muingi kana ugima wa mwiri wa muingi PS Muthoni na riu ni thaa imwe rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oroshine. Munini wa President Profesa Kithure Kindiki kuhatikwo ni makombe ma kiuteti mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu giuroka. Mubunge muthure kuria mwena wa Karau Kamau Ngotho arehitithio umuthi bunge-ini ya bururi akiambiriria utungata wake thutha wa guthurwo na njira nene. Na njia ya bururi, kambuni ya kimabũrũri ya Johnson and Johnson riu ni itikirite mahitia ikiuga ni kuriha mabilioni ma mbeca gutuithania makiri ma macira thutha wa foda ya kuhaka ciana ya Johnson baby powder kwirikana ni irehaga ugwati wa murimo wa kansa. Lakini ijulikane next year tarehe 10 mwezi wa 8 wale umeita mafisi watakuwa tayari kupiga kura na watakuonesha wao ni mafisi. Ndimwitite mugumo o kumucokeria ngago gitio kile mtu rehaire bururi wa Kenya nie mareka idemwire yani higorete shati githuri. Watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe. Si pombe nilikuwa nimemaliza, si imerudi, si imeua vijana. Kuna mugondora, kuna mukiba na ugo kathi na hasara guko igikamone njo biye koragwe kengera. Na yekisonga na mwena. Mugusia songa na mwena ruka thijire no yuko ya nyamindi makomete kumita wabishwiri cia mugondora kamuturi ngui. Guko andu manyuire njo marara wa kirabu iratirahingo irara 24/7 ona ginya ciana itiracia rona itirathoma kirinyaga no njohi. Roshine rwega ni ngatho ni guthikiriria mucii wa Tuginotana. Mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe uteti-ini na munini wa mutongoria wa bururi Profesa Abraham Kithure Kindiki nionekanite kwambiriria guthingithio ni makumbi ma uteti mwerekera-ini wa ithurano nene iria itigaritie riu mwaka na gicunji. Ndama cia uria ugakorwo ari munini wa mutongoria kana uria ugatirithania na President Dagitari Ruto hagetha guthurwo itena ria keri ithurano-ini cia mwaka uyu ungi niyo yakiriirio rugari uyu. Na uhoro uyu ni thutha wa kiama muruna thirikari-ini kia ODM gukinyiriria ni nginyagia gigakorwo gikiamurirwo mutongoria wakio kuhuranira giturwa kiu aria marendekithio ni Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya guthukirwo giturwa kiu riri nake Profesa Kithure Kindiki eriga kwihura githuria kiuga gitikuma kirima-ini. Sam Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu. Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho, si ni ya mwisho, alafu aende retire. Mwaka umwe riu mbere ya githurano kia mwaka ukite ndama ciakio ni ciambitie kwarirwo na igicungiriria urugari wa kiuteti mwahu-ini uria urathana. Thirikari ni yetu kana tietu. Mwahu wa mung'ethaniro ukianirira cararuku no nginyagia magathukirwo giturwa gia Kindiki kungikinyaniria ni makanyita mbaru William Ruto githurano-ini kiu. Junet Mohamed ni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi. Na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president. Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa nimerudi kufanya siasa mpaka tarehe 10 Agosti mwaka ujao. Niseme. Indi Kindiki akionekana aliona ngoro ya Firauni thiini wa ndeto ino. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani kwa sababu hii ni serikali yetu. Kiama kia ODM onakio gikionekana kwaga kwaria na rwario rumwe thiini wa ndereti ino. Amu mwahu umwe urendekithia Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya agakorwo ari mutirithia wa William Ruto, naguo mwahu wa gicua-ini ukendekithia Minister wa Wenji wa Mahiga ma Goro Hassan Joho, kuria nake Governor Gladys Wanga hamwe na Senator Oburu Oginga manakorwo makigwetwo ithabu-ini ria kurigitha Profesa Kindiki. Kura zetu sahihi tukipiga hesabu ziko milioni 2. Kura za watu wa Mount Kenya milioni 5 na kura za ndugu zetu kutoka Luo Nyanza milioni 3 na sisi tukitaka kuhisabika paka tuwe serious. Ama kuna kitu munafaa mufanye ni kulinda heshima yetu, ni kuheshimisha viongozi wetu. Noma ya mothe magithie na mbere, Kindiki akionania o kwihoka urumwe na uge wa gitaru gia kirima. Unajua mzee Kiraitu, hakuna mtu mwingine ako na CV ambayo uko nayo. What you do, wenda utafute Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na wakati amekuwa rais sisi tumemuunga mkono. Kwa hivyo utafute kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, umwambie
muzungumze, ndio sasa kama watu ambao mmestaafu muhakikisha ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrĩ ũteti-inĩ nayo mĩario ya mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed ũrĩa ũroimbũrire atĩ maseneta na mbunge aru nake nĩ maheirwo mbeca cia mahaki nĩ rũhonge rwa wathani nĩguo mahagũre mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ ĩrehete ũrugarĩ mũnene ũteti-inĩ wa Kenya na mũno gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma. Nĩ mĩario yonanĩtie wagi wa ũigĩrĩrĩki wa mbunge hamwe na maseneta nĩ ũndũ wa kwaga gũthingatithia kĩhoto na waragania, kuona ti rita rĩa mbere ambunge na maseneta marekwĩrwo na kana gũkuruhanio na ciĩko cia kũheo mahaki nĩguo mahĩtũkie ndereti na gĩikaro-inĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake nĩwe ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Mĩario ya Junet Mohamed ĩrarĩ ya kũruta seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mahĩtia, no rĩu nĩ rurumũrĩte werũ ũrĩa ambunge na maseneta maheirwo mbeca cia ihaki kwagũra Gachagua kuma gĩtũra-inĩ gĩake. O kuma arutwo wabici-inĩ, Gachagua nĩ akoretwo akiuga mbeca nĩcio ciahũthĩrirwo kũmũruta, kũrĩa mĩario ya ica ikuhĩ yongereire ndereti ĩno mwaki. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Kabiga wa Thayũ hamwe na Liz Muthoni mũrũgamĩrĩri wa wadi mbunge-inĩ ya Murang'a marauga ndereti ĩno ĩronania ndeto cararũku atĩ kĩhoto gĩa Gachagua nĩ kĩagararirwo. Ti reason yarĩho, gwatirĩ hakiri mahũtĩrire, nĩ mbeca maheirwo nĩgetha meke atĩa. Koguo acio rĩ ona tũtingĩaria ũhoro wao, tondũ rwao rwatuirwo tene, acio nĩ athiu mabagĩtwo na magathie. Na niĩ ndĩ area MCA ũthurĩtwo itũra rĩa Kenyona na kũrĩa mbunge ya Murang'a ngoragwo ndĩ deputy leader majority. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtuonereria atĩ ũrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa akiuga kũrĩa matũra, niĩ ndĩ mwana wanyu, niĩ nĩ ndĩrathierĩirwo nĩ Mheshimiwa Ruto nĩ araheire andũ mbeca manyingate hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu kana hatarĩ na mahĩtia monekete. Ciĩko cia mbunge na maseneta kwamũkĩra mahaki wĩra-inĩ wao thiĩte na mbere kwĩyumĩria harĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa mahinda matiganĩte President William Ruto na magavana nĩ makoretwo makĩorota mbunge na maseneta kuma na gwĩtia mbeca hĩndĩ ya kũhĩtũkia mendekithia ma watho na hĩndĩ ya maabitha thirikari nene na cia kaunti magĩthũrimwo. Kabiga na Muthoni marauga ciĩko ici cirahe nganja wĩigĩrĩrĩki wa mbunge harĩ kĩhoto na kũrũmĩrĩra watho. Mũndũ wothe wahagũrire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũramenyire mbeca iria mwakĩheirwo nĩ cikũigane na ũiganĩre na mbeca icio mwaheirwo, o ũguo mũrori ũkamũtekire maendeleo ikarana mũtondũ ũngĩtongoria mũingĩ wĩ mũndũ very corrupt kana mũndũ wendete mbeca, ona twacoka mũngĩũka mũhoe kura mũcokio no mũkendia rũrĩrĩ. Ti Rigathĩ mwendirie, nĩ rũrĩrĩ rwitũ mwendirie. Ndeto ĩno ĩrĩ kaũndũ ĩratũthomithia rĩrĩa ndarĩ mbunge nĩ tweroreire maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ amwe mokaga mbunge matekũmenya moka gwĩka atĩa na arĩa makoragwo metereire o gũthondeka mbeca na acio nĩo makoragwo makĩgũrwo. Na nĩkĩo tũracokeria Rigathĩ wa Gachagua ngatho mũno tondũ mũsimamo ũrĩa naguo rita rĩrĩ nĩ kũ-ensure andũ arĩa megũthiĩ mbunge nĩ andũ matangĩgũrĩka. Mũthatharia maũndũ megiĩ ũteti ndagĩtarĩ David Gĩtahi augĩte mĩario ya Junet Mohamed nĩ gũkorwo ĩrĩ na igũtha inene kũrĩ ambunge na maseneta kuma kĩrĩma arĩa manyitire ndereti ya Gachagua kũhagũrwo. Tondũ rĩu tũkĩaria ũhoro andũ acio tũraria ũhoro wa andũ methikĩte gĩciaca me muoyo. Muoyo wao nĩ mũthiru. We ũrathiĩ ũgahakwo mbeca nĩgetha wage gũtwara maendeleo kwaku ta mũmbunge, we waku nĩ mũthiru. Handũ-inĩ Inoro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya 13 na mũmbunge mũthure kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua nĩwe Sami Douglas Kamau Ngotho ũmũthĩ nĩguo aranyua muma akĩambĩrĩria ũtungata wake mbunge-inĩ ĩno ya 13 erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩhĩtithio mathaa-inĩ ma thaa 8:30 ciikaro cia mbunge igĩcokereria. Ĩndĩ mbere ya igongona rĩu nĩ kũrarĩ na ndĩa nene kũrĩa mũciĩ gwa Seneta John Mũhĩa Metho itũra-inĩ rĩa Mũgumo kũrĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa magana ma aikaria mwena ũcio maragomithanĩtio gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa maikirie kura na njĩra nene na kũhe kĩama kĩa DCP ũhotani gĩgĩtoria kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Mũciĩ gwa Seneta wa Nyandarua John Metho nĩkuo mũingĩ wa Olkalau ũragomanĩte na atongoria matiganĩte ndĩa-inĩ ya gũkũngũĩra ũhotani wa Sami Kamau. Seneta wa Nyandarua John Metho akiuga ũhotani ũcio nĩ ũteithĩtie aikari a Olkalau hamwe na kaunti ya Nyandarua. Ati ona mwaria mũtirĩ mũrahũna. Kai, ng'ombe 20 na mbũri 50 no niĩ ndĩmũcokerie ngatho. Ndĩmwĩtĩte Mũgumo o kũmũcokeria ngatho. Gĩtĩo kĩrĩa mũtũreheire bũrũri wa Kenya. Niĩ mareka ndĩmwĩre nĩ athiĩ hingũrĩte cati gĩthũri. Tondũ mũndũ ũcio wĩtagwo William Ruto nĩ aratũticĩte mũno.
agitwaga ni muge muno ona kana amenyiro na nyumwe na rume mandora makajethaka mundu. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa augite ukungũĩri ucio ni wa bata na oho agakũmithia aria makoretwo makierekeria aikari a kĩrĩma ciugo cia njino. Mũronirie Kenya ng'ima atĩ no marĩe mbeca cia Kasongo na mamũinũkie. Rĩu andũ a Kiambu metereire 2027 nĩma yao othe marauga tũkamwĩka ta Karau. Ndĩrahũgĩkia UDA mwĩrĩ wa IEBC ũgĩthiũrũrũkia polling station ciothe mwana UDA mwathura Kamau. Reke igĩkahuruke tiga ibokerera. MCA wa Shamata Gĩtaũ Njamba na mũteti Cecily Kariuki maugĩte kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. No andũ a Karau nĩmaraugire atĩ maũndũ maitũ mathiĩte wega. Ũrabatara kuuga wĩ wa Karau maũndũ maku magoka wega. Kana ti andũ aitũ manjĩra gũkũ maraina disco maine ndaci maine mũcũngwa nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩnoga. Ndĩmũtũme kwĩ mbeũ njĩthĩ atĩ ona twareherwo thigari ciarĩ kirigĩrĩ na bunduki mbeũ njĩthĩ mũgĩikara ngangare mũkiuga gũkũ nĩ ithuĩ atĩ kura citũ tũtikũinaina na citikũiywo. Kũringana na Wangũi Gĩkonyo Gathĩmba ũrĩa ũrũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kinangobu, mbeũ njĩthĩ marĩ na itemi inene harĩ ũteti wa mwaka wa 2027 kũrĩa ningĩ amathingatĩte gwĩthema na ciĩko cingĩthũkia mĩtũrĩre yao ĩndĩ mekĩrĩre tabarĩra cia kũmakũria. But you have the power, you have what it takes to be in today's activities. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuingire riu kuria mwena wa Kirinyaga na aciari mari na kieha ngoro-ini ciao na muno atumia kumana na kuongerereka kwa wendia na unyui wa njohi cia ndogogio matura-ini ngũrani kuria mwena wa Kirinyaga aria maritie na Inoro Rũcinĩ moigite njohi thumu iria ihetwo maritwa ngũrani nicio ikoretwo ikienderio ciana ciao cia anake na gucitua igege. Marenda ruhonge rwa athani mwena ucio kwarahuka na ihenya na gutoria njohi icio. Riri nake mutongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua arauga njohi iria atoretie hindi iria ri wabici-ini riu ni cokete na nditi nene. Johnson Mũrĩithia ri na uhoro uyu. Ni aciari na mũingĩ ũthiĩte na mbere na gucakaya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa njovi njũragani thutha wa gũkorwo makiuga nĩ marakorwo makiona imwana ciao ikiegega kuma mathaa-inĩ ma kĩroko kinyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, gũkũ makiuga njovi ici ikoragwo ikĩgererio kaunti ya Kirinyaga kũrĩ arĩa makorwo makĩheo njovi ici mangĩaga gũkua rĩrĩa njovi ici icokaga gũtwarwo thĩinĩ wa matũũra matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Njovi yothe yũkaga Kirinyaga igĩkwo testing 1 2 3 tukamĩkunda wagwe tukamenya ti njega. Amba kugerio na ithuĩ wona gwaku andũ erĩ atatũ ikamenyeka ti njega, wona yaga gũkua igatwarwo bũrũri ũngĩ. Ndagũthira na tũranagia atĩrĩrĩ njovi ĩno ĩroraga arũme na gatestĩro Kirinyaga ĩgekorwo ĩrugĩirwo kũ na njoĩ thirikari nĩguo ko kũnene ta nyitagwo. Mũingĩ ũrĩa ugĩte njovi ici ithiĩte na mbere na kũheo marĩtwa kũringana na ũrĩa ikoretwo ikĩgũithia arũme kuma marĩtwa ta Mũgondora, Mũkiva, Songa na Mwena o vamwe na marĩtwa mangĩ ma kũmakania. Gũkũ makiuga njovi ici ikoragwo igĩkĩrwo o thĩinĩ wa cubiri ikoragwo ikĩrogotwo matũũra-inĩ. Kũna Mũgondora, kũna Mũkiva na gũkũ ũkathi na hacara gũkũ igĩkamũra njovi ikoragwo ĩkĩngĩra. Mũgucia Songa na Mwena theruka thinjĩre no ĩkorwo ya Nyamindi makomete kumi. Njovi cierĩ cia Mũgondora Kamũthuri Ngui tuba irarogota gũkũ igathi igathambio igekĩrwo njohi njũru, njohi cia kũraga ciana citũ na njovi icio tũithacuba icio tũithambagio nyonaga ta ciĩkĩragwo ũguo tondũ mũndũ wothe anyuaga njovi yo ndakorogo mwĩrĩ na ndakorogo riri. Ici cirehagwo nĩ andũ arĩa mena mbeca tondũ ndũngĩhota kũiga kĩndũ ta kĩu ũtarĩ na mbeca. Biũ gũtirĩ kĩndũ marenda gũtigia ciana ona njiaro ciao. Arĩ mwena wa Meru mũthia-inĩ wa kiumia ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ arakorirwo akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma ũrĩa ũrĩ na vinya ũkorwo ũkĩgĩa ciana kuma 3 kuona mbeũ njĩthĩ ithiĩte na mbere na kũhurunjanio nĩ njovi ĩno njũragani. Wale mko na nguvu muongeze watoto tafadhali. Watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe. Si pombe nilikuwa nimemaliza. Si imerudi.
Simeua vijana. No wale marona mbeu njithi no Kenya Mario ni Njovi no Njuragani ne yugite mbeu njithi no etire na vinya ona wacemani na barabara wa Mikeithie gakoborera saruti kwandu manyuire njohi mararaga kirabu iratirahingo irarara 24/7 ona nginya ciana itiraciara ona itirathoma Kirinyaga no njohi no mani atiriri inireta guirabu-ine nikanyua na tukona amwe makiramo ni kwinuka na magakoma rungu na mwaciange magatuika atiriri ni gukua marakwira ko wira tuthuraga muno ije ni tuturaga muno tondu nginya riu ona thuri mitu tutuikite tukoyaga umwe ucio mwega ndukibao tondu ri abura saruti uguo kariga gwatiriri ni saruti rio ni ciana eka ni saruti ikome gwaku riri mahura saruti ange nginya giko ange ni merigiro na matimenyaga mahanyuire makenywa makerigo ngiriboteri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie icio cia kuu Kirinyaga ni ciarega mitheko tuthie nja bururi na kambuni yake mabũrũri ya Johnson and Johnson riu ni itikirite kuriha mabilioni ma mbeca niguo gutwithania macira maria foda ya kuhaka ciana yoikaine ta Johnson baby powder irerikana gukora iri thumu ucungagirira murimo wa cancer. Kambuni ya Amerika igomeirwo ni macira makiria ma 69 gukirikana foda iyo ni rehaga ugwati wa cancer ya haria matumbi ma mutumia makuragira niyo ovarian cancer. Riu arũgamĩrĩria kambuni ino maraiga mekuriha makiria ma $5.5 bilioni iria ni makiria ma ciringi bilioni 710 mbeca cia Kenya. Iriona kuriora uguo munini wa mutongoria wa kambuni iyo niwe Eric Haas ni eteteire foda iyo iria ikoretwo ikiendio thĩ ng'ima akiuga ndĩrĩ ũcuke. Hasaroiga macira macio maria maingi mathitangĩirwo bũrũri-inĩ wa Amerika matirĩ na mũthingi kana mwerekera. Kambuni iyo ya Johnson and Johnson na iria indo ciao ciendagio nginya gũkũ Kenya ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkia kũrĩha ngarama ĩyo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩroka. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ kwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu kũrĩa iharo-inĩ na JK nĩ arĩkĩtie kũingĩra na agaikara thĩ tumenye ũrĩa maũndũ matariĩ kũrĩa iharo-inĩ. Rũcinĩ rwega JK. Yes, Muhia. Very good. How are you? Ndĩ thayũ mũno. Nĩguo. Ona ndĩ thayũ mũingĩ mũno. Very good. Nĩũka nĩgetha tũkĩmenye iria ikĩrĩ kuo kũrĩa mathako-inĩ. Yes. Na nĩ tũkũigua mũndũ wĩtagwo Victor Kĩnuthia. Victor, ehe. Nĩ mũthaki. Ne timu ya mena timu ya journalist andikia mohoro kuria andikia mohoro ri no ni njui ni ahure wega eti ahure riu no imagine riu mundu etagwo Victor ate no muhoko wa timu ya na Dennis Kaviro na Dennis Kaviro uria photographer na Wacira kwanja ni wake andai Wacira ni striker kana akoragwo ri aitaga Eden Hazard niguo turukora yugaga owenda Eden Hazard ni tukigua yes Eden Hazard kana nĩ rakimateithirie na goalkeeper ngwĩciria rakĩrĩ Victor tondu kuringana na bao iria mahũrĩtwo ri yes ngwĩciria mũhũri akĩingĩraga ngwĩciria aramenyaga Victor harĩa akinyĩte ni muraya Victor in quotes ngwĩciria maũndũ marakĩmahĩngĩca no mũbira nĩ mwega tondu rĩrĩ naigua gũkũ Kirinyaga naigua kwĩ mũgondoro na gathuri ngui mũkiha songa na mwena Kirinyaga ri ti Kirinyaga everywhere johi gwitũ kĩrĩma-inĩ nĩ rehire thĩna no rugithĩre na marĩtwa macio maramahe rĩu marĩtwa nĩ tũratũma mũndũ wanja rĩu rĩa songa na mwena ti ũhoro wa gũtheka but it's sad no ũhoro ũcio by the way rĩ nĩ hunjĩte na njĩra ona handũ hakinyĩre ndona rĩrĩ ndikanonire handũ ndikane Gatũndũ kĩndũ nda gũkugwo Gatũndũ ndionire handũ harĩa njũ irima rĩa mũndũ ngwĩcio anake arĩa menjaga irima rĩ haragĩa na mwanake ũmwe kwambia kũmarĩria yamera matũtigarĩre na nyamũ ĩno ti ihinda rĩa kũnyua nyamũ ĩno no naigua no na andũ arĩa rĩu thaa ici tũrarĩria thaa ici aingĩ nĩ anyũ wanyuire tamenya na arĩa tũrarĩria angĩ nĩ mamĩendia na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ tũkambĩ tiga rĩu taũni kambĩ ciothe cia Mount Kenya njohi mũnyuĩre ũrĩa anake aitũ maranyua njohi ũngĩririkana harĩ kaũndũ tuonire hĩndĩ ĩrĩa deputy president ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Gachagua rĩrĩa arĩkirie kweherio nikana hĩndĩ ĩyo arĩ kuo nĩ kũrĩ kambuni nyingĩ mũno ciahingĩirwo kũrehaga njohi mũno nyamũ icio ithondekaga indo iria ithondekaga na ikĩhingĩrwo no mũico rĩrĩa aheririe ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere marĩa mambire kuma ma mbere nĩ magwĩtĩkĩria
kambuni icio ciambĩrĩria kũrehe nyamũ icio rĩu nyamũ icio cithondekagwo cigacoka ikarehwo kũrĩ anake aitũ na anake aitũ rĩ magagĩcinyua o wega biũ manyua magatuĩka kĩndũ hatarĩ wakora thaa ici rũcinĩ rũrũ ũrathiĩ ugakora nginya mũndũ bara araire bara akomete mukira wa bara atekũhota kwĩrondeka atia kana atia ũnjire mũndũ ũcio kana ekũhota gũthiĩ wĩra na wĩra ũgũkũruta anyway it's sad na atongoria rĩ please tondũ rĩu nĩ hĩndĩ megũkĩrehe mĩbira ya campaign makĩmĩrehe tene ona mũndũ amenya nĩ arahotwo gĩthurano arehetwo mũbira ciana ici tũihonoke please karibu okay nĩ tuva wa mathako na mana mwihoko wakwa te muthenya waku no ambĩrĩrie wega ũtarĩ na kaũru rĩu nĩ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana ciatu mĩrĩga rĩkondo na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu timu ya mũbira wa magũrũ yandĩkia mohoro thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ kũrĩra ĩthakire ngucanio ya kĩũrata na timu ya Amika FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mbĩri Kĩhakũra mwena wa Kĩharũ na tũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũtarĩria timu ĩno ya Media FC mararingirwo mbaũ iraga nginya mararigwo nĩ kũmegũcitwara tondũ rĩrĩa cirarĩ nyingĩ na ũndũ ũmwe gũkorwo marĩ na mweke mwega mũno makĩria wa kuonania atĩ ona thengia gũkorwo no mathaka nĩ makorwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩruta wĩra wa wandĩki no moe kũthaka no ĩndĩ matirĩ maũmenya biũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mbĩri nĩ kuo timu yandĩkia mohoro Media FC mathakĩire ngucanio ya kĩũrata na timu ya Amika FC thutha wa gũteng'erania na gũkumuthũrana kwa ihinda rĩa ndagĩka 90 Media FC meritwo nĩ Amika FC atĩ kagiti kuoya mohoro Benson Gĩkonyo nĩwe captain wa timu ĩno yandĩkia mohoro twa cindwo no hĩndĩ ciothe ũgĩkorwo mũcindi na gũcindwo no tũgĩcindwo tũgĩthakaga for fun na rĩrĩa ĩkiuma ya gũkorwo tũgĩkĩhota gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ twamarũmbũiya gĩtandĩkia mohoro tondũ rĩmwe wĩra nĩ ũtũingĩhagĩra tũgakorwo twĩna meciria maingĩ rĩngĩ tũtirĩ na mbũrĩ nĩ ũndũ wa pressure ya mawĩra na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tugire tũcemanie tũgĩe na kamweke ga gũkorwo tũgĩthaka no ĩta njĩra ya kweheria thoni na kwĩyaũra gĩconoko Media FC ĩrauga ndĩngĩtigwo na henwa na kũingĩria mbaũ igĩrĩ ngumutharano ĩno ĩgĩthiĩ 4-2 tũrahoya kambuni ici ingĩ iria ciothe tũkorwo nacio mabengi institution ici ingĩ around makaumagĩra ta mũthenya twa ũmũthĩ makareka aruti wĩra moke mataki na to gũthaka tu nĩ njũĩ kuma gwĩ bori andĩki a mohoro nĩyo ngĩndeciria akerĩ kana agatatũ gũkorwo mena issues kana magũmĩirwo nĩ mathĩna mũno ma mental health na nĩ activity njega mũno makĩria nĩgetha andũ makehera computer hanini magoka gwĩka exercise nĩ ngucanio ĩgathĩrĩirio na njĩra nene metha-inĩ ya tufa wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a nĩ niĩ goalkeeper number 1 Victor Kĩnuthia Ndegi mũno Victor Kĩnuthia na ndirakĩmenya ngũru icio ciothe iria ingĩrire ũrĩa hau ũkirĩte ndeke tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland kũrĩa Kenya ĩrathimbire na kana mbĩrĩrie kwenja mahiga ma thahabu mathako-inĩ maya ma Commonwealth marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ na oho kana oho gũkorwo makĩhota mĩgathĩ yothe thĩinĩ wa ihenya rĩmwe hwaĩ Serem marahiũkire ihenya rĩa mita 10,000 na kũhota thahabu aumĩtwo nĩ Leonard Bet na Simon Koech na kuonia mabũrũri marĩa mangĩ atĩ gĩthũngũ kĩrĩa maragia no kĩega nĩ kĩmateithagia na ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mahenya nĩ moĩ gũteng'era mahenya maya manene ma ng'ombe Serem arahũthĩrire ndagĩka 8 sekondi 18 turuma 2.3 na gũtiga Koech ahũmĩte ta nyonire na mwaka warĩ wa kerĩ na sekondi 1 thutha nake Bet arekora arĩ wa gatatũ na ndagĩka 8 sekondi 23 turuma 6.3 rĩu Kenya ĩrĩ na mĩgathĩ 5 ĩrĩa ĩhotete thĩinĩ wa mathako maya kũrĩa nĩ thahabu 1 2 cia fedha o ũndũ ũmwe na 2 cia rũthuku na mori haruini ni bamba moto sana njita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani ni tufa wa mathako na Noro FM mkate asili o muthenya nĩ tũtuaga matua megiĩ maine na ũgima witũ wa mwĩrĩ matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene na nĩkĩo Asili Bread mokĩte
Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili whole meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Muregakirwo darega yakihetwo dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit, balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cie kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cie tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Rere neitha Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana ugima wa mwiri. Third nerve palsy oyo ni murimo wa maitho ona gutwika ndoikaine ni angi ni ngwiraga hindi ciothe watu kwara mwako wa nyumba akorwo ni nyumba ya mahiga ucaragia vudi wa mahiga na akorwo ni ya mbao ugacaria vudi uhigereire. Nikio twina ophthalmologist ni kuga ati andu aya kana marigitani maya marigitanaga na magathinja uhoro wigimaine maitho na nira Dr. Patrick Kibe nigetha atuthomithie third nerve palsy ni kuga atia. Ni ndoka origi muthikiriria witu wa Inoro Radio muthi ndoka ni undu wa kiuritio ni andu aingi muno uhoro wa murimo uretwo third nerve palsy. Third nerve palsy tutanamba kwaria uhoro wa third nerve palsy ri rekei twambe turore kaundu ke haha kanini niguo ritho riaku rihote kurora iguru, niguo ritho riaku rihote kurora thi, kana rirore muhote kurora mwena uyu wa iniuru, kana toro uguo wika ritho riaku rikare rihinguku kimone giki kiiguru kiyoete iguru, kana komo kau kanini kareo hau thiini gakorwo gacokaniriire no nginya na third nerve kana nerve ino itagwo third nerve ikorwo ni iraruta wira. Third nerve na ritwa ringiri itagwo oculomotor, niyo nerve iria ikoragwo ikituma imone ciaku cikare ihingukite, igituma koma gaku kareo hau thiini gaikare gacokaniriire, niyo ikoragwo igituma ritho riaku rikorwo rikirora iguru, niyo itumaga ritho riaku rirore thi ona kana rirore mwena uyu wa iniuru. Uguo riria nerve iyo yakorwo ina thina niremagwo ni kuruta mawira macio mothe, na korwo ndikuhota kuruta mawira macio mothe ri niguo tugaga mundu uyu ena third nerve palsy kana oculomotor palsy, ati nerve yake ndiraruta wira wega, na mundu ucio ni ukumwona eguka ena dalili iriku. Number 1 eguka agikwiraga arona indo igiri. Number 2 ndarona indo ciekiria kana cietheru. Number 3 no oke akiugaga ni araigua akiturwo ni mutwe kuringana niki gitumite nerve yo korwo ina wathe, na no oke agikwiraga ona ritho ni riratura. Nieguka agikwiraga ati ritho riakwa ritirahinguka. Angioka agikwiraga maundu macio ri ni ukumenya mundu ucio ena third nerve palsy kana oculomotor palsy, kana nerve ino yake ya gatatu ndirahota kuruta wira wega. Mundu ucio riria akinya hari we ri ni ukumuria ciuria woe karugano urie nire yanjiriirie kana nikia kana ni akoragwo na mirimu fulani. Hari andu aria aingi mokaga na thina uyu wa third nerve palsy ri makora
makoragwo hihi makoretwo maguthitwo ni kindu ritho riu kana mutwe. Number 2, no makorwo mena mĩrimũ ta shukari, pressure, kana akorwo ena growth thĩinĩ wa mũtwe, na kana no akorwo thĩinĩ wa kĩrĩ he kĩndũ tũgĩtaga aneurysm, kana mũkiho ũrĩa wa thakame ũkoragwo wĩna harĩa thĩinĩ ũgakorwo nĩ wĩimbĩte. Na rĩrĩa mũndũ oka na third nerve palsy, kana nĩ oka na dalili icio ciothe twaria ũhoro wacio, tafadhali tũmĩoyaga nĩ emergency, kana nĩ ũndũ ũkwenda kũrigitwo na ihenya mũno makĩria, tondũ no ũtume ona mũndũ mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Ũguo ona wĩna dalili icio, teng'era na ihenya mũno kũrĩa thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ agerie kũgeria nĩ kũmĩcaria nĩkĩ kĩratũma thĩna ũyũ ũke ndũkae gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ, kana mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Wakinya kũrĩa rĩ, ndagĩtarĩ ekuoya karũgano na history yaku wega, na agũtuĩrie wega gakũ examine, na angĩona nĩ cukari nĩ ekũmenya ũrĩa control, angĩkorwo nĩ pressure nĩ ekũmenya ũrĩa control, angĩkorwo hihi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩ mũtwe nĩ ekũmenya ũrĩa megwĩka. Nĩ harĩ ithimo ithimagwo, tondũ ũgũthiĩ ũthimwo cukari, ũthimwo blood pressure, no ũtumwo ũthiĩ ũkahũrwo MRI kana mbica ya mũtwe, kana hihi ũthiĩ ũkahũrwo CT scan, nĩguo magerie ndagĩtarĩ agerie kũmenya nĩkĩ kĩu, na nĩguo kĩmũhe njĩra ya gũthigĩrĩria kana gũthondeka mũrimũ ũcio tũrawĩta third nerve palsy. Kĩrĩa ndĩrenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, wona dalili icio ciothe ndagweta hau igũrũ, teng'era mũno thibitarĩ nĩguo ndũkae gũkorwo nĩ mũrimũ ũngĩtũma mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Third nerve palsy nĩ waigua nĩ ngwĩraga waigua ũndũ ndũkamaĩrĩrie, ĩtĩkĩre gũteng'era na no ũteng'ere nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũtiri. Ũndũ itariganagĩrwo gũkwĩra kana gũkũririkania nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũũ nĩ kĩrathimo, na nĩ ũtonga ũtagũrĩkaga, na ko wagũrĩka itonga citingĩkahurũka ona kana cirware. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. We Kiburo, guko andu matiagia kamuno. Tarora nyumba tere iri haria. Iri o hau rufu ina rangi uria. Iri akiri njero biu. Acha, nyumba iyo ti njero. Iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya. Wagita ni wagita. Tanjira atiriri, nyumba iyo njero ni yau. Ni yathakara muno. Ni yako yo. Atia we, ndacagurire Covermax na ndiajonorire. Wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Rĩu nĩ thaa 1:36 nĩ ngwamba kũingĩra thutha hanini nyambe nyingĩre kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa mĩako, na ngwenda kũingĩra mĩako-inĩ nĩgetha ndore mwaki wa nyũmba ũrĩa akoretwo abangĩte wĩra wake, na tũgũbanga wĩra wake nĩ kũbanga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ tũkwarĩtie ciĩgiĩ ũrĩa ũkũgita nyũmba yaku na mabati marĩa ũkũhũthĩra. Na reke itegũteanga mahinda nyambe nyingĩre moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Covermax. Tareke twarie horo wĩgiĩ mwaki wa nyũmba. Reke twambe twarie horo wĩgiĩ kũgita nyũmba yaku. Nyũmba yaku ndĩraita maĩ, ndũkona atĩ ĩna marima, ndũkarĩo nĩ mũtwe, na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũrenda kwaria ciĩgiĩ Covermax. Covermax kuma kwa Mabati Rolling Mills nĩ ĩrahe Akenya thayũ, na gwakinya nĩ thayũ. Maya nĩmo maũndũ marĩa marakũhe thayũ. Covermax kana mabati maya ma Covermax makũheaga warranty ya mĩaka 7. Wakeri nĩ atĩ ĩkoragwo ĩkĩeheria maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ marima thĩinĩ wa mabati, wa kerĩ nĩ kũnũka, wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kuma rangi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mwene nyũmba nĩ ekũhonokia mbeca, tondũ ndegũtinda agĩcaria bundi wa kũripea, ndegũtinda agĩcenjia mabati make, na ndegũkorwo akĩhũthĩra mbeca iria atauma nacio. Na contractor nake nĩgetha ahote gũkorwo akĩgitĩra mũndũ nyũmba na mabati marĩa mega, egũbatara gwetha Covermax kuma kũrĩa kwa Mabati Rolling Mills. Tũraria horo wĩgiĩ mabati kana tũraria horo wĩgiĩ kũgita nyũmba yaku, na nĩ wega tũkwarĩrie tũkwĩre atĩ twĩna marangi ngũrani kũringana na ũrĩa we ũngĩenda.
radio horo wĩgiĩ sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red, rodumwe na charcoal. We muthikiriria wenda gukorwo kihonokia besha, igira korea kwa MRM umetie Covermax. Na Covermax oko ne tumetaga box profile hinya star 789 star 99 hash nigina hore 0788 2020 kurigana na uria kebs yendekithagia mabati makoro mari gicunji kia 75 hari igana no ithuĩ tukoragwo tukinyitie 45 hari igana. Twi Nairobi, Kiambu, Kamakis, Thika, Nyeri, Chuka na Meru. Delivery tukuheaga 100 kilometers utekurihio oro naki. Guku ni kwa Covermax, guku ni kwa MRM, tukikwenderia ifatire gwitwo Covermax na marangi macio mothe ni ukumona. We muthikiriria niwe tungienda kwariria rucini rwa muthe no hote gukorwo ukiroka o maundu-ini makuma o muthenya, na nikio twakwira oro ringi waguthuka kuria kwendagio indo ni uguteithika na njira njega, na nikio turakuririkania oro ringi ndagika ici citigarite ciganona na tugukorwo tukinyitanira na PS ina uye nyumba nikumaka kiuria kana negotiga iria thuria theru taria ndironire kiroto-ini ndirarotete uingai umai musaka mokoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri umwe na mutikarume kario ni nderi cia ngai. Kwa ndironire virauni atumanite matora mothe magikuyu akaiga tukengeta turi tucarie tuothe na turagwo umai mucoke mokoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri umwe na mutikarume kario ni nderi cia ngai. Ndirona makumbi magicinwo maria gikuigaga muthithu wa magetha niguo geng'ara kunda kana ekuhota kugitira maiu umai mucoke mokoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri umwe na mutikarume kario ni nderi cia ngai. Ndirona iretu na tumia makenyitwo na inya nĩ mbũtũ cia Firaũni nĩguo moende maciare ngenge ciĩna thakame ya nĩra ciake umai mũcoke mokoro-ini wa gĩkũyũ mũthenya ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarume kario nĩ nderi cia ngai. Ndirona migunda turimaga iria yatheteiniirwo nĩ guka wa kĩgotho Firaũni agĩtũrutũrũra kĩgayagira mbũtũ ciake umai mũcoke mokoro-ini wa gĩkũyũ mũthenya ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarume kario nĩ nderi cia ngai. Ndirona Firaũni agĩtaĩra taũni iria ciana citaingĩthie gĩthũkũmo ndirona gĩkũyũ tacokanĩrĩria icagi-inĩ iria cia tene umai mũcoke mokoro-ini wa gĩkũyũ mũthenya ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarume kario nĩ nderi cia ngai.
gũteithania ũrĩa ũgatwacira nawe ni gabiraũni ũhoro wa makana kĩhoto igoti rĩake citikoneka umai mũcoke mũkoro-inĩ wa gĩkũyũ mũthenya ngoimwe ya mwĩrĩ ũmwana mũtikarũme karĩa nĩ ndari cia Ngai. Katacheza oine waka asante sana roro ari muthuri wa njirire ndaikara ngamuhorera o muthenya ta ndawa nginya ruingire riu kuratuika mbuto cia mbirarũ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ta irenda gũthama na kũrerĩkana kũrĩ mawatho marĩa Kenya ĩkĩrĩte na nĩ kũmenya taũni ĩrĩa ya kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩkoragwo ĩkinyũkĩtie ikinya nĩ tondũ wa andũ acio magĩceraga kũu ona thengia gũkorwo me macira maingĩ magũkorwo makĩrũkĩte ihoto cia ũmũndũ nĩ kũrĩ njũragano nyingĩ mũno mekĩte nĩ kũrĩ mbara nyingĩ marũĩte nĩ kũratuĩka mahota gũkorwo magĩthamĩra bũrũri-inĩ ũtũrigainie wa Tanzania nĩ gwetha Professor Kagwanja atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ndogo ya Kenya na mabũrũri ma Ngeretha na ũrĩa andũ acio matuĩkire magacaina agreement ya gũkorwo magĩũka gũkũ. Ici cia Professor Kithure Kindiki no irathiĩ na mbere na kũhiũhia icinga ngwatĩro makiuga gũtirathiĩ wega marauga nĩ tondũ wa kũnyitwo mbaru nĩ former deputy president nĩkĩo mathĩna make mambĩrĩirie. Alright, nĩ ici cia njohi nĩ waigua njohi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũrĩa ciĩ nyingĩ nginya harĩ mweretwo Songa mwe Ngai atũiguĩre tha tondũ rĩu ndiramenya ũrĩa gũgũikara no nĩ gwathũkana mũno angĩkorwo anake aitũ no njohi mekũnyua ũguo rũcinĩ hwaĩ-inĩ ta rĩu nĩ kũrĩ marokire tene no kũnyua maranyua karĩ thirĩ ũrĩkũ ũyũ tũgĩtũraga tũrĩhaga karĩ kĩ andũ aitũ mathĩnĩko karĩ kĩ anake aitũ matuĩka no matũra manyuaga njohi ici nĩkĩ gwathire ningĩ njohi ici cirarehwo karĩ o nginya irehwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kana gũthiaga atĩa Ũhoro ũcio wa njohi nĩ ũrehete gĩthĩna kĩingĩ mũno na waigua mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Johnson Mũrĩithi agĩtũtarĩria icio na mũthenya wa Friday Inooro FM na timu itũ ya ũtaũku magakorwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga magĩthiĩ na mbere kũrora icio ciĩgiĩ ũnyui wa njohi nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 15 reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Asili Bread tugaga kuwa mjanja chagua asili chagua afya bora tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwenda kũrĩa mũgate ũrĩa twĩtaga tothi wewe ndaga kũrĩa bandika wewe ndaga kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo o kĩrĩa ũngĩenda kana nĩ sandwich na ũngĩenda buffalo ĩrĩa ya kawaida mũgate ũyũ wa asili marĩ nayo na to ũguo tu ũngĩenda ĩno ya sliced nĩgetha ũkagania 4 kana 6 mũgate ũyũ wa Asili Bread marĩ naguo tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate soft mugate muororo mugate fresh na mugate quality 200 grams 400 grams ni mugate wa Asili Bread shubi na shukari tugaga we kwa umbali guthuka duka-inĩ supermarket-inĩ wigurire mugate ũyũ wa Asili Bread na hatirĩ rutanganja we ugukorwo ukiroka na uteithie andu aku gukorwo magĩikara wega na nĩkĩo ndĩrenda kwamba gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrore ciĩgiĩ mkore gwĩtwo mwena wa Kĩrĩnyaga. Asante sana. Tamba tuikirie nĩcioka nĩcio ici ndeto itarĩ njega. Kuna mugondora kuna mukiba na guguka thinacara guku igikamone njobi ikoragwo ikingera igisonga na mwena mugucia songa na mwena ruka thinjire no yako ya nyamindi makomete kumi njobi cwiri cia mugondora kamuthuri ngui uwe irarogota guku igathi gathambio igekero njohi njoru njohi cia kuraga ciana citu na njobi icio teithacu icio teithambagio nona gataciekera guku tondu mundu wothe anyuaga njobi ndakorogo mwere na ndakorogo ri ici cirehagwo ni andu amena mbeca tondu ndungihota kuiga kindu ta kiu tari na mbeca bio gutire kindu marenda gutigia ciana ona njiaro ciao kwa andu manyuire njohi mararaga kirabu iratirahingo irara 24/7 ona nginya ciana itiraciara ona itirathoma Kĩrĩnyaga no njohi no mani atiriri irata guirabu-ine nikanyuo na tukona amwe makiramo ni kwinuka na magakoma rungu na mwaciange magatuika atiriri ni gukua marakwira ko wira tuturaga muno ije ni tuturaga muno tondu nginya igiriwa na thuri mitu tutuikite tukoyaga umwe ucio mwega andu kibao tondu ri abura saruti uguo
kariga gwaterere ne saruti rio ne ciana eka ne saruti kome gwaku riri mahora saruti ange nginya giko ange ne merigiro na matimenyaga maganyuire makenywa makerigo. Aya kuna mwena wa Kirinyaga ona Kiambu na kuria kungi mathina no ta macio. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo ndimuhure no ni Jojeni na muthuri wa my sister ndana guteithura ona ndaronekaga ho mararekereirie cio wa imiri na mathia mari atatu ndirakwira atiriri ndire mundu ndironire Jojeni akihura ati nindaugire atiriri ati ndagia nyama na ni muhinju niguo guo turi ndungiugo guo Jojeni atakire muhinju niguo ndaigire kigenyo mukinyia ndeto mukinyi uhoro cario ndu mwega rinye ona kabavyo kere andu atende na gacati keru karatu karia ndari nako. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo ndimuhure no ni Jojeni na muthuri wa my sister ndana guteithura ona ndaronekaga ho mararekereirie cio wa imiri na mathia mari atatu ndirakwira atiriri Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro Fauro atiriri Fauro gwenda kuria atiriri nuona cons icio koragwo nacio maguru cons tunyamu tutu tukoragwo ciara-ini turehagwo ni kwihatiria kiratu gitara kuigana na riu ri wehatiria kiratu kiu gigathira ugatigwo na cons iriku icio yuko na kiara kinja na cons ri ni ituraga icieruo citituraga kiratu kiria wehatiriirie ituraga mwiri waku andu aingi mena ruo ni undu wa kwihatiria maundu-ini mene haya yokai maundu mene magathira uyo ugatigwo na cons icio ri nginya ni irengagwo na kanyoi unjire kiara haha rugongo ukirenga na kanyoi nigetha ihone nitie gutura no wina thina ni kiratu kire kia gwikiria koni kanwe nduite na iratu cia kirigoro Fauru riu mundu ni akagira nginya kiratu na betari yake onwe na kiratu riu ni ciagire raithi atiriri mundu wa kwihatiria niguo ndeto-ini itamukoniiri ndeto i hau bafu wewe ukirigita kunjira atiriri mundu wa gwitonyia ngoi ni itamwigiri ni ta mundu kunyita kigui kia njangiri matu na nigigukuruma kinyamu hau akiriho riu gukurumirwo no anyita riu ri ndiroria mundu uratuigua atiriri uraturwo ni ndeto itari ciaku niwe ciathigire ciathukia tari no wi ngari-ini agikorwo agata tigiti atwari mucene na tukanjire uguo agatonya matatu agate tigiti kana ekire ngari maguta atware muhahiha we mama uma mundu akagura credit Fauru ahurire uri ungi amuhe mucene haya nigukinyite hau ni andu ni matirio magire gukire andu maiguaga mwithwa iromo ena mucene muhiu atarorano wa kuhe he mundu anjirire atiriri ukangwira kaundu na ndukanyanirire ndiramuria riria ngoragwo ngianirira ri uri wahe matirio haya gutuike wanagirira matirio ranini ni matirio ndiraninire riu nyanirire ciaku nawe mwariago ni kiri guciarwo kiri kiheo ni mwariago ni we it's a gift gukaina gatirira kiinuka na tondu okite kihini gitu ri koguo ndio ndu waguka itoe mena cucu na nio manderete muno injitagwo githitu wa weru ndainuka gwakwa yo tarenda kunyona ndurute maitho wikire mondo ndarikia kwituko macokia ndwendere mundu araruma na kiaretie uruwe no ri mbuthi ni mbuthi ciakwa nyingi ndairehe guka na guka akua ri kira ndamugaire to ndari mugunda ri kira ndamugaire no mukwenjo kweli mukwenjo aguka ukoragwo gwakwa Wadaro gwire atiriri menyerera kwiginikiria ndeto-ini ciene niguo niwe ugatigwo na ruo niho maragwire atiriri andu a thiku ici hejio ni maku thengi Wadaro Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Gorono ya wojoria ukirehero ni Inoro FM
Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Thogora wa indo itiganite ni uthiete na mbere gucenjia thiini wa thoko ngurani guku Nairobi. Muhiano thoko-ini wa kulima ni marigiti, thogora wa indo iria cingihite thoko-ini ni ucokete thi. Uko naguo thogora wa waru, itunguru, minji na mithemba ingi ya nyeni kiambatira kuma na gucenjia kwa riera. Na usanga viazi, biashara imepanda yani. 2 weeks ago, hii gunia kubwa tulikuwa tunanunua 5,500. Saa hii iko 7,000. Gorogoro tulikuwa tunauza 120, 100. Saa hii ni 150, 170. Kama minji nimenunua na 8,000 na nikikuja kuuza customer hafikishi ile bei nimenunua. Kama saa hii nafaa niuze kasuku 150. No mathogora maya ni ngurani kuma thoko imwe nginya ingi. Kwetu Kenya hakuna minji, inatoka TZ. Leo ende TZ kwa sababu ndio iko mingi. Kwa sababu hii mwezi wa 7 minji tulikuwa tunafaa tuuze 80, 70, lakini sasa tunabidi tuuze 150, 160 kwa sababu imetoka mbali. Ngorono ya Wonjoria. Gicunjĩ kĩa Wonjoria arĩa mendagia mũcere mwena wa Mwembe tayari thĩinĩ wa taũni ya Mombatha maugĩte wendia waguo nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Francis Mande nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Hana Wangui Mũkami ahũri biacara ya Mũrũiga nĩ makoretwo na kahinda karitũ wendia-inĩ wao wa mũcere kaunti-inĩ ya Mombatha. Ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Mombatha mĩaka mĩingĩ. Mũcere ũrĩa twendagia mũno nĩ Bishori na tũrutaga Mwea. Tũtiramenya nĩkĩ mawĩra magarũrũkĩte ũguo magathiĩ thĩ. No nĩ tũrakĩhoya Ngai tũkamenya nĩ gũgũgĩcoka kũgarũrũke. Amarĩtwo njĩtagwo Susan Nyawĩra, nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga Variso na ngoka Mombatha biacara. Biacara ya mũcere koretwo ĩ thĩ mũno tondu tita kahinda karia karari na hau mbere-ini. Mũcere ũrarĩ na goro na ũrarĩ ũkĩthiĩ. No thaa ici mũcere wĩ na raithi no tĩrathiĩ. Maroiga wendia nĩ ũthiĩte thĩ makiuga wendia wa mũcere mĩaka mĩhĩtũku warĩ mũgacĩru ũringithanĩtio na rĩu. Kahinda kau nĩ tũngĩahotire kwendia nginya 160 ona thĩ kidogo. No rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ magarũrũkĩte, ũngĩendia ta ũrĩa twendagia mbere ndũngĩona kĩndũ. Thoko tĩ njega ũguo mũno, thoko ĩ thĩ mũno, mũcere wĩ thĩ. Maroiga thengia ya gũkorwo mũcere nĩ mũingĩ thoko-inĩ, agũri matikoretwo makĩyumĩria kwa ũingĩ. Yani biacara ĩ thĩ kwaria ũhoro wa ma, gũgakorwo mũcere ona woka kwĩna mũcere wa raithi. Ta wa Tanzania nĩ wa raithi gũkĩra wa Kenya. No na andũ rĩu mara prefer kuoya mũcere wa Tanzania gũkĩra wa Mwea. Niĩ nyendagia sana mũcere wa kuma Mwea. Kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ngatho rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 4 na ndagĩka ici 4 nĩ ngũkũririkania atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna PS wa maũndũ ma public health tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na agĩkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkĩmwarĩria nĩ mũkinyu. Tiga gũthikĩra cũthereria wone atumia aingĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno cirorerwa tũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa Mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna waretha gwĩciria ũthondeke mũthingi stuka. Naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro ũkĩrenda kwĩra ndũkamenya aciari kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mĩtugo nĩrĩ mĩega na ĩngĩ mĩũru kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka wagĩa na athuri aingĩ nĩ ũkerira thutha
Bogo nyinge ngwere na maitire dhati stuka. Stuka we. Mushara wa mehia ni metino minge. Na wa mweki wega ni miago na ikeno. Matungata wega ndukona rugai. Wahenio ni miago konyerereko. Kokora neko lulu gweti wanjeri. Tokainwa nde nyomba itange otakuma. Kagawa kwa ode ngurianga wekatea. Tare mwone kuma binga orengita stuka. Stuka we. Sikia miondoko. Mushara wa mehia ni metino minge. Amwe kioga ni miago na ikeno. Matungata wega ni ukona rugai. Wahenio ni miago koimirereko. Kokora neko lulu gweti wanjeri. Tokainwa nde nyomba itange otakuma. Wega wakwa ode ngurianga wekatea. Tare mwone kuma binga urengita stuka. Sikia banana miondoko. Tumwitaga Francis Rogweti Wanjeri na riu ni thaa 2 cia rucine. Wona twarikia guthomerwo mohoro ni tuguikara thi na muhea wa maina twarie na PS Mire Muthoni kuma kuria kwa akoragwo ari PS wa maundu ma public health ni gugitwira ni kikurathi na mbere maundu ni maingi muno maria mari kuo witha ria thaa 2 tuketucemanie nawe moja kwa moja ari kahinda riu ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhea wa maina thaa 2 cia rucine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie Uasin Gishu na bamĩrĩ iria ciatunyũkithirio makĩria ma ciringi bilioni 1 iria marĩhĩte cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada nĩ ciĩtĩtie mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Eldoret ũmũthĩ. Makaya mao maumanĩte na itua rĩa gavana wa mbere wa gĩcigo kĩu na ũrĩa nĩwe seneta wa ihinda rĩrĩ Jackson Mandago kwehererio mahĩtia na igoti inene rĩa Naikuru kumana na kũra kwa mbeca ũcio. Mbeca icio ĩndĩ atongoria kĩndini mwena ũcio maroria bamĩrĩ icio hamwe na arutwo gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyĩra kĩhoto kĩao matekumũrũrũka barabara-inĩ kũrũrũngana. Mwandĩki witũ Salome Murugi nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ mũthikabu Philip Rono na John Sei maugĩte atĩ nĩ maramenya ruo rũrĩa bamĩrĩ icio cirĩ naruo nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ mbeca icio, no makauga atĩ nĩ makũgĩa na mĩario nao niguo kugeria gũcaria kihonia igũrũ wa ndeto hiyo dhini wa mieri eri. Tunaomba kwamba hizo mambo tuitikie na tukubali kwamba masuku yote ambayo labda watu wamekuwa wamepangia wetu kwamba wanataka kutafuta justice, tutafute justice kwa njia hii ya mazungumzo, na kwa njia ya mazungumzo tunajua pia pamoja na maombi ambayo tunaombea hawa mambo haya ambayo yametokea italeta jawabu ya kutosheleza mioyo zetu zote. Tunaomba radhi sana, tunasema poleni. Uchungu tulio nayo imetufanya sisi wazee pamoja na viongozi wa kanisa kwamba tutatafuta mbinu, na mbinu yetu ni kwamba kama ilichukua 4 years tunataka kupromise kwamba tutachukua miezi miwili tutatue
jambo hili. Nafikiri hiyo ni kitu ambaye sisi wazee tumejitolea, because hatuwezi kubali kuona mama, kuona mtoto, kuona baba wakilia, anaona aliuza shamba, mtu analima hiyo shamba na hana chochote. We feel a lot of pain kama elders wa jamii kwa jumla. Atongoria aya maritie rorere aciari na arutwo aria mahutirio ni thina ucio mathiete na mbere gwikia makaya mao thutha wa igoti ria Naikuru guteaniria cira kuri andu atatu aria makuruhanagio na cira ucio, aria ni hamwe na seneta wa kaunti ino Jackson Mandago ni undu wa wagi wa uira wa kuigana, na makongerera ati ni maguthie na mbere kururungana muthenya wa umuthi guku Eldoret makienda macokerio mbeca ciao. I voted for you, I trusted you, I gave you my money. Now I'm 30 years old with nothing. Sina kitu nazalisha watoto wangu. I trusted you. Mbona mchukue pesa yangu muniache hivyo? I need my money back. Kuma kaunti ya Uasin Gishu gitagwo Salome Murugi. Tuthie kuria Okabini nakuo kuria arimi a ngano hamwe na mbembe na roko ni maracaya kumana na gutiruka kwa magetha mao magikinyio thoko-ini. Merite Inooro rucini ati ngarama ya gukuria ngano ni yambatirite na gikiro kinene na gucungirira amwe gutirika urimi ucio, no indi thutha kugukira ukuria wa mbembe nacio iratorio ni thina wa wagi wa mbura ya kuigana. Wanyoike wa Mbungu ari na uhoro uyu. Arimi amaugite urimi wa ngano ni ukoretwo wambatirite na njira nene na maragurirwo na thogora wa thi nginya makaga bata wa kuhanda ngano ringi, na uyu ni Joseph Oreteka uria urimite ngano makiria ma miaka 20. Hii kazi nimefanya kwa sasa ni miaka 21. Bei ya ngano ni mbaya. Bei ya ngano sasa kwa kilo inanunuliwa 1400 hadi 1500 na gharama ya ngano iko juu na masao ni kidogo. Sasa hivi kwa eka tunatoa gunia 18 hadi 12 na gharama ya ngano ni 66,000 eka moja. Kwa hivyo tunateseka. Tungependa kama ingewezekana ngano tuwekewe 6,000 ndio at least gharama iwe inaandamana na gharama ya ukulima. William Orenjo kwa kiuga arimi aingi ni matigite kuhanda ngano na riu marahanda mbembe, indi ngano angikorwo na thogora mwega ni kumateithia kuona ni kuraga gwa kahinda kanini. Although watu wengi wameacha kupanda ngano juu operation cost imeenda juu sana. Sasa wanafadhalisha mimea zingine kama mahindi, but mimi nilibaki kwa ngano, panda eka 10 na gunia 120. Sana ningependa watu waendelee na ngano. Ngano ni short season, unatoa haraka kushinda mahindi, inakaa miezi mingi shambani. Ngano iko na pesa ya haraka. Samuel Wanetaia nake akiuga na ihinda riri thoko ya kwendia mbembe thi na makaho ya thirikari mateithio ria mangiona thoko. Ukiangalia nyuma yangu kawaida hizi zote zinakwanga zimejaa ngano na mahindi, lakini sasa ukiangalia unapata iko chini kidogo. Hata juzi gavana alikuwa anaongea akiambia wale wenye wamevuna washikilie mahindi sababu itapanda bei, na wale ambao bado hawajavuna wangoje kiasi tuone kama mvua itanyesha. Sasa tunanunua na 3,500 3,500 minus 40 bob ya cess, 40 bob ya county cess ni pesa ya road levy. Giripotera mucigo tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Ndagika na ithano thutha wa thaa 2 rucini mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ni ukumamukira wona ciarikia kwihanda thaa 3. Uyu ni mucii wa tuginotana njitagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inooro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inooro muno ungia mutugu tondu Inooro ni muci utuginotana na rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia covid maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumirio nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari avocado itiragurwa avocado nyingi ora ni ngiteiraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro Muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Nie ni ndakaribisha Inooro guku kia Mutugu nigetha twaririria maundu mothe aria maratuvinyiriria
atongoria turenda namo magoka nigetha mahote gutucokeria ciuria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Animal feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro. Rĩu nĩ thaa 2 nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 9 na ndagĩka ici 9 nĩ tũgũkorwo twĩna mũhĩa wa Maina rũndũ mũna PS Mary Muthoni kuma kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno no reke twambe tukimũgeithie na tukimenye atũraga kũgũkwa nganĩorire. Karibu sana Madam PS. Thank you muno. Yes. Ndũkĩrĩ ho wega? Ndiroku. Mwega muno. Nĩ worire nĩ watũrĩire biũ. Ai onama. Biũ ndweregete kuonekana gũkũ. Niwe ũtanjĩtaga. Nĩũkora nyambia kũhithũria. Wonanie WhatsApp. Gũtũma ciothe message. Maita marĩa ngwĩtĩte nĩ maingĩ. Karibu sana. No nĩ maũndũ mararĩ maingĩ. No ndiramũrigĩrĩria ũboro wayo mbora na mpox. Ĩni. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩnjĩta ngoragwa kũrĩa boda. Kũrĩa JKIA. Yes. Ĩni. No rĩu ũmũndĩ nĩ ndonekana. Na no rĩu nĩ ndĩrakinyĩrĩria mũno maũndũ ma jamii mara pia. Nĩ ũndũ wa kũthi kũrĩa ground. Na kwĩra andũ burĩa tũreka. Na burĩa twĩkĩte. Na kũmonithia. Ĩni. By the way ukigweta cia Ebola rĩ. Nĩ twĩrĩgĩte kũigua minister akiuga kwĩ andũ maigĩtwo handũ keheri-inĩ. Kaĩ mũrimũ ũcio wakinyire gũkũ gwitũ? Ndeto cia maũndũ ti mũkinyu. Gũtĩ mũrimũ ũcio ti mũkinyu gũkũ Kenya. No na ndikwenda kwingĩrĩra ndeto icio tondũ ringi na ringi andũ nĩ kamaragia tu tondũ nĩ mendaga kuigua ũboro wa kũrĩa Laikipia. Bau nĩbo makoragwo magĩkinyĩrĩria. No ndirenda kũmahakikishĩra atĩ igoti nĩrĩa augire tutigane na ndeto icio na tũkĩtigana nacio. Rĩu nĩ tũtige gũtinda tũgĩcokerera maũndũ arĩa me igoti-inĩ na kaũndũ kau karo igoti-inĩ. Number 2, generally kwaria ũboro wa infectious diseases na maũndũ maingĩ ma mĩrimũ. Kwĩ ngũrani ya isolation na itagwo atĩa na quarantine. Rĩu itagwo tũngiuga atĩa na Gĩkũyũ? Isolation nĩ mũndũ kwamba kũigwo keheri-inĩ. Aca tiga ndĩmwereithie. When you are quarantined to nginya ũkorwo ũmũrwaru. No wĩ quarantined wĩ exposed. Tariu no ũkorwo ndagĩtarĩ ũkorwo nĩwe ũratritaga andũ acio mena Ebola. You are exposed. Koguo wauma thĩinĩ wa wondi ciaku kana wauma area ĩrĩa ĩna andũ tacu ũgatuĩka quarantined. Na nĩkĩo wegirwe nginya kwĩna gĩkundi kĩarĩ kĩthii Congo na His Excellency the President. Nĩ marĩ mathiĩte mbere advance team na macoka nĩ matuĩkire quarantined. Tekomine ati mari marwaru. No we isolated we ni confirmed case. Na watuika confirmed we murwaru kogo no ranyua ndawa. Na nikyo tugaga utuikite quarantined. Tonginya ukorwo ati umurwaru na no ranyua ndawa. No we isolated bau ni turamenya riu ni ucu ni murwaru kabisa. Status ya mpox nayo hana atia? Mpox turonayo. Na andũ no marathi na mbere kuthondekwa mundu atuika detected akathondekwa na mpox ta umundi tutinyitete ini samples in the last 24 hours. No culminatively ni tukoretwo tuna
cases 2,000 na magana 212 ma mpox. Yes. Na andu ta 19 ni akuo ni undu wa mpox kumagia riria yonekanire. That is for a long period of time. Yes. Na riu tukathi na mbere kuria andu tondu na murimu ucu ugwatanagua riria wanyitana na infected person kana nguo gucenjania nguo gukoma gitandani kina mundu arakomete bau na mpox. Koguo ni turenda kuria andu ni maige high levels of hygiene. Mirimu eno mingi ni uboro wa hygiene. Andu ni methambe njara, andu ni mamenye kuria marakoma, andu ni mamenye utinda magicenjania nguo guna nduramenya na aria matravelete especially thiini wa countries isu iria ina infections nyingi macoka Kenya makemenyerera kana makathi ona kuthimwo na kurorua kana mundu one na signs akathibitari ndaga kuthoke chemist kugura cream ya kwibaka. Okay. No tumenyithie ni matura mariko kana county iriko mpox ikoretwo therema na njira nene na andu acio hi mandikithitio gukua ni auga ni 19 ni ta ihinda rigana atia andu ikuo icio ciandikithitio. Tariu kumagia counties iria ikoragwa ina cases nyingi muno ni Mombasa. Mombasa andu monekanire ta 452. Nairobi 243 as soon as suspected cases. Sample serious yosetwe. Busia igana rimwe ria 15, Makueni 84, Kiambu 44, Kilifi 38, Nakuru 30, Murang'a 28, Bungoma andu 18. Yes. Homa Bay andu 15, Nyeri Otagu 15, Uasin Gishu 13, Taita Taveta 13, Machakos 11, yes. Kakamega 9, Kajiado 9, Meru 10, Kericho 8, Embu 7, Trans Nzoia 6, Tharaka Nithi 6, Migori 5, Kitui 4, Kisumu 4, Kwale 3, Laikipia 3, na Isiolo 2 na Kisii 2. Iyo ni distribution ya andu asungirie mwena magana 2 na ma 12. No gakora riu iyo ni as at 26th of July. Yes. This month. 2 days ago. Iso ndirakwira riu ndeto cieso. Na no nituthiete na mbere nginya gu sensitize healthcare workers maundu aya mathomithia niguo mundu athithibitari maka detect kana ma detect either mundu agatuika quarantined kana agatuika isolated akorwa ye murwaru na case tracking ya cases tondu ni important. Buria twikaga ni ati angikorwa mundu ucio aumete Congo no nginya to track abitukirite kuna ko no nginya to track kana arabitukire na Ikuru na aronanire nao mararire ranch nao kana komana Ikuru ko mundu akomire nake kana tundu tatu nginya gukuhithuria mundu murakomire ukubithura cionde tondu no nginya onake athimwe otherwise ekurwara alafu ambiririe infection ya ndo asumangi monde. So tracing is usually part and parcel of maundu aya. No riu mpox ni takato me contain no gutingitura traces here and there. No rona traces here and there na nikyo turathi na mbere na kuga ni tuthi na mbere na maundu ma high levels of hygiene tutika imagine ati we are very okay. Alafu kaundu kangi ndingienda kuongerera tutena suspected cases cia Ebola na tutena maundu asu makinyite guku. No, prevention is better than cure. Koguo no turathi na mbere na gukinyiriria
nä tå thiä na mbere na kå rå mä rä ria korwo nä maå ma surveillance nä tå nyitä rä rä te må no kå u kona na mä bakani ya bå rå ri no menya it has not been easy by the virtue that neighbors citå nä mo mararä na Ebola Uganda na Congo na DRC Congo koguo culminatively nä tå koretwe tuna suspected cases 120 thĩinĩ wa Kenya na 120 nĩcio cia ituĩkĩte received kumagana gũkũ counties-inĩ na kiria the culminative cionde rĩu iria ciumĩte na kũu cingĩ igatwarwo thĩinĩ wa thibitari cia borithi ni 158 samples 158 samples na cionde itestete negative koguo as at today tutina mundu onekanite ena Ebola thĩinĩ wa bururi wa Kenya na turathi na mbere na kuvoya tutikonio no mwe but our teams are very vigilant on the ground na no gũkoretwo na wana kira nditarokite kuria ngoretwe ona ũgĩkoragwo kuo no tũiguaga minister akiuga kũra na nyuki air base no ĩgwakwo ona mwarega no ĩgwakwo mũico nĩ yakirwo kana ndĩgwakwo nĩ ndaigua wagweta horo wa igoti no wagwetera ũguo igũrũ gũtantheratheria hau kidogo igoti nĩ rĩaugire tutige gwaka na tugitiga thuĩ nĩ tũtĩaga magoti na ngwĩciria the last time wegirwe ũboro wa ndeto icu minister nathire nginya igoti-inĩ na akiuga na agĩconfirm nĩ tũtigĩte rĩu ũngĩbota kũng'endera igoti atĩa ĩni inyuĩ mwathĩkagĩra magoti thuĩ nĩ twathĩkaga twathĩki no Madam PS ona tũkiugaga ũguo rĩ thutha ona wa CS gũthiĩ na kĩoherwo nĩ igoti rĩ nĩ gwacokire gũkĩandĩkwo ndeto nĩ nyũmba ya mohoro ya Reuters ĩkiuga kwĩna raia a Amerika 7 marehetwo campaign iyo ndiũĩ kana makĩrĩ o kuoĩ na status nĩ wakorwo wagweta ũhoro wĩgiĩ quarantine status ihana atĩa ndĩngĩenda kwaria ndeto icu tondũ ndeto icu cia Laikipia igoti-inĩ niĩ no njũririe angĩkorwo kũ mũndũ angĩthiĩ kũu Laikipia njĩre hihi kuna andũ kana gũtirĩ no andethie mũno nani haya karibu sana muthikiriria twina PS Madam PS mere kuma kũrĩa kwa public health na ũndũ ũrĩa nyendaga ũgatũthereria ũhoro wa SHA nĩ ũrehaga gĩthĩna mũno nĩ njiguaga ũgĩtarĩria wega ũkamĩtarĩria wega no hĩndĩ ĩrarĩ thĩ for like 2-3 weeks system ĩyo njiguaga twagũre ciringi bilioni 104 ĩrĩ ona mathĩna gũthiaga atĩa tatũtarĩria ũhoro wa nyamũ ĩyo gwĩtwo SHA system disruption itikoragwa system ya SHA pasi ringi na ringi system disruption ni through by externals ni heavily digitized koguo system ya SHA ni solid no gugakorwa kuria thibitari yo iri either gutena internet stable no kuona ni taburia ungithi kubura thimu na WhatsApp na ukundu very remote na gutena network njiganu no kuona riu your connectivity itingikorwa njega iyo niyo ikoragwa thina nyingi muno because in our country ko places kana ko kundu nginya internet connectivity itikoragwa njega pio na pia kwina kuthama from SHA provider to hospital management information system tondo system itu to make it riu under one house koguo thibitari ni irathamaga in the recent past ni irakoretwo ikithama from one system to another to depending on which hospital kana depending na thibitari iria ni factors iriku ni factors iriku otherwise SHA platform operating is 99% the platform itself but now for
those two external factors turia tura contribute na vuria tuikite to further strengthen the system ni to improve the service delivery ni on connectivity ni tura roll out additional fiber connectivity. Okay. Negu in level 4 to 6. Deploying even Starlink. Negu internet itigakorwe tu turarely nemwe arafu system ikarage ikigwangaga. Arafu kaundu kange ni to deploy the trained DHA kana digital health agency staff na kuuni kutethagiriria mathibitari nigu mabura thimu mauga ni taburi ongiuga gwaku thitima ni ciekuruka kithi tutiburagira andu ma Kenya Power nigu nigu tura deployre andu ma digital health agency kuonania kana kuika atiku kana gutethereria counties first line technical support. Kaundu kangi ni ture introducing additional SMS gateways to provide kana redundancy ya ku improve OTP. Nigu mundu dagetagirire muno system yindi kogu ni OTP performance which has largely stabilized. Ni stabilized panini thaino. Na platform transition iyo ito successful transition ya migration kumagia ku SHA provider. Those are very deep details iria tura discuss no tondu ni wanjuria nikyo ndirauga igo korwa across all level 4 to 6 facilities. Kogu ni meguthethererwa niguma migrate nebenya na mabote go stabilize systems yao. So basically iyo ni thina ya irioreka but we are very committed to ensure that the systems are up and running throughout. Okay. Hena kiuria dona haha kia muthuri uretwa atiri he muthuri wauga good morning geithia honorable PS ni mzee David Mwangi Njogo kuma Teto Nyeri arauga ni arihire SHA mwaka mugima na arihite mweri 5 January ya 2026 ni mwaka uyu arashoka arerwo ti active ati ni ya expire tariki 9 June o mwaka uyu muteithie. So ni muninu mwaka mugima yasha arihire January na kirehera mwaka mugima to ne to administrative and different specifics. Usuno watetheke nginya ina SHA office kanona no abure 147 agerio kumakinyira niguo atetheke. Ona hare no ngiororia ati kanona athi one of the hospitals tondu ni gukoragwa na SHA representatives niguo atethekere ku hena ngirauga msichana wangu alienda KU referral kana kuve namba yake niguo tutumire SHA namba ihane tukuhe namba ya arauga mwiritu wake athire KU referral akirwo SHA inalipia tu kipenyo aria mandikitwo ni thirikari civil servants. Cases isuta imweta isu ni turenda kumenya na nandu ni maraenda kumenya mena a final place ya kwetha kiboto niguo tondu ni different na ni one off here and there na nikyo ndaugire riria ringi tutige riu ko generalize maundu ma SHA lakini to the specifics gutethereria andu aria bado mena challenges na kwina ungi dial 147 no gutetheka because that is SHA number SHA helpline kana ona uthi wa business ya SHA niguo ubote gutetheka na some of those people ni makoragwa nginya na kuma thibitari-ini magitethereria andu. Hari na kiuria kiha kiroka mundu athire thibitari agikoma akirihio 1.1 million Kenya shillings na arihite mwaka mugima SHA yamurihire ciringi ngiri 120 akoria tiriri kai besha ici ire hagwate kuri andu marihagirwo wega fiu ni SHA kuri andu marihagirwo uru ni SHA kai itakoragwo consistent todo mara hae kare ha 14 hae kare ha 30 kai SHA itakoragwo consistent wa madam PS kuga uboro wama maribiasu ni tumaigitwe muno
na nĩ kũringana na thibitarĩ ĩrĩa ũthiĩte. Okay. No ũthi thibitarĩ ĩgũkũrĩbia nginya cotton wool mekũgũra 1,000 na thibitarĩ ĩngĩ ĩgũraga na 20 bob. Ũngĩroria that itemized budget na ũguo nĩguo ndĩrenda kuthomithia andũ. Mũndũ aroragia the itemized budget. Budget ĩrĩa mũthia piũ. Yes. Ũkoria nĩkawarĩbua this and this. Ũguo nĩkĩ? Tondũ bũrĩa andũ kana nĩ mathibitarĩ mareka rĩu. Ũgakoraga nginya kuna nũĩtĩrwe nutritionist ũkarĩbua. Une wĩtĩrwa ngao ũkarĩbua. Ũgetĩrwa ũngĩ ũkarĩbua. Na icu ciothe igekĩrwa bill-inĩ makĩmenyaga wega mũno some of those factors i above SHA. Okay? Rĩu bandũ bagwĩkĩra mbeca iria ciagĩrĩrĩkĩte magekĩra mbeca i igũrũ nĩguo mũrwaru arĩbe on top of. No cases ta icu nĩcio ndĩrauga andũ matigakire. Werwa mbirũ nĩ eno ũkoria the itemized budget. Ũkoria nginya cindano yumire atĩa. No ũkoria SHA ũgatũmĩra SHA na no wĩke appeal. Wĩke appeal gwĩ SHA ũmorie kana ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩbĩrwa. Tũtanauma hau haca Madam PS. Hena kesi ya mũirĩtu wĩtagwo Mary Wanjiku. Actually nĩ nurse. Na nĩ arĩ haha kwĩrĩa hostĩtwo haha nĩ ya Wakarĩndĩ. Mũirĩtu ũcio mũnini akĩgĩa na thĩna wa ngoro agĩkwo open heart surgery. Ngai akĩmũteithia agĩthoma agĩtuĩka nurse. Thutha wa kũrĩkia na arona wĩra no akuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kikuyu. Mũirĩtu ũcio aracoka aragĩa na thĩna wa higo ira collapse cierĩ. So ena transplant arenda gwĩkwo na arendwo 6 million na SHA ararĩha 700,000. Yeah. Kĩkĩste yo gĩteithia atĩa kana nĩ njiguaga ũkĩgweta he kĩndũ gĩtagwo chronic illness fund o kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa SHA. But which hospital? Arathi thibitarĩ. Aga Khan. Which hospital? Aga Khan. Tondu riu ni twĩtĩkĩre no a private hospital tutengi control furia mararibia tutengi control kabisa. Na Aga Khan na Kenyatta they are two different hospitals. Aga Khan ni ya private ino ingĩ ni ya public. Koguo thibitarĩ citũ irĩbagia gĩca reimbursement. No ũngĩthi thibitarĩ ingĩ ya mũndũ kĩũmbe mena marĩbia mao arĩa makoretwo magĩka atĩa makĩrĩbia na tũkĩtĩngĩ control ũgu na no nginya twĩtĩkanĩrie tegu. Na nĩkĩo ũrona nĩ tũrathi na mbere na kũnyitanĩra na thibitarĩ ino tũkĩsainaga MOUs nĩguo cases imwe ta icu marĩbagie at SHA rate. Ta rĩu maũndũ ma kidney transplant. Yes. Iyo ĩrĩbagua at SHA rate thĩinĩ wa Aga Khan, Nairobi na at least Aga Khan na Nairobi. Nĩguo andũ matikathi India na mathi nginya thibitarĩ icu they can be able to access it SHA rate. But kũringana na ũrĩa ndaiguire kesi ya mũirĩtu ũcio ambĩte agathi KNH Kenyatta no tondũ nĩ arĩ na thĩna wa ngoro before gũgĩtuĩka ngoro yake at that condition ndĩngĩhota gwĩkwo ndangĩhota gũcenjio higo so akĩamba gũthiĩ gũstabilizwo kũrĩa Aga Khan nĩguo mahote kũmwĩka atĩ nĩguo mahote kũmwĩka transplant. KU kũrĩa Kenyatta moigire ngoro yake tondũ nĩ yathĩnjĩtwo arĩ mwana at that particular time matingĩahotire gwĩka transplant. Yeah. Rĩu acu nĩ maũndũ technical mangĩbota gũcokua tu nĩ ndagĩtarĩ why it happened. But for me when ndĩngĩ insist nĩ atĩ thibitarĩ ya private na thibitarĩ ya mũingĩ they are two different hospitals. Na no nginya twĩtĩkĩrie ũguo. Nĩ taku ona kwĩna nĩ ta supermarket. Kwĩna supermarket ũngĩthi mũgate nĩ 20 ũkathi supermarket ĩngĩ mũgate nĩ 30. Arĩ na andũ twĩrĩgĩte kũ-host gũkũ metagwo Rupa.
Rupa nĩ merĩgĩte gũka gũkũ na makinegena atĩ mbeca itianeanagwo kana itiakoragwo ikineanwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩ andũ maranegena makauga matirĩ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ marĩhwo mbeca nĩ thirikari. Ũhoro ũcio wakinyire kũ? No, nĩ ta how long? Mũndũ rauga ena mwaka tarĩ arĩhwo. Nĩ ta how long ago mokĩte rĩ? Like 7 months ago. 7 months ago is a long time. Ndĩrenda o review. Nĩndĩrarĩtie na mwe last ndĩrenda o review. No, na bado you go to a specific hospital. Tutikauge Rupa. Katuge thibitari na itiri yaribwa. Thibitari ino itiri yaribwa. Tondu buria njui every other time, almost every other month thibitari ni iraribwa. Na iraribwa iracokerua kuringana na uria mararuta wira. Renge na renge thibitari icu ni ikoragwo ikibingwa ni undu wa fraud. Kana magakorwo mati presented maratathi mao wega. Na watho is very clear. You're supposed to review your work in I think 14 days. Uka review no ka upload rengi neguetie mbesa. Koguo kwina to technical maundu technical twagirirwe ni kurumirirwa na buria ndengi moria ni ati ni makinyiririe maundu mao na SHA nigu matuike makorome seamless flow. Tondu ino ni contract na contract is between the hospital na SHA. Na contract, it is not a general contract ya Rufa. Ni per hospital. Na different hospitals ina mathina mao. Koguo ni wega ucio arona ndari aribwa akinyiririe kana arumiririe niguo amenye thina ni uriku. Niguo akoragwa na ni wigitwe kelele isu cia kuribwa ni cia thire ndipyu. Tondu ringi na ringi ni mathibitari matabotaga ku interact with the new system. Niguo gakoraga bills yao ni iracokwa muno. No SHA makiambiria kubeana technical support niguo mama thomithie buria magirwe ni ku upload niguo maribwe. Remember ririkana system ino ya SHA ni kana ya health ni very digitized. Niguo na detection ya fraud ni through AI. Ona ti mundu ara detect. Nikera detector ni AI. Ikauga gaka it does not itirona ni kanera nyitanira ugacokerua ukerwa enda uweke notes zako. Tari uongiuga ni weka surgery ringi na ringi ni gukoragwa na kindu gitagwa theater notes. Ugakora nduna upload theater notes. Riu SHA ikakuria atiriri wikire surgery atia na nduna attach theater notes. No kuona kana ringi na ringi ugakoraga mwana na aciarwa nduna upload notification ukuga mwana aciarirwo atia. Riu tu system ni ra detect to abnormalities tu nini no gakoraga mundu na agakuribwa tondu ni kacokerua a rectify. Riu ri hena uhoro wigie clinic officers ndiye kana me docket-ini yaku makoretwo magomete. I think giki ni kiumia gia keri na he mundu andika SMS arauga ni kuria Githurai 40 Githurai 44 thibitari araiga clinic officers hawako kazi wamegoma. Which county? Ni Kiambu. Tondu riu Githurai 44 ikuria Roysambu. Health is a Nairobi health ni devolved function. Na at the national level guti mugomo njui. There is no hakuna mugomo ima. Aya meta kwa Peterson washira kuko ma ti urehaga mateta kwaku. Unajua madaktari wote staff wote wanakuanga wa county hata si wa national. We tukoragwa na connectivity yao when we have legal akana laws to make policy training baune boto kagirira. No kungikora kuna thina a certain county ni ma requestaga our intervention na ndirona that request. Ni unongana no mirire menye which county magomete ni national, it's national. Nigu menye Madam PS hari andu metagwo Kenya Union of Clinical Officers ni KUSO
tariki 20 ni manereire ati ni meguthie mugomo thutha wa ministry ya ogima wa mwiri na county government ukora mataiguithanirie iguru rigie maundu mao riu ni magithie TV ni na tukimona na tukimakava riu ungigetura no matimathiu na acio matongoragio ni Peterson wa Nenjo wasira no wasira ndare arathi mugomo ai ni athire tondu riu let me tell you Nenjo urario oboro wa UHC staff tegu yes na ndeto cia UHC staff we have already this month in fact nimeku receive permanent and pensioner. Okay. And that was the bone of contention. All the other details is in a boardroom talk and they will be finished in the boardroom. The UHC staff enyewe nimegokora na permanent and pensioner. Ogo nimekwamukira marwa. Nimekwamukira. Nimekwa nginya pay slip ciao. Kuma Julai no. Kumagia Julai no. Riu aya makiri tondu amwe ni maigire aya clinical officers maigire mirothe kana magomire ni undu wa kuonania ni maranyitanira na UHC staff. Ugimera ati tondu I think you're behind news. Eta wasira murie. Wasira turarete na. Muborera thimu. Muborera thimu. Kurigana na uria maugaga atiriri hena nga kindu etagwo CBA yaragi horo wige delayed promotions non payment of salary arrears severe staff shortages niguo ngire na ngimura na akindumira abo muborera thimu thaino korwo nake muborera thimu oginya ndimwandikire ugo nimwarite na mugwacokia maundu ma unions we have fairly squared and squarely at national level maundu ma union tutina thina na unions situ whether they are doctors clinical officers nurses tutina thina namo all right Tabato ikiri hanini muthikiriria twina Madam PS kuma kuria ministry ya ugima wa mwiri roga maundu megie public health wa mbere ni atu confirmira gutiri mundu murwaru murimu wa Ebola wi guku oronomwe wa kere ni atariri horo wigie maundu ma andu aria makoretwo magikuite ni tondu wa murimu ucio mpox na ni twakirwo kuria makaunti macio namba ikoretwo distributetwo ugwa Kenya maikarage magikigaga utheru niguo twerwo na icio ciegie SHA ni nyingi na ni twagicigwa uhoro wigie internet mwena oyo na mwena uria ungi na nitugukorwo tugithi nake nigetha turikiririe uhoro wigie ugima wa mwiri na ugima wa mwiri ni devolved na ndiuka ni we ati kundu kuingi Madam PS kundu kuingi ni kuranegeno ati ni devolved no ministry ni yanyu uhoro wigie wagi wa dawa mathibitari-ini wathie Kiambu kaigwa gutire dawa wathie kura Nyandarua ukaigwa gutire dawa hi tugicoka ni gutura nikikurathi na mbere thaa igiri hitukitie ndagika 40 twina PS wa maundu ma public health na kiuria giothe ungikorwo wina kiona ngwicia nikio tugite ugaikaraga ugiukaga tondu message iria cihanitwo gukunya ni nyingi muno ngwicia andu ni marwarire muno na andu ashana one marumaga andu kuria mathibitari-ini Muregakirwo darega yakihetwo tutige guthiururuka gietha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 200 ma 49 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Netha igiri nehitukitie ndagika 41 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro Inoro
nĩ twacokereria tũtigaritie ro ndagĩka 18 na nĩ wega SMS iria cihana ndagũthomera arĩ mũndũ rauga Jeff kindly tell Madam PS SHA system huku kwetu iko down aijarudi arĩ mũndũ rauga Jeff Toria Madam PS nĩkĩ gĩtũmaga mere mũndũ ambe arĩhe mwaka kama tangĩcokire twarĩhaga o mweri era Madam PS nĩ ahĩtagia rĩmwe nĩ kwaga gũka gũtũtarĩria maũndũ maya tũiguaga ta twatiganĩirio maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ naigua thitango ciaku gũkũ nĩ nyingĩ icio nĩ ciũria citaithatũ ũguo nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ erwo arĩhe mwaka na kwa NHIF twĩragwo tũrĩhe o mweri no yona rĩu no ũrĩhe mweri kwa mweri ona no ũrĩhe mũthenya per day kana per week through Lipa SHA pole pole. Yes. Na wĩragwa ũrĩhe mwaka mũgima na akorwo ndũngĩbota kũrĩha no kũrĩhĩrwa alafu uge ũkarĩhaga mbeca cigana either kĩ mũthenya kana kĩ wiki kana kĩ mweri koguo vau ndakamake na nagĩrĩirwo nĩ gũtethereria ona angĩkũba namba yaku tũkũmũtethereria ũmũndĩ kwĩngĩra Lipa SHA pole pole nĩguo akene no andũ maugaga but that option is there Lipa SHA pole pole nĩ ĩkoragwo na hustler fund akuna ati onakorwo yumĩte hustler fund ĩtĩna interest it is free of interest nĩ mbeca ũkũrĩhĩrwa nĩguo thibitarĩ wathi ndũgakuame tondo take for example mundu wa boda nagwire na nduthi yake na unika kuguru na thibitari nekirwa kithiga mieri 6 na araribite mweri umwe kithitongi nyarebe mieri 5 na ekuruta mubuko na ringi angiraribaga 300 kana 500 mweri niguo agatwika covered riu mbiru iria yeguka ya mieri 5 eguka nyingi ona kumaga na acu 5 so nikyo thirikari yaugire atiriri ni tuwe kuna andu matena nginya 3,000 na 500 which is the least ya mwaka mugima koguo katumaribire alafu mwenyewe akauga arenda kuribaga atia nogu negu kurathi na mbere so please andu nima take advantage ya Lipa SHA pole pole na ndemaririkanie kwiyandikithia ni bure kwiyandikithia ni bure thibitari ino cia gukunde level 2 level 3 level 4 outpatient ni bure na ndirenda gukinyiriria kaundu kangi tondu gaka niko karatubithiria number 1 thibitari ni itige kwira andu system iko down hata kama iko down nigu mundu aribe kashi tondu ni njoi thibitari imwe meraga andu tu system iko down nigu mundu aribe bure aribe mbeca number 2 hospital committees ni ituike operation tondu wagiriru wa thibitari cito ni kamite cito ona te gavana te PS te andu aria mararuta wira guku iguru ni andu aria mekaraga thiini wa village iyo tondu nio ene hospital committees na kamite ino ikoragwa na representative across board ikoragwa na representative ya mundu wa kanitha muthuri mutumia mwanake aria maumite from that particular area thibitari ino iracokerwa mbeca o mweri ni SHA mathondeka andu makatwika reimbursed mbeca iria matumira mbeca icio magirwe ni gwikara ndi nuonaga buria cukuru ciekaga na PTA guti murandi ungiambiriria cukuru oneriku PTA tabitukitie ugu niguo riu turathi na mbere na guku kwa hospital committees magirwe ni gwikara ndi makamenya mbeca icu mekuruta atia ni kwandika andu mekwandika kanika megwaka kani kugura ndawa riu hi maneno ya kuna dawa twagire ni kuthikuria those hospital committees ni kama taragura ndawa niki na ni twagire ni ku oversight na ndirenda andu ku waende kwa hospitali zao wa oversight mathima morie
who is the chair of the committee, Yes. who is the member in the committee, Yes. na waonyeshe mpaka budget yao. Kuna tuthibitari tura receive over 1 million per month. Na matia receive. I am telling you the truth. Yes. Na ni thibitari si level 2. What can such a hospital do with 1 million? Wanaweza fanya kazi mingi sana. Yes. Lakini hospital committees lazima zifanye kazi. Okay. Very good. Gwiciria ciuration ni njaga na andu aria marandika ndikara ne thimu turi hingurira muthenya umwe. Taru hena he mutumia arauga nageire kana kuria Elbagon na ni ariheire shano ndia murugamirire akiriha ciringi 10,000 ni ari nomo kugia mwana no akuma kuria Elbagon thibitari iriku ni twirwe thibitari yo tutume KMPDC tuone hata kama license wako nayo. Oh, very nice. Haya hena kaundu usune wera isune sio asune mama undu ara turenda kubinga kato this specific ni wanjira thibitari tunatuma Kenya Medical Dentist and Practitioners Council ama Nursing Council of Kenya wanaenda wana reinspect your hospital tondo usune wei. Yes. Okay. Wagana wei riu hena riri hena horo wegie nyamu yetagwo Linda Mama. Na gugituika ne yathira recently ndaiguire mutongoria wa bururi akiaria roiga ni marehe nyamu ingiretwo Linda Jamii. No twire Linda Jamii niki na irateithia atia hari mutumia muritu. Linda Mama itiana rutwa buria gwekikire thiini wa Linda Mama ni kaya twikire expanded tondu bau mbere Linda Mama yatumikaga tu mutumia thi kugia kana no riu turosa mutumia kumagia inception kana ka akathi prenatal akarorua iria itagwa clinic bila kulipa akathia akagia mwana and even after giving birth ne kuthina mbere na kurorua riu ne kaya twikire expanded nigu ikorwe igekita for everybody na atumia maingi ni magiagira ciana muno level 2 na level 3 na isu thibitari itiraribua so Linda Mama is still on board. Eno president raigwaga akiuga ati Linda Jamii ni kaya atwikire expanded riwege tweka Linda Jamii badala ya kulinda mama peke yake unalinda mama mtoto na watu wengine kwa hiyo boma. Ndaigwite akiuga horo wa mzee ati nyinyi wazee pia ni no nginya muthani arikagio kindu ya muthea agakithiaga na mama makarorue bamwe. Kwanza president araugire mama akipata ball niko shugo iria hotherire anaangaliwa mpaka dakika ya mwisho, si ndio? Anaangaliwa kutoka hiyo siku amepata ball, munaenda na mzee munaangaliwa kama uko sawa, mtoto ako sawa mpaka ile siku atapata mtoto, na hata after kupata mtoto unaendelea kuenda kuona huyo daktari. Tondu ringi na ringi mutumia nakoragwo na to complication nukuona koguo akathi na mbere na akathi na mbere kugaidwa maundu ma immunization vaccination akathi na mbere kwirwa buria agirwe nginya ni kuria he kindu egubatara tiga riu kuyandikithia SHA akone mutumia riu ohetenda no turauga level 2 level 3 level 4 outpatient is free. Sasa we kama ujagonjeka kwenda kulazwa hiyo ni free. You just walk in and walk out. Twabe tuikiria hanini muthikire tuthome maria mari kuna tugicokereria tutanathie break. Madam PS ni tukuritio horo wigi thina wa dawa Kenya. Kuna na counties kuratuika kwina mathina ma dawa hihi from where you sit kana in your position as a PS mathina ma dawa ati horo wa ninda gweta boro wa hospital committees na nindirenda ku insist hospital committees must do their work. No nginya mekaragende na manyita mbesa makaiga ya buria ciagiririkite. Otherwise KEMSA kuria counties maguraga ndawa we are almost 95% refill rate. Ate thiini wa ndawa 10 wetia ringi ukumisi ndawa mwetu kogu guku KEMSA tuna dawa cia kugurwa ni counties tondu mbesa isokagwa counties tutira operate thibitari
kumagia Nairobi Masha thibitari ira operate from the ground na nikyo ndira insist ando nimamenye right ciao mathi maka oversight thibitari isu tari ungiona thibitari ya iria eba kube nawe you have the right kuthinginya kuria chairman ni uriku nigumo andu mabau mathi makoragwo tena ndawa makaoria kamutena gura ndawa niki that is very important na nginya leaders aria mekuundi ni magiriwe ni kugia na interest buria thibitari ciao iratwika ren lakini thibitari iterara no kumagia Nairobi irara no kumagia ground iyo thibitari tworia kuria warubaga ri madam ucio ni andika ni Elbagon Nyayo Ward koga ni gutuma andu ake iyo ni Elbagon Nyayo Ward unichukulie hiyo jina na kiuria kingi gikuhi muno ri wapi Edu Afya tagocokia miaka meri na afya na cukuru ni wanjokia kunene ni wanjokia kunene muno gute program ya rutirwe ni thirikari what happened program ino ni kasi atwekire joint na igetweka expanded tariu mwana wa cukuru athiaga a benefitaga SHA through kibande kia muciari wake Ruona akarwara yesukuru na nitura introduce biometrics cia ciana cia sukuru 7 years and above kwambata niguo ona yesukuru ndugetagua kodi ya nyina waku e mucie because that is what we were using before ugakoraga nikaetwa kodi na mwana ye thibitari riu tura introduce biometrics akorwe na SHA no biometrics no kiaraka athiaga nakyo mwana wa sukuru na iyo ni irathi na mbere na registration mwana wonde wa sukuru arathi thibitari agiriwe ni gocwa biometrics as long as muciari wake ni buribusha riu gute kundu Edu Afya athire giokaga kaingi no uciuria no ni thirikari mone mwikaga atiri muthia mugaikara na kou na mukasi mune turamenya maundu no nyune nyumwagire gukorwo mugika butwira maundu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagika mugwanja cihande thaa ithatu cia rugama hamwe na mohoro maria tugũkũrehera nĩ atĩ aciari kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na mũno atumia gũtetia honge cia ũgitĩri igũrũ rĩgiĩ hathara ya njohi cia ndũgũgio. Mũmbunge wa kũrĩa Karau Mũthure Sami Douglas Kamau Ngotho arehĩtithio ũmũthĩ akĩambĩrĩria ũtungata wake mbunge-inĩ ĩno ĩrĩ kuo ya 13 na nĩ ũkũigua ciĩgiĩ atongoria kũrĩa mwena wa Kabine nĩ matetetie minister ya mĩario ya minister wa ũgima wa mwĩrĩ Ndendwale ya kũruma mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na kũmetania na hiti. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatu ho gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Na tondu nĩ twarĩkia rĩu maũndũ marĩa serious, reke twambe tũrore kaũndũ kamwe. Na PS rĩ nĩ tũĩ ndendete kwaria cioteti mũno na ci maũndũ marĩa mothe marĩ igoti-inĩ. No rĩu kũrĩa wabici-inĩ yake mũnene wake rĩ he mĩario araririe na mĩario ĩyo rĩu na PS nĩ araigua tarĩ by the way wĩhiti we wĩhiti tondũ tũrakĩrirwo sisi ya bana no aretanire mbiti Hideni Duale waziri wa aretanire ko kũrĩa ararĩ kwao na araragia gĩcumarĩ riu no ende ngere wa gĩcumarĩ nyune mwere
wege sumari ni ndenge botate atiriri botate kugana kesumari kwa ofisi yako ako na msichana anaitwa Fadhi Muhammad, si ndio? Si yako mtu ya Kisomali, si anaelewa kitu. Wewe bana tanganya sisi. Tiga nengo thikoria Fadhi tondo riu nengo thikomoria kaugire atia tandoberaga kiripu kau kahiti nigu mbewe translation angandira kora kwa mbise muno embora ndina muigundo to isu ni kuranje no wamenya ndu maretwo hiti we ni uyu guo ai ku ya kwa dwale ya tambondo merega kiribu kau wando merega kiribu riu ni ngubota gucoka na kororenda njoke ruciu ngucokerie nduru wanjuria kana ndi mbiti ndiramenya mbiti eretanirwa ko riu gisumari ndiere yagwa andu akwa ni marataurire turataurire o ni murataurirwe turatauriirwo pio it is in public domain tiga tondu ni munene wakwa no nditwe karendi nake anjire ni kakwathia atia muririkanaga atiriri airitu aitu twaciarire athakari ni marahika cumari na maigua ni turatwarwo ure gutagirire magatwira uguo niguo gukihana anyway riu ri ni turaigua kuria thirikari-ini nigetha muhendera menya nenda gukuria kiuria gikuritio kuma kuria kwa gicagie he mundu ni kia mutugo kana ni ni kia mutugo ni gwitu ngiriambu ni kumucie ni bio marori atiriri urarugama giti kiriku ati ni makoretwo magikuona muno matura-ini kana ni he giti urenda Kirinyaga mundu onekana muno na ararugama no riu ndeto cia kurugama na gutorugama no tene ndwani twambe turutire wananchi wira ni mambe manjurie thibitari ya kia mutugu tugwika atia kia Nyaga tugwika atia tubarabara tugwika atia twathiria icu riu tucoke tumenye riu kana ni tukurugama kia muico kuria ni tene muno kuria thirikari-ini ya mugathe kuragituika kuri na mucukasuko turaigua ni mwahetwo wira munene muno wa kuria Olkalau kuratuika gutirathie wega ona kuria ndudu ya minister mutirahota guikara wega ni muri atindike no ni onde minister ni onde PS no gikaraga ndudu ya minister nditakithia gutina kiundu na gutina ki ni onde muonu kaundu na ndirindiraigua kaundu no ngana mungigua munjere ndi turadikia mohoro tuhota guthoma body language kuona body language yako nitukumenya pio ni onde PS na ni we wira uria mbeto ni Dr. William Samoei Ruto ni wira munene muno wa kugitira Kenya na kumaririkania the purpose of to keep high levels of hygiene riu ndeto ciana guku kando niona ndisigagua tondu icu ndicietaga ndeto cia kando nditare ndirona marua kumagia kwi head of public service ati kuna thina ndingibota kuga kwinau riu ni for me what I can pray na bure ndingiuria nginya Kenya whether wenye wanafanyia kazi serikali na wenye wako huko nje let us maintain peace let us maintain unity ahead of 2027 general election tondu we are one people we are one Kenya guteko ndo turathi na Kenya ni itu thunde na thiine webuku ria ni Jeremiah 27 riria matumirwe into exile makithi magikora kuu ni kuthuku meriro atiriri jengeni huko mujenge huko na mujenge kabisa yes if that city prospers you will also prosper direnda kugatia in this country ni yetu we pray for good leadership we pray for good things we pray for prosperity of SHA we pray for prosperity of our businesses because if this country prospers ni sisi tutafurahia sisi wote tutafurahia ndio vandu bagutindaga tukirorianga ni kukuna ndui ni turute wira with one focus tourism ya hii country ikikuwa kubwa na mzuri sisi wote ndio tutafurahia
Thank you very much. Twacokia ngatho wagicoka kuria kwa ministry ya health ukigeithania muno. Sawa sawa. Na nitwagikena muno. Naona muthuri ucio wetagwo Eden. Adwale. Amasalimia sana, mwambie anasalimiwa na fisi na kutoka pande nyingine yake ya mlima. Hiyo maneno ni yenu, sijaisikia mahali, lakini nitaenda kuchunguza. Mwambie fisi nasalimia yeye kabisa. Thaitha tushare ushinde. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Aciari na muno atumia kuria mwena wa Kirinyaga gutetia honge cio gitiri iguru rigie thina wonyui na wendia wa njohi cia ndugugio. Mubunge muthure wa kuria mwena wa Karau Samida Grass Kamau Ngotho ni erigiriire kuhetithio aikaria gwake nao magithaganirio ndia gukungwira uhotani wake na kiama kia DCP na atongoria kurio kabini gutomithia mĩario ya minister ogima wa mwiri Ndwale ya kuruma muingi wa gikuyu-ini na kumetania na hiti. Lakini ijulikane next year tarehe 10 mwezi wa 8 wale umeita mafisi watakuwa tayari kupiga kura na watakuonesha wao ni mafisi. Ndimwitite mugumo o kumucokeria ngatho gitio kile mutureheire bururi wa Kenya niye mareka idemwire yani igorete shati githuri. Watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe. Si pombe nilikuwa nimemaliza, si imerudi, si imeua vijana. Kuna mugondora, kuna mukiba na ugo kathi na hasara guko igikamune njo biye koragwe kengera. Songa na mwena. Muguzia songa na mwena daruka thijire no yako ya nyamindi makomete kumite. Wabishwiri cia mugondora kamuturi ngui. Guko andu manyuire njo marara wa kirabu iratira hingo irara 24/7 ona nginya ciana itiraciara ona itirathoma Kirinyaga no njohi. Roshini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatu nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩonekanĩte kũhobanĩrio na gũthingithio nĩ makũmbĩ ma ũteti mbere ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Ndama ciorĩa ũgakorwo arĩ mũtirithia wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto irebe-inĩ hĩndĩ ya ithurano icio nĩyo ũhoro ũrĩa wakĩrĩirio ũrugarĩ mũnene kũrĩa thirikari-inĩ na nginyagia ndundu-inĩ ya minister. Na kĩama mũruna thirikari-inĩ kĩa ODM gĩkinyĩrĩirie nĩ nginyagia magathukĩrwo gĩturwa kĩu rĩrĩ nake Kindiki arehũra gĩthũria kiuga kuna gĩturwa kĩu gĩtiroima kĩrĩma-inĩ. ODM kĩrendekithia minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya athukĩrwo gĩturwa kĩu gũkũ angĩ ta minister wa ũtonga wa maĩ-inĩ Hassan Joho onake akĩonania nyota wake wa gĩturwa kĩu. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe ũratarĩria. Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho, si ni ya mwisho, alafu aende retire. Mwaka umwe riu mbere ya githurano kia mwaka ukite ndama ciakio ni ciambĩtie kwarĩrwo na igĩcũngĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti mwahu-inĩ ũrĩa ũrathana. Thirikari ni yetu kana tetu. Mwahu wa mũng'ethanĩro ũkĩanĩrĩra cararũkũ no nginyagia magathukĩrwo gĩturwa gĩa Kindiki kũngĩkinyanĩria nĩ makanyita mbaru William Ruto gĩthurano-inĩ kĩu. Junet Mohamed nĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri. Na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa nimerudi kufanya siasa mpaka tarehe 10 Agosti mwaka ujao. Niseme. Ende Kindiki akionekana aliona ngoro ya Firauni thĩinĩ wa ndeto ĩno. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea.
tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Kiama kia ODM onakio gikionekana kwaga kwaria na rwario rumwe thiini wa ndereti ino, amu mwahu umwe urendekithia Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya agakorwo ari mutirithia wa William Ruto, naguo mwahu wa gicũa-inĩ ukendekithia Minister wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho, kuria nake Governor Gladys Wanga hamwe na Senator Oburu Oginga manakorwo makigwetwo ithabu-inĩ ria kurigithatha Professor Kindiki. Kura zetu sahihi tukipiga hesabu ziko milioni 2. Kura za watu wa Mount Kenya milioni 5 na kura za ndugu zetu kutoka Luo Nyanza milioni 3 na sisi tukitaka kuhisabika mpaka tuwe serious. Ama kuna kitu munafaa mufanye ni kulinda heshima yetu, ni kuheshimisha viongozi wetu. Noma ya mothe magithie na mbere, Kindiki akionania o kwihoka urumwe na uge wa gitaru gia kirima. Unajua mzee Kiraitu, hakuna mtu mwingine ako na CV ambayo uko nayo. What you do, wenda utafute Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na wakati amekuwa rais sisi tumemuunga mkono. Kwa hivyo utafute kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, umwambie muzungumze, ndio sasa kama watu ambao mmestaafu muhakikisha ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami, tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti. Mĩario ĩrĩa ĩraumburirwo mũthia-inĩ wa kiumia nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed akiuga arunake hamwe na maseneta nĩ maheirwo mbeca cia mahaki nĩguo mahĩtũkie ndereti ya kũhagũra munini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ thiĩte na mbere kũrehe ũrugarĩ mũnene ũteti-inĩ na mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩronania na kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa mbunge na maseneta magĩte ũigĩrĩrĩki, kuona ti rita rĩa mbere marekwĩrwo gũkuruhanio na ciĩko cia gwĩtia mahaki nĩguo makinyanĩrie wĩra ũrĩa mehokeirwo. Na rĩu mĩario ĩno ya Junet nĩ ĩigĩte hatĩka-inĩ ambunge a kĩrĩma arĩa maikirie Rigathĩ wa Gachagua nja na arĩa makoretwo magĩtetera mũingĩ-inĩ makiuga mahũthĩrire kĩhoto no nĩ kũracokire kũrahithũka atĩ nĩ mbeca maheirwo. Jathani Kamau nĩwe ũraikia ũhoro ũyũ Kabiru. Mĩario ya Junet Mohamed ĩrarĩ ya kũruta seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mahĩtia, no rĩu nĩ rurumũrĩte werũ ũrĩa ambunge na maseneta maheirwo mbeca cia ihaki kũhagũra Gachagua kuma gĩtura-inĩ gĩake. O kuma arutwo wabici-inĩ, Gachagua nĩ akoretwo akiuga mbeca nĩcio ciahũthĩrirwo kũmũruta, kũrĩa mĩario ya ica ikuhĩ yongereire ndereti ĩno mwaki. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Kabiga wa Thayũ hamwe na Liz Muthoni mũrũgamĩrĩri wa wadi mbunge-inĩ ya Murang'a marauga ndereti ĩno ĩronania ndeto cararũku atĩ kĩhoto gĩa Gachagua nĩ kĩagararirwo. Ti reason yarĩ ho, gwatirĩ hakiri mahũtĩrire, nĩ mbeca maheirwo nĩgetha meke atĩa. Koguo acio rĩ ona tũtingĩaria ũhoro wao, tondũ wao rwatuirwo tene, acio nĩ athiu mabagiĩtwo na magathiĩ. Na niĩ ndĩ area MCA ũthurĩtwo itũra rĩa Kenyona na kũrĩa mbunge ya Murang'a ngoragwo ndĩ deputy leader majority. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtuonereria atĩ ũrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa akiuga kũrĩa matũra, niĩ ndĩ mwana wanyu, niĩ nĩ ndĩrathiĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa Ruto nĩ araheire andũ mbeca manyingate hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu kana hatarĩ na mahĩtia monekete. Ciĩko cia mbunge na maseneta kũamũkĩra mahaki wĩra-inĩ wao thiĩte na mbere kwĩyumĩria harĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa mahinda matiganĩte President William Ruto na magavana nĩ makoretwo makĩorota mbunge na maseneta kuma na gwĩtia mbeca hĩndĩ ya kũhĩtũkia mendekithia ma watho na hĩndĩ ya maabitha thirikari nene na cia kaunti magĩthũrimwo. Kabiga na Muthoni marauga ciĩko ici cirahe nganja wĩigĩrĩrĩki wa mbunge harĩ kĩhoto na kũrũmĩrĩra watho. Mũndũ wothe wahagũrire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũramenyire mbeca iria mwakĩheirwo nĩ cikuigane na ũiganĩre na mbeca icio mwaheirwo, o ũguo mũrori ũkamũtekire maendeleo ikara namo, tondũ ũngĩtongoria mũingĩ wĩ mũndũ very corrupt kana mũndũ wendete mbeca, ona twacoka mũngĩũka mũhoe kura mũcokio no mũkendia rũrĩrĩ. Ti Rigathĩ mwendirie, nĩ rũrĩrĩ rwitũ mwendirie. Ndeto ĩno ĩrĩ kaũndũ ĩratũthomithia. Rĩrĩa ndarĩ bunge nĩ tweroreire maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ amwe mokaga bunge matekũmenya moka gwĩka atĩa, na arĩa makoragwo metereire o gũthondeka mbeca, na acio nĩo makoragwo makĩgũrwo. Na nĩkĩo tũracokeria Rigathĩ wa Gachagua ngatho mũno, tondũ mũsimamo ũrĩa naguo rita rĩrĩ nĩ kũ-ensure andũ arĩa megũthiĩ bunge nĩ andũ matangĩgũrĩka. Mũthathauri wa maũndũ megiĩ ũteti Ndagĩtarĩ David Gĩtahi augĩte mĩario ya Junet Mohamed nĩ gũkorwo ĩrĩ na igũtha inene kũrĩ ambunge na maseneta kuma kĩrĩma arĩa manyitire ndereti ya Gachagua kũhagũrwo. Tondũ rĩu tũkĩaria ũhoro andũ acio tũraria ũhoro wa andũ methikĩte gĩciaca me muoyo. Muoyo nĩ mũthiru, we ũrathiĩ ũgahakwo mbeca nĩgetha wage gũtwara maendeleo kwaku ta mũmbunge, we waku nĩ mũthiru. Handũ-inĩ Inoro FM njĩtagwo Jathan Kamau.
tuthie matura-ini na aciari kuria mwena wa Kirinyaga na muno atumia ni matetetie honge cia ugitiri makiuga ni igondereire wira-ini na gucungirira wendia no nyui wa njohi cia ndugugio gukira kana gukururumuka na njira nene moigite njohi icio na iria iretanio na maritwa ngurani ona na irehete hathara na gucungirira mbeu njithi hamwe na arume gutuika igege. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua augite unyui wa njohi icio ni ugwati munene gikuyu-ini akiuria riu aciari mongerere namba ya ciana micii-ini niguo ruriri rutikahuke. Ni Johnson Muriithi uratutariria. Njobi yothe yuka Kirinyaga igiko testing 1 2 3 tukamikunda wagwe tukamenya utijega ni aciari na muingiro thiete na mbere na gucakaya kurumirira kuongerereka kwa njovi njuragani thutha wa gukorwo makiuga ni marakorwo makiona imwana ciao ikiegega kuma mathaini ma kiroko kinyagia mathaini ma bwaine guku makiuga njovi ici ikoragwo ikigererio kaunti ya Kirinyaga kuri aria makorwo makibeo njovi ici mangiaga gukua rero njovi ici icokaga gutwarwo thiini wa matura matiganite thiini wa gitaro gia gatagati amba kugerio na ithue wona gwaku andu eri atatu ikamenyeka tinjega wona aga gukua igatwarwo bururi ungi na kothira maturanagia atiriri njobi no roraga rumena gatestero Kirinyaga igekora ruge iroko na njo thirikari niguo kokunene ta nyitago mwingi uli ugite njovi ici thiete na mbere na kubeo maritwa kuringana na uria ikoretwo ikigwithia rume kuma maritwa ta Mugondora Mukiba Songa na Mwena oba mwena maritwa mange mako makania guku makiuga njovi ici ikoragwo igikiro o thiini wa cubiri ikoragwo ikirogotwo mature-ini kuna Mugondora kuna Mukiba na guku ukathi na azara guku igikamune njovi ikoragwo ikingira Songa na Mwena mugucia Songa na Mwena ruka thijire no yako ya Nyamindi makomete kumi njovi cwiri cia Mugondora kamuthuri ngui tuba irarogota guku igathi gathambio igekiro njohi njoru njohi cia kuraga ciana citu na njovi icio teitha cube icio teithambagio nona tasiekera gutondo mundu wothe anyuaga njobi ndakorogo mwere na ndakorogo ri ici cirehagwo ni andu aramena mbeca tondu ndungihota kuiga kindu ta kiu tari na mbeca bio gutire kindu marenda gutigia ciana ona njiaro ciao ari mwena wa Meru muthini wa kiumia uria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua ni arakorirwo akiuria mwingi wa kirima uria uri na vinya ukorwo ukigia ciana kuma ithatu kuona mbeu njithithiete na mbere na kuburunjanio ni njovi ino njuragani wale Mungu na nguvu muongeze watoto tafadhali watoto wangu wa jamii wamemalizwa na hii pombe si pombe nilikuwa nimemaliza si imerudi si imeua vijana no wale marona mbeu njithino Kenya malio ni njovi ino njuragani na yugite mbeu njithino etire na vinya ona wacemani na barabara wa mekeithia kuburira saruti uko andu manyuire njohi mararaga kirabu iratirahingo irarara 24/7 ona nginya ciana itiraciara ona itirathoma Kirinyaga no njohi no mani atiriri iratagwo irabu-ine nikanyuo na tukona amwe makiramo ni kwinuka na magakoma rungu na mwaciange magatuika atiriri ni gukua marakwira ko wira turaga muno ije ni tuturaga muno tondu nginyagia riu ona thuri mitu tutuikite tukoyaga umwe ucio mwega andu kibao tondu ri abura saruti uguo kariga gwatiriri ni saruti rio ni ciana eka ni saruti ikome gwaku riri mahura saruti ange nginya giko ange ni merigiro na matimenyaga mahanyuire makenywa makerigo ngiriboteri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi tuthie kuria Nyandarua na mubunge muthure wa gicigo bunge gia Karau Samida Grass Kamau Ngotho erigereire kuhitithio mothe kwambiririo tungata wake bunge-ini ya 13 Kamau wa kiama kia DCP kunywa muma thaa 8:30 thutha wa cikaro cia bunge gucokererio mothe kuma rutha runini iri mbere ya kuya mihitwa iyo aikaria gwake Karau ni marathaganeirio ndia nene mucii-ini gwa seneta wa Nyandarua John Muhia Methu itura-ini ria mugumo kuria ward-ini ya Ruri itore turamenyithio ni Simon Ngure mucii gwa seneta wa Nyandarua John Methu ni kuo muingi wa Olkalau uragomanite na atongoria matiganite ndia-ini ya gukungwira uhotani wa Sami Kamau seneta wa Nyandarua John Methu akiuga uhotani ucio ni uteithitie aikari a Olkalau hamwe na kaunti ya Nyandarua ati ona mwaria mutiri murahuna kai ng'ombe 20 na mburi 50 no ni ndimucokerie ngatho ndimwitite mugumo o kumucokeria ngatho gitio kiria mutureheire bururi wa Kenya nie mareka ndimwire yathi hingurite shati githuri tondu mundu ucio ta William Ruto ni aratutishite muno agituaga ni muge muno ona kana amenyiro na nyumwe na arume mandora makajitaka mundu seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa augite ukungwiri ucio ni wa bata na oho agakumithia aria makoretwo makierekeria aikari a kirima ciugo cia njino mulonirie Kenya ng'ima ati no marie mbeca cia Kasongo na mamuinukie
Riu andu akiambu metereire 2027 nima yao othe marauga tukamwikata karau ndirahukia UDA mwiri wa IBC ugithiururukia polling station ciothe mwana UDA mwathura Kamau reke igikahuruke igaibokerera. MCA wa Shamata Gitao Jamba na muteti Cecily Kariuki maugite kiama kia DCP nikio kiri na urumiriri munene gitaro-ini gia gatagati no andu akarau ni maraugire ati maundu maitu mathiite wega urabatara kugai wa karau maundu maku magoka wega kana ti wandu itu manjira guku maraina disco maine ndaci maine mucungwa nginya hindi ile marino mutuma kwe mbeũ njĩthĩ atĩ ona twareherwo thigari ciarĩ kirigĩrĩ na bunduki mbeũ njĩthĩ mũgĩikara ngangare mũkiuga gũkũ nĩ ithuĩ atĩ kura citũ tũtikũinainio na citikũiywo. Kuringana na Wangũi Gĩkonyo Gathĩmba ũrĩa ũrũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kinangobu, mbeũ njĩthĩ marĩ na itemi inene harĩ ũteti wa mwaka wa 2027 kuria ningĩ amathingatĩte gwĩthema na ciĩko cingĩthũkia mĩtũrĩre yao ĩndĩ mekĩrĩre tabarĩra cia kũmakũria. But you have the power, you have what it takes to be in today's activities. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tutirihere okabi-inĩ kuria mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ yumĩrĩtie gĩkũmithia mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale ya kũruma mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ na kũmetania na hiti. Gogoyo aroiga mĩario nĩ ya gĩconoko na agathangania gĩtũmi kĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwaga gũkania Duale angĩkorwo ti mũtũmwo wake. Wacuka wake aria gĩtũhingira na ũhoro ũyũ. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ arutĩte mahĩtia mĩario ya ateti akiuga nĩ ya kũmenithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga gũtirĩ andũ mabatie kũrumwo kũrũmĩrĩra mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Nimeona viongozi ambao wako kwa serikali kama Aden Duale wako na matusi kwa jamii ya Wakikuyu. Ya kwanza ni kuwaambia uko kwa kiti kwa sababu Wakikuyu walipigia William Ruto kura. Kwa nini unatusi Wakikuyu? Ya pili, ukiita watu ofisi, si hiyo ofisi itakukula wewe mwenyewe. Ni vizuri tunajua sio maneno ya Aden Duale. Huyo ni rais ndiye anatumana kutusi Wakikuyu. Lakini ijulikane next year tarehe 10 mwezi wa 8. Wale umeita mafisi watakuwa tayari kupiga kura na watakuonesha wao ni mafisi. Akiaria hĩndĩ ya uruguria wa barabara ya laini 7 Matasia, Gogoyo augĩte ĩno nĩ barabara ĩrateithĩrĩria mũingĩ na njĩra nene amu nĩ marĩhotaga kwamũkĩra motungata ma thibitarĩ, borithi na wabici-inĩ ya cibũ na ũhũthũ. Ona rĩmwe andũ makagwa barabara-inĩ tondũ nĩ handũ he cotton nyingĩ na maĩ maingĩ kuma kũrĩa tondũ nĩ ona harĩa hena karũĩ kanini karĩa gakĩrĩte gũka mwena ũyũ na maĩ mau nĩmo nĩ maragaga ha kũgerera. Koguo kĩrĩa tũthondekete nĩ drainage njega na ti mbeca njerũ, ici nĩ mbeca ciria ciĩtagwo cia road maintenance levy. Ici itirabatara mũndũ gũthiĩ kũinamĩra mũndũ nĩgetha ũcione. Tũgaciga hamwe tũkauga handũ ha gũthondeka mara reke tũthondeke barabara kega ga kabro gangĩhota gũikara itũra-inĩ. Njoke njuge ĩno nĩ phase 1, phase 2 nĩ gũthondeka matathi taũni yothe ĩikare taũni thondeke wega na kabro. Aikari a mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie waki wa barabara ĩno makiuga matũrĩte na thĩna kwa ihinda iraya. Wakati ule mvua imenyesha, hao watu walikuwa wanalala juu ya viti, hata wanahama kwa maboma zao. Ukienda kuwatembelea unakuta nyumba zao zimejaa maji, viti, hata hakuna mahali ya kupikia. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kumshukuru mheshimiwa kwa vile ametufanyia hii kazi. Nigenete muno ni ura twathondekerwo barabara ino, andu marakuagwo ni mai, kwa ura andu matingĩgerera marakoragwo magĩkuo ni mai. Niĩ ndĩ mu CHP rutaga wĩra thibitarĩ ino ĩ haha thutha witũ na atũteithĩtie mũno tondũ arwaru tũramarehaga tũmakuĩte twĩ ta CHPs, koguo tũgacokia ngatho mũno nĩ mheshimiwa. Maugĩte nĩ barabara ĩkũmahũthĩria mĩthiĩre na oho gũthondekwo kwa mĩtaro ya kwerekereria maĩ ma gĩko na ma mbura, makiuga nĩ ya ũguni mũnene amu rĩu mathĩna ma kwarahĩrwo rĩrĩa kwaura maya gũthira kaimana. Ngĩribotera Inooro FM kuma laini 7 Matasia Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Murimi macio makuru ni marakoya umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno gukia mutugu ni tondu Inoro ni muci gutugi no tarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathiri makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia covid maumaga 150 riu maragurwa 30 ona matiragurwa wiyumirio nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi mundu tani atingitwe kugira stock kwa bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari avocado itiragurwa avocado nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwa ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nigetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Murimi macio makuru ni marakoya umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea umane ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru riu ni ironeka Agrovet yo eri hau hanyu. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kumenya nange jo
ndagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukero memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Kumanda kuohera no keringa thenge tendo kaigerirwo guoko ni mundungi ona ngoro etathirite munju ugathie Mombatha kurugia mwaka nonge tiga gukihira maithori morambu tutigocirira wendo ta mugunda choka kuri ucio murari nake Mombatha kana ucarie nding'oing'o ya kuhenagia ni ungiogwetha we wanjerire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tukigura migate na cukari murato kimenyaga ni ugucenjia ruti tunyoni ne tuingi twakundehere ohoro teturo mwanyuire mutito wa ndei ware thutha tenere buti uhetwo na mwari atatu hamwe na ndereva wana joetu tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhĩohoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ fotokopi ya mbundi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiakĩrĩte thaibi au caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona chukari waga ningonywa turungi ekanaduya okule wakewe etagwo Joseph Kamaro rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa 3:32 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ ithaa rĩa gũtiriha kana tũgũkorwo tũgĩtiriha ithaa rĩrĩ na reke rĩu nyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa gwa PIMC kamũira ngaribithĩtie Jeremiah Kimani JK PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe ndeto njega nĩ ũkoretwo ũkĩũria kũrĩa andũ makoragwo makĩigithia mĩgũnda-inĩ harĩa mambagĩrĩria ũma nĩguo ũyũ mũgũnda nĩ ũkoragwo ũtegũte mbeca hĩndĩ ĩrĩa ũngĩigithia kũu mũgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata no kũmenya atĩ rĩu mũthikĩrĩria
PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa gukorwo ukigira mugunda 8th of an acre Gongoni Malindi na shiringi 249 urafatara o kwamba gukorwo no urihe cash kana wabe urihe shiringi 50 iri ta deposit na warikia gwika uguo ndukurihio interest oro na ki udure mwega wa broti ici cia kuria mwena wa Malindi niyo ni kilomita nini muno kilomita 1 kuma Shale Beach Mabrui Sand Dunes kuni gukoragwo gukiri kwega tumitaga Dubai ndogo na guku ni kurakura na ihenya muno kudungigura wake mucie waku wake kundu andu magithie gukena holiday na ningi no invest beca ciaku haha mieke yothe iri andu maracaria ya ku invest beca ciao guthuka kuria gwa PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner, na gurikania te hidana ikinyu muthikiriria uthio kaigithie beca kuria mwena wa Malindi na ni gukorwo kiona beca ici igikora na njira njega. Uhoro makiria namba ni 0140 999910 muthenya wa muthi. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner, na Jeremiah Kimani JK ni mukinyu. Karibu sana JK. Netuva wa mathako na mahengi muno Jeff kuriana ne hida regire gagetha tuguthuke wantu moja hoginya kuri haruini situ ngetha tuna naciona ciatumire garika undu mana gwetingiri haruini mwanya na karibu jero sherigi ya guku bururi-ini ya mubira wa maguru kwa hida ria miaka 22 kana maita 22 niyo timu ya Gor Mahia marekorire ugi uria makoretwo mena gwa guthaka mubira wa maguru ku bururi-ini mangiutora bururi wa Uganda no macokire na thari magathomera ingi utha kurumio ya gukorwo makirumio tango ithang'eni ni timu ya Uganda Vipers na ngurimo wa kivugo thini wa ngucanio ya gwetha njorua ya irabu cia gitaro kia Africa irathiro na gatagati nicio ciretwo cia Sekafa Kagame Cup na ithinathi na mbere kiharo kuria mucino wa Amahoro kuria bururi-ini wa Rwanda. Muthaki Gusto Muongo no anatigire timu ya Gor Mahia magetha ngoda cia kwihitha ni thoniria maronire ona thengi ya coach wa Charles Aknol gukora gicenjia athaki kenda haria athakire mathakire na kwota timu ya APR ya Rwanda thini wa ngucanio ya mbere. Well, we could, but it was not enough. Our attitude on the field of play today was not as we did in our first match. Obviously, we can talk about the Astro, the field, which was not actually the best. But if we want to do well in Champions League and others, we encounter such situations. I think something like that for us is a very good lesson in terms of Champions League. We didn't do well. We didn't create many chances. We were not fresh enough, and we made some changes. Kumana na iguthere timu ya Kogaro mena point 3 thini wa group A hari ngucanio igirire mathakite goko timu ya Vipers nio matongoretie na point 3 na Gor Mahia mena mwihoko wa guthie gacumbiri-ini kau ka mangikahota timu ya Garde Republic ya kuma kura bururi wa Djibouti. Ngucanio magakorwo magithaka muthenya wa kana kiumia giki na mareoka wona mahotana ngucanio ni gakorwo kimateithia 1-1 kuingira thini wa ikinya ria semi final. Nakio kirabu gia Chelsea kiri na miario na athaki Jordan Henderson wa timu ya Brentford na Danny Welbeck wa timu ya Brighton nigo maigire kiharo-ini gia Stamford Bridge kumateithia tondu matiri na athaki mena ugi wa guthaka ihinda iraya thini wa ligi iyo. Henderson wa miaka 36 uria thakaga kiharo gatagati atigitie mwaka umwe hari kandrathi yake na timu ya Brentford no imwitikirie guthamira kuria guothe angienda ona hatari na marhi guku Welbeck wa miaka 35 ucio aroria niri agitwo ni timu ya Chelsea tondu atuire eririria gukorwo akimathakira na mangiguana ona ndangirarira muthenya ucio na timu ya Brighton. Welbeck aingiritie goru 13 kimera githiru hari ngucanio 37 iria athakire timu ya Brighton na gukinyia goru 51 hari ngucanio 201 kumarira aingirire kirabu-ini kiu aumite kirabu-ini kia Watford mwaka wa 2020 na modo haruini ni bamba moto sana jitakora pari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Nice Choice Animal Feast ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra.
thaa ithatũ na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 38 tũgĩikĩria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro reke nyambe thiĩ kũrĩa kũrĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda nĩgetha tũbangane na tũgũbangana nawe haha moja kwa moja twaguthũka kũrĩa gwĩtagwo Cheshire Beach. Cheshire Beach nĩ hakuhĩ na Mabrui Sand Dunes. Mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kũrakũra na rĩti nene mũno, noguo wona wagũra mũgũnda gũkũ no wake mũciĩ waku ũrĩa wĩriragĩria, no wake cottages iria twĩtaga kana holiday cottages kana holiday homes, na ningĩ no hote gũkorwo kĩ-invest nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ. Twĩna mĩeke mĩega, ndũgeterere ihinda iraya mũthikĩrĩria. Andũ arĩa mena mĩgũnda mũthenya wa mũthĩ nĩo makoragwo magĩkinyũkia kana nĩo makoragwo makinyũkĩtie ikinya, na nĩkĩo tũrakũririkania Malindi nĩ kũndũ kwega ũngĩigĩrĩra mbeca ciaku, na nĩkĩo tũrakwĩra ndũgateange mahinda. Weguthũka ũigithie mĩgũnda-inĩ kũrĩa Malindi na kambuni ĩtagwo PIMC Global Consult Limited magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩgĩra mũgũnda 1/8 of an acre Gongoni Malindi kũrĩa gwĩtagwo Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes. Mũthikĩrĩria mũgũnda nĩ ciringi 249 na wĩna ciringi 50 nĩ ũkwamba kwenderio mũgũnda ũtarĩ na interest oro hanini. Ũhoro makĩria 0140999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ndathiĩ rĩu kũrĩ mũndũ wĩtagwo Johnny Jage nake atũinĩre rũrũ. Nĩtũtiganĩte na nyabura, nĩtũtiganĩte na kĩũngio, ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria, ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire. Jerry wa Unji ũrĩa vote vo mendarie biũ njĩkĩte ũru kũndukanĩria ũkĩna igatanga, njĩkĩte ũru kũndukanĩria njĩthĩ nayo andũ kũyanĩirie ndirĩkano na gatathĩ ngũrwe tiganyanĩrĩire rũrũ wendo ndingĩtombora. Nĩtũtiganĩte na nyabura, nĩtũtiganĩte na kĩongio, ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria, ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire. Martini walo matirio kaheka mami ũrĩovĩka Kamĩire na monyo nĩ mũtino kana nĩ kĩũrĩre, okorwo wĩ ndawa mũrimũ ũyũ ndaigũke njũrage. Ndirĩ na ũru thabarĩ yaku ndaigua ndirota, na ndingĩũmĩrĩria gũtukania maĩ na maguta.
nitotiganete na nyabura nitotiganete na kĩothio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Bishop JJ Getahi Ndagĩtarĩ Tũnĩanogia Mwerekererie mũndũ mũru na ndũiguaga wahanire kĩũraĩ iroga rĩgĩkĩũraga wahanire mwerie ũrĩ njotũre wĩroragĩrwo igĩrĩ cia itũraĩ iroiga woyaga ta matatũ Nitotiganete na nyambura nitotiganete na kĩombio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Metho wa Mboci ũrĩa Elondoreti nĩ njamba ya bata Kekioru nawe mwere onekeke ureaga kae kule dutu ethagwo mwere no takoneka enyaharithirie no maitho maingĩ tũirio heagwo korwo nĩ mũbira ikombe ngĩirie kwani mũciĩ nitotiganete na nyambura nitotiganete na kĩombio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Mũgo wa Koigi ũrĩa Njororoko Irika njamba Nakwendete wega gĩthũri warire gĩkinamu wega wakwa wothe na gĩtĩo gĩakwa ndwakĩonire tũrĩ mweki wega waku ndanaguo nĩ iteke bũrũri-inĩ mwarie umagara thĩga gũthomithie nĩwanema nitotiganete na nyambura nitotiganete na kĩombio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Warobu ũrĩa ngongu ũyũ nĩanogia Nderi wa Mombasa Rũgano Toro wa Muthoni kijana ya Keikubu etagwo Johnny Jage arauga nĩ matiganĩte na nyambura na matiganĩte nake pio ona ndarĩ handũ arenda gũkorwo agĩcoka nĩ thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 10 na ithathatũ thereabout na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩkĩrĩria na tũgĩthiaga na mbere na kũrĩkĩrĩria no gũkũririkania atĩ kũrĩa kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda nĩ ũkoragwo waneyũria ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ kũigithia mĩgũnda-inĩ no geciria atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ ndambĩrĩirie kũigithia hau kabere ũma nĩguo ũyũ atĩ mĩgũnda nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũigithia nĩ tondũ mbeca cia mũgũnda itirĩ hĩndĩ ciũraga oro na hanini mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ ũigithie mbeca kũndũ ta Malindi na tarĩu haha harĩ na ũhoro mwega PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo kĩigithia mũgũnda na kũgũra mũgũnda kana acre plot kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi na mbeca ici nĩ mbeca ũngĩhota kũrĩha ciringi 249 na angĩkorwo ndũkũrĩha ciothe kana ndũgũcirehe ciothe hamwe wĩna mweke wa kũrĩha ciringi 50,000 ĩrĩ ta deposit then maũndũ mau mangĩũka marĩkia mdogo ũndũ ũrĩa nyendete igũrũ rĩgiĩ broti ici cia mwena ũyũ wa Malindi nĩ kũrĩa irĩ kana location nĩ kilomita 1 kuma main road hakuhĩ na Cheshire Beach
ĩrĩa twĩtaga Mabrui Sand Dunes, na gũkũ nĩ kũrakora na rĩti nene mũno. Ũguo ũngĩenda kũgũra nyũmba ya kana mũgũnda wa gwaka nyũmba yaku ya gũikara, ũngĩenda kũgũra kũndũ gwa gwaka holiday cottages o rũmwe na holiday homes, wĩna mweke mwega ũguo mũthikĩrĩria, na nĩkĩo tũrakwĩra mĩeke ĩno ndĩgakũre, na nĩkĩo twakwĩra oro rĩu guthũka hau wĩgũrĩre mũgũnda ũyũ kana mĩgũnda ĩno ĩkũre mwena wa Malindi, na nĩ ũgũhota gũkorwo ũkĩona ũteithio na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa mbeca icio wa invest. Ũhoro makĩria namba nĩ 0140999910, tugaga PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner, na ũgagĩikara arĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Twathiĩ Kĩrĩnyaga rĩu. Tumwitaga Airosh, ni kurikana them days. Airosh rũmbo rwake rwega rwĩtagwo Kĩrĩnyaga, na rũrũ rwatũkinyĩria thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tu nĩgetha tũnyitanĩre na andũ aitũ kuma kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ na Kĩnangobu. Rũriũ kana rũigwĩte rwĩtagwo Ihiga Iromu rwa Ben Ndong'o. Ndegeire matũ make aigwe kĩrĩro gĩakwa agagĩtuĩka rwaro rwega handũ hakwa hoitho nĩmatuĩte moragĩri wa itũra rĩa ngoro ĩno ona iguoka nĩona nditisha
twanĩrĩre na Ngai kuma tene ndarĩa thura kwaria na twana twake ndeto ciothe ingĩenda twarie wenda ngĩthinĩkania ndakuhĩrĩria no camba baba nowe ũngĩnjigua nĩmatuĩte mũrangĩri wa itũra rĩa ngoro ĩno ona ihoka nĩona miti ciao thĩ ciaingĩha nowe turo irigo rwakwa wahinyota kenyenga nĩgũkinya nginyithĩtie igũrũ rĩa ihiga irũmu iheo kana igongona ngĩmũtwarĩra kene no thatucia rĩtwa rĩake aiguaga getĩka ngingagĩrĩra maitho-inĩ make atĩ anindĩrĩre no tugino ũhoro wake nĩ iheaga ũtheru nĩmatuĩte mũrangĩri wa itũra rĩa ngoro ĩno ona ihoka nĩona miti ciagũkũ thĩ ciaingĩha nowe turo irigo rwakwa wahinyota kenyenya nĩgũkinya nginyithĩtie igũrũ rĩa ihiga irũmu na tumwitaga Bendongo rũmbo rwĩtagwo ihiga irũmu. Karibu sana mũthuri ũgwĩtwo Kamonde Simon. Kamonde, karibu sana. Yeah, I'm very fine. Tiyo ikinya gũkũ. Nĩkĩ woka kuĩte thimũ igĩrĩ. Tigĩrĩ ko taragĩtara wega mũnene. Nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Aya, aya wĩna ĩno. Aya, na ĩno ĩngĩ. Ĩyo no ũgacitambũra nĩ irĩkũ? Aya ĩno nĩ ũgĩtambũraga. Na ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩ iPhone. Ĩrĩkũ? Jana namba. Nĩ 16. Tajũ. Nĩ 16 kana 13 Pro Max kana 16. Nĩ 15. Ĩno nayo nĩ D9 Phoenix. No. Ndigĩũkĩte wega biũ. Rĩu ũthiĩte wega biũ rĩu thĩna waku nĩ rĩrĩ. Ngĩrĩ ndaigĩrĩire handũ nĩ ũndũ wa kũmenyera igĩrĩ rĩ. Ngĩoya igĩrĩ. Ngĩtige wengi. Nĩ ũthiĩte wega. Rĩu nĩ kwega. Rĩu ĩno nĩ ũragũrire atĩa? Ĩno ĩna 85. 85, ĩyo ĩngĩ. Ĩno yarĩ ya 60. Ĩno yarĩ ya 60. Atĩrĩrĩ, mũhoroga mĩrora ũguo. No tinda ũgĩtũthirĩkia gũkũ atĩ ndũrĩ na mbia. Mathabu mau. 85. Na 60, no tũthiĩte. Ĩno ndamĩgũrĩte ciuma ũguo 27. 27,000. Andũ ake no ndũthiĩte ũru. Ithe ndithiĩte wega, icio nĩ mbia ciana. 172,000. Rĩu rĩ, ngũtarĩrĩro kana ndige? Ngũtarĩrĩro kana ndige? Ĩyo wĩnayo? Ĩika. Ika tũgeka mathabu mau ũcio. Nĩ sawa, tikĩrĩ bara. Karibu sana, wakari ndũrĩ mwega? Ona yakwa ĩmwe rĩ, ti ithatũ ciake. Nĩ athiĩte aca tiga kũhũra mũndũ ũyũ ethĩ sawa. Ningĩ bado ũyũ nĩ mũrigo rĩu. By the way rĩu niĩ ndingĩhota thimũ ithatũ. Ona niĩ ndingĩhota. Ĩno rĩu reke ireke nemo. Ngwĩkĩre mathabu. Ĩno nĩ kamera kũrĩa studio. Ĩno nĩ mixer kũrĩa studio. Na ĩno rĩu nĩ cikio rĩu ka invest. No nginya wacaria. One mũrigo bado. Okay, tiga kũmũhũra. Asa. Kũmũhũra nĩ kũmũhũra mũhũra. Aba kũmũthanũra. Nĩkĩ mũnene wĩ sawa? Pio. Nini daha.
Weterera rucio. Sewe na homa. Homa ndungimiona guku. Ngawe na homa we. Acha. Niriri. Ona ndire ndakora na gacipo. Ningoragwo na gakacibo. I have very important. Riu ri ni wega ningi tondu ni mundu wa content uyu ri. No nginya gakora. Ucio ni muri Ndathimo nyingi. Ni undu wa raini imwe ha raini igi. Ni uthiete wega muthuri. No riu witagwo riri. Tariff chaser. Tariff chaser. Nĩ kuga atĩ wethanaga na kũrĩa kambuni iria kwĩna raithi. Kũrĩa kwĩna raithi. Nyene ũraiya uko na ira line ingine nikupigie. Rĩu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no kumĩra nguo. Nitakĩ survive na nginya namba igĩrĩ. Andũ nawe nĩ maũndũ marĩa ũgĩkaga. No, I'm transparent. Wewe na namba cigana cia thimũ? Ndĩ ĩmwe tu. Ona niĩ ndĩ ĩmwe tu. Rĩu we thimũ ndũngĩhota gũkua ithatũ. Tondũ ta rĩu for example etwario horo ya na atigakona njambio munene na njambio tarĩu rĩ ũngĩka ũrĩa wĩkaga ma weekend rĩ wĩna igĩrĩ rĩ Jeff atigakona njambio ũgũkorana tarĩu ũngĩthiĩ harĩa tuthiaga harĩa Luna etagwo Tuna angĩkorwo Tamus hau ũthiĩ wĩke ciĩko iria nyonaga ũgĩka ũkahũra Somali nĩ ũkũririkana thimũ Jeff ndakwĩra akadĩndona kĩrĩa kĩmuguna Jeff na kwĩcimu Asuni ogope na usini simu na usini ogope stack. Hema meliongeria bado niache kukuogopa. Acha omanote omane ucio ati we agikoya mwene ariganagirwo na ne ona agigithie ni kuheana hayanire. Ti uguo na ti guthie. Ona ira mukora. Tigane guthie ti horo na wa guthie. Iguira mundu agikora mukora thimu. Mundu agikorwo wiguaga ate mukenyingirira uguo. Tuiguaga wega biũ. Taru tukenete no hande aso. Kai mutekaga advantage of my good heart. Acha. Which heart? Ndio na hati ukorwo nayo. Ni uri waku turahura mwana wa ithe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucinĩ Rocinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ akomithĩtie mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Eden Duale ya kũruma mũingĩ wa Gĩkũyũ na kũmetania na hiti. Gogoyo aroiga mĩario nĩ ya gĩconoko na agathanganio na gĩtũmi kĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwaga gũkania Duale angĩkorwo ti mũtũmwo wake. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Narok mwena wa Kajiado Kafinĩ wa Cuka wa Kĩarie nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ arutĩte mahĩtia mĩario ya ateti akiuga nĩ ya kũmenithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga gũtirĩ andũ mabatie kũrumwo kũrũmĩrĩra mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Nimeona viongozi ambao wako kwa serikali kama Adan Duale wako na matusi kwa jamii ya Wakikuyu. Ya kwanza ni kuwaambia uko kwa kiti kwa sababu Wakikuyu walipigia William Ruto kura. Kwa nini unatusi Wakikuyu? Ya pili, ukiita watu fisi, si hiyo fisi itakukula wewe mwenyewe. Ni vizuri tunajua sio maneno ya Adan Duale. Huyo ni rais ndiye anatumana kutusi Wakikuyu. Lakini ijulikane next year tarehe 10 mwezi wa 8. Wale umeita mafisi watakuwa tayari kupiga kura na watakuonesha wao ni mafisi. Akiaria hĩndĩ ya uruguria wa barabara ya laini 7 Matasia, Gogoyo augĩte ĩno nĩ barabara ĩrateithĩrĩria mũingĩ na njĩra nene amu nĩ marĩhotaga kwamũkĩra motungata ma thibitarĩ, borithi na wabici-inĩ ya cibũ na ũhũthũ. Ona rĩmwe andũ makagwa barabara-inĩ tondũ nĩ handũ he cotton nyingĩ na maĩ maingĩ kuma kũrĩa tondũ nĩona harĩa hena karũĩ kanini karĩa gakĩrĩte gũka mwena ũyũ na maĩ mau nĩ maragaga ha kũgerera. Koguo kĩrĩa tũthondekete nĩ drain njega na ti mbeca njerũ, ici nĩ mbeca ciria ciĩtagwo cia road maintenance levy. Ici itirabatara mũndũ gũthiĩ kũinamĩra mũndũ nĩgetha ũcione. Tũgaciga hamwe tũkauga handũ ha gũthondeka maram reke tũthondeke barabara kega ga kabro gangĩhota gũikara itũũra-inĩ. Njoke njuge ĩno nĩ phase 1, phase 2 nĩ gũthondeka matathi taũni yothe ĩikare
tauni thondeke wega na kabro. Aikari a mwena uyu ni matugiritie waki wa barabara ino makiuga maturite na thina kwa ihinda iraya. Wakati ule mvua imenyesha, hao watu walikuwa wanalala juu ya viti, hata wanahama kwa maboma zao. Ukienda kuwatembelea unakuta nyumba zao zimejaa maji, viti, hata hakuna mahali ya kupikia. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kumshukuru mheshimiwa kwa vile ametufanyia hii kazi. Nigenete muno ni uria twathondekerwo barabara ino, andu marakuagwo ni mai, kwaura andu matingegerera marakoragwo magikuo ni mai. Nie ndi mu CHP rutaga wira thibitari ino i haha thutha witu na atutaithitie muno tondu arwaru turamarehaga atumakuite tuta CHPs, koguo tugacokia ngatho muno ni mheshimiwa. Maugite ni barabara ikumahuthiria mithiire na oho guthondekwo kwa mitaro ya kwerekereria mai ma giko na mambura, makiuga ni ya uguni munene amu riu mathina ma kwarahirwo riria kwaura maya guthira kaimana. Ngiribotera Inoro FM kuma laini 7 Matasia Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Na watongoria kuria mwena wa gicua-ini ni makinyiriirie kana guthie na mbere kuhurira ndebe Minister wa weji wa mahiga ma goro na utonga wa maini Hassan Joho makienda kamuro gutuika mutirithia wa President William Ruto ithurano-ini cia mwaka uyu ungi. Makiaria kuria mwena wa Lamu hindi ya mucemanio wa muingi maroria ikaria ku gicua-ini meyandikithie taikia kura kwa uingi niguo gukinyaniria itanya riu. Mwandiki witu kuria mwena wa Mombatha maini Francis Madi niwe uratumenyithia horo uyu. Matongoretio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mbeu njithi niwe Fikrini Jacobs. Atongoria ya maroiga bururi ukiingira mehariri-ini ma githurano kinene giukite ni nginya muingi wa kaunti cia gicua-ini warie na mugambo umwe. Kwanza chukua kura, kwa sababu hii njia ambayo tumeishika hatutaki kwenda peke yetu, tunataka tuende kama pwani. Ndio maana tumerudi hapa kuagana vizuri. Kama uko na kitambulisho nyumbani, tafadhali na kuomba kwa heshima na unyenyekevu, andikisha pale kura. Atongoria ya mathiete na mbere na kuria muingi wa kaunti cia gicua-ini witikire kwiyandikithia taikia ya kura niguo kuongerera icoka ciao cia gwitetera metha-ini ya miario githurano-ini kinene giukite. Uyu ni minister wa weji wa mahiga ma goro guku bururi-ini niwe Ali Hassan Joho. Kura zetu sahihi tukipiga hesabu ziko 2,000,000. Kura za watu wa Mount Kenya 5,000,000 na kura za ndugu zetu kutoka Luo Nyanza 3,000,000 na sisi tukitaka kuhisabika mpaka tuwe serious. Tumeelewana? Joho agithii na mbere na kuga gwa kahinda karaya gitaro giki gia gicua-ini nigikoretwo gitigitwo na thutha akiuga rita riri ni nginya macokie gitio kiao. Kama kuna kitu munafaa mufanye ni kulinda heshima yetu, ni kuheshimisha viongozi wetu, ndio tukienda mbele wenzetu wakituangalia tuwaangalie. Jadi zetu ndio makomba zitakazoweza kutuokoa, na safari hii hamna lingine lile takaloweza kutusaidia isipokuwa ni hilo. Adoine ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti-ini ya Mombatha ni ndetagwo Francis Madi. Ni ngatho Francis Madi. Tugitigana na uhoro ucio tuthie ja bururi riu kuria kambuni yake mabũrũri ya Johnson & Johnson itikirite kuriha mabilioni ma mbeca niguo gutuithania macira maria foda ya kuhaka ciana ya Johnson Baby Powder irerikana gukorere na thumu ngirehe mugwati wa murimo wa cancer. Kambuni ya Amerika igomeirwo ni macira makiria ma 69 ukirikana foda yo nirehaga ugwati wa cancer ya haria matumbi ma mutumia makuragira kana ovarian cancer. Arugamiriria kambuni ino moigite mekuriha makiria ma dola bilioni 5.5 iria ni makiria ma ciringi bilioni magana mugwanja ma 10 mbeca cia Kenya. Ona kuri uguo munini wa mutongoria wa kambuni yo Eric Haas neteteire foda yo akiuga mairia makoretwo makiendia ndiri no cuke. Hasa ugete macira macio mothe na maria maingi mathitangĩirwo Amerika matire na muthingi kana mwerekera. Kambuni yo ya Johnson & Johnson ni endagia indo ngũrani iria cirehagwo gũkũ Kenya na irigireirwo gukorwo ikiriha ngarama ĩyo gukinyagia mwaka wa 2028. Riboti yo no igutuhingira mohoro maitu ma itha riri ria thaa 4 rucini. Mohoro mangi na njira ya matemo ni wona ciarikia kwihanda thaa 5. Uyu ni mucii wa utugi na utana Inoro FM hinda ritari kuraya tuthie kuria thogori-ini na Jathani Kamau njitagwo muhia wa maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
turende Inoro riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaũku matũra-inĩ Gicugu edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro muno ũngia mũtugu nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugi no taranarithikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina aria tukoretwo namo undu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire ma kawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia covid maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 na matiragurwa. Wiyumĩrio nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atingĩtwo kũgira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora nĩ ngiteira aria makandamia matiragurwo. Ukonyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Rucinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mũtuko mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa indo itiganĩte nĩ ũthiĩte na mbere gũcenjia thĩinĩ wa thoko ngũrani gũkũ Nairobi. Mũhiano thoko-inĩ ya Wakulima nĩyo Marigiti, thogora wa indo iria cingĩhĩte thoko-inĩ nĩ ũcokete thĩ. Gũkũ naguo thogora wa waru, itũngũrũ, minji na mĩthemba ĩngĩ ya nyeni kĩambatĩra kuma na gũcenjia kwa rĩera. Na usanga viazi, biashara imepanda yani. 2 weeks ago, hii gunia kubwa tulikuwa tunanunua 5,500. Saa hii iko 7,000. Gorogoro tulikuwa tunauza 120, 100. Saa hii ni 150, 170. Kama minji nimenunua na 8,000 na nikikuja kuuza customer hafikishi ile bei nimenunua. Kama saa hii nafaa niuze kasuku 150. No mathogora maya nĩ ngũrani kuma thoko ĩmwe nginya ĩngĩ. Kwetu Kenya hakuna minji, inatoka TZ. Leo waende TZ kwa sababu ndio iko mingi. Kwa sababu hii mwezi wa saba minji tulikuwa tunafaa tuuze 80, 70, lakini sasa hivi tunabidi tuuze 150, 160 kwa sababu imetoka mbali. Ngorono ya wonjoria. Gĩcunjĩ kĩa onjoria arĩa mendagia mũcere mwena wa Mwembe Tayari thĩinĩ wa taũni ya Mombatha maugĩte wendia waguo nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Francis Mande nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Hana Wangũi Mũkami ahũri biacara ya Mũrũiga nĩ makoretwo na kahinda karitũ wendia-inĩ wao wa mũcere kaunti-inĩ ya Mombatha. Ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Mombatha mĩaka mĩingĩ. Mũcere ũrĩa twendagia mũno nĩ Bishori na tũrutaga Mwea. Tũtiramenya nĩkĩ mawĩra magarũrũkĩte ũguo magathiĩ thĩ. No tũrakĩhoya Ngai tũkamenya nĩ gũgũgĩcoka kũgarũrũke. Amarĩtwo njĩtagwo Susan Nyawĩra, nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga Variso na ngoka Mombatha biacara. Biacara ya mũcere koretwo ĩ thĩ mũno tondũ tita kahinda karĩa kararĩ na hau mbere-inĩ. Mũcere ũrarĩ na goro na ũrarĩ ũkĩthiĩ. No thaa ici mũcere wĩ na raithi no tĩrathiĩ. Maroiga wendia nĩ ũthiĩte thĩ makiuga wendia wa mũcere mĩaka mĩhĩtũku warĩ mũgacĩru ũringithanĩtio na rĩu. Kahinda kau nĩ tũngĩahotire kwendia nginya 160 ona thĩ kidogo. No rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ magarũrũkĩte ũngĩendia ta ũrĩa twendagia mbere ndũngĩona kĩndũ. Thoko tĩ njega ũguo mũno, thoko ĩ thĩ mũno, mũcere wĩ thĩ. Maroiga thengia gũkorwo mũcere nĩ mũingĩ thoko-inĩ, agũri matikoretwo makĩyumĩria kwa ũingĩ. Yani biacara ĩ thĩ kwaria ũhoro wa ma, gũgakorwo mũcere ona woka kwĩna mũcere wa raithi. Ta wa Tanzania nĩ wa raithi gũkĩra wa Kenya. No andũ rĩu mara prefer kuoya mũcere wa Tanzania gũkĩra wa Mwea. Niĩ nyendagia sana mũcere wa kuma Mwea. Kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na macio matũgũkũ mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro
FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ndirereka uyu nĩ mũmbũro utie mũthuri mwega ucio no woneke atarĩrĩ no aruta wĩira mũmbũthoko mwĩtotoro twathiaga kwa ofisi ya Kĩirũ nginya tukamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingĩ atanginya mũrĩ autu muoyo mumuko ha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwa kwega karĩti toria andũ wera makwandĩkĩra kana nĩ marahũrwo nĩyo marahũrwo kirawe ngothi kũrura kũhũrana nokia icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũberereka kata kĩberereki Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo nĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Thĩrĩrĩka nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Soso dume one kairitu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairitu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ
no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Njitagwo Mugwa Gikombe kuma Kirinyaga Gĩcũgũ, mbana ta mwikari wa Kirinyaga kuma Inoro rĩokire na mĩaka ĩno ĩrakũngũĩrwo 23 nĩrĩtũmĩte mwikari wa Kirinyaga abinguke metho na amenye kĩboto gĩake. Inoro rĩthiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya, gwekĩka ũndũ wakwa nĩ thaa 7 cia ũtukũ, thaa 8 cia ũtukũ igĩkinya thinacara na ũraigua news. Koguo Inoro rĩbana wifi tũconnectĩtwo Kenya ngima na Kirinyaga. Inoro rĩtũre. Njĩtagwo Irene wa Wĩra, ni kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa Inoro nĩ Inoro gũteng'era kũrĩa kuothe kuna maruo na kũrĩa kuna mawega. Mokaga nginya mbere yakwa ndetuico ngacinyita nginyagia ngĩigua ũhoro waku tucina ndĩrokĩanyaga kana gwakwa nyunjurĩ na maũndũ mekĩkire na nyumba ũtoro. Kĩrĩa ndikagĩrĩria mũno kĩroko nĩ news cia Kirinyaga tondũ maũndũ mothe mararia magĩkĩka bũrũri mũgima ndĩmamenyaga ona ndĩtarĩ ndĩrokĩra ngorwo menyete. Caroline Karime Mogo kuma Inoro rĩambĩrĩrie ũcio nĩ mũtambo ũrĩa tũthikagĩrĩria ũrĩmi, entertainment, ũhoro wa siasa, ũgima wa mĩĩrĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia Ngayũngĩenda mũndũ wa gũtwaranaga nake, mũndũ tarĩ ngarari, nyita guoko tũtwarane, wa mũcaria mũgũthathaiya na manaro, mũgũteithia thĩ njũkire ũndue ũguo tarĩ. Ngayũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu, njũkire haha ũndue ho matigari. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe, mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu, wa mũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko, mũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Henoko. Wetana ũgĩcaria mũndũ mwenyihia ũngĩtũma Ngai, o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru
muthamaki wa thamaki Ogwa otarie we mutheru wenda kuhanana we mutheru Jehova no wetu Ngai wako Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Ngayũngĩenda mũndũ wa gũtwaranaga nake mũndũ tarĩ ngarari nyita guoko tũtwarane wa mũcaria mũgũthathaiya na manaro mũgũteithia thĩ njũkire ũndwe ũguo tari Ngayũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu njũkire haha ũndweho matigari wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki we mutheru no wetu Ngai wako rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu wa mũmatha mũndũ tangĩhaka ũthingu gĩko gũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko wetana ũgĩcaria mũndũ mwenyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina Yesine wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki Ogwa otarie wĩ mũtheru wenda kuhanana wĩ mũtheru Jehova no wetu Ngai wako nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio mahiga namo no maharũrũke moime ng'ongo ciamo mathiĩ mĩkuri no kiugo gĩaku nĩ kĩama ũrĩa woiga ndwĩricũkagwo na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku ndĩriragĩria konoguo tari Odwe ogwatarie Wimotheru Ngai Wimotheru Adonai Muthamaki wa thamaki
Gutirega itawe Wemotheru Nowe tu Witega iwakoa Gayogeda Motoge gathirisha ku Shaiguru Murata mwehokeku Dwa Johana wa Patmos Wa Musaria Modoge gaire korea mweranira Murato tare garuku Uhegorota ya Jefitha Jehovah Wemotheru Adonai Muthamaki wa thamaki Weda kuhana nawe Wemotheru Utiretawe Wemotheru Jehovah Nowe tu Witega iwakoa Newe Wemotheru Jehovah Wemotheru Adonai Muthamaki wa thamaki Guthera niwe Wemotheru Diriri Nowe tu Witega iwakoa Etago Reverend Paul Moy Roro etago Wemotheru githagia thiriko muthe twambĩrĩria na gũthathaiya watheru twambĩrĩria twĩrungũrwo metha oh yes Gayogeda oi magai Mũndũ wa gũtwaranaga nake Mũndũ tarĩ garari Gitaguoko tutwarane Wa Musaria Muguthathaiya na manaro Muguteithia thĩ Njũkire ũndwe ũguo Thainya mũthikĩrĩria handĩte wega na nuthu nĩ mũcio tũginotana Inoro FM. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia nĩ ũrairie mwaki. Karibu sana githaa gĩa thirĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria nĩ mathaa matatũ mega ma kũmatha gũthũkũma gũtuĩkũra wĩra ikĩhanda thaa mũgwanja indo ikorwo irũmĩtie moko. Karibu sana na mũthenya Tuesday kane wa kerĩ Tuesday ya tariki 28 mweri wa mũgwanja mwakane wa 2026 arĩa hothe ori nĩ ũrokire kũmatha itinagwo nĩ ithayo ici na ko twasimatha twaciona irũmie moko nake Ngai atũteithie gũcira matane twakũra gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio wĩtũmaga ũcio ũrokire rũcinĩ ũcio rĩ hĩndĩ ũrokete. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Karibu sana githaa kĩa ũcio ũĩ wĩra nĩ wĩra ũcio ũĩ gũtirĩ wĩra kawĩra kana kĩwĩra ũcio ũĩ na agetĩkia atĩ nĩ agũtonga muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugokĩa rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara ona koragithia magũrũ maku thĩ ĩra Ngai nĩ thengio ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida tikwagĩrĩra ca wa mathaa ti atĩ nĩwe mũthingu mũno aca nĩ tha na tugi wa Jehova na iria atũrokagĩria o rũcinĩ na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ ngatho tũkamũina ta rũrũ tũkamũthathaiya tucoke tuhoere kũu tũrokire kũmatha ũcio wĩ thoko-inĩ ũcio wĩ matatũ-inĩ ũcio wĩ mwako-inĩ ũcio wĩ mũgũnda ũcio ũrathiĩ na ngari ya bunda ũcio wĩ na nduthi ũcio wĩ na ngari ya ng'ombe ũcio wĩ na nginya mbĩgĩ ũcio roro indo ciake akĩendagia nĩ marĩ ena thogithia roria mtaani. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ reke tũhoere kũu tũrokire kũmatha atĩ favor ya Ngai nĩ gũtithania na ithuĩ atĩ tũtikũinũka moko matheri ciana nĩ igũthoma mĩciĩ nĩ tũgwaka nĩ tũkũrĩha nyũmba biacara nĩ tũkũhingũra nĩ tũkũgacĩra in the name of Jesus. Makari macio manene tuonaga mĩciĩ ĩyo mĩthaka tuonaga nĩ tũkũgĩa nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ucio kwenda muthuri nyakogea ucio kwenda mutumia nyakogea ucio kwenda mwana anengero mahatha uga amen. Ucio mukawa-ine hau ni warokire ni hindi arathura mboco ni hindi arahagira githeri ucio ringi ni kwandikitwo ni hindi arathura ndengo niguo ahagire nyondo wa githaa kia ranji tamakawe murathime wa matha tamaka favor ya Ngai enawe kirio gwika ni ati ni ukwara mihaka ta Jabezuga amen. Ucoke ucenjerie ritwa ugwetwa Israeli. Karibu sana netwakora tu live on Facebook page yetu itako Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989. Kuna kumuthikireria ni mwana wa SMS ugitoria mwana ucio etamakani ugutuona 22989 rekatumenye we. How is your Tuesday morning? Thako itiganete rame thako ini magaitheka sana mutumio redia waru muthuri redia kafishi ucio redia sirio ikene githaa gitu mwena wa matunda kuria ku radio Meroni acio maradia mainafo ucio wena nginya apples ciake ena passion fruits ikene githaa gitu ucio wena gathoko gake etikanene muno ena nyanya ena to spinach hau ena thukuma ena to waru yakirete hau bre agatwekera kasuku-ine ucio uredia makara wera ni wera wa mathara ketugacire ena tone twakora tukaba koina rwimbo ruru rwa Paul Mwai ina ruru muthikiria tukeina tukaba kurikira twathie kwira Ngai we mutheru Adonai gutiri ungi uhana tawe roto kuya tore ithuothe athuri atumia ciana anake na airetu. Good morning. Ngai ugenda mudo wa gutwaranaga nake mudo tare garari itagwoko tutwarane wa musaria muguthathaya na manaro muguteithia thi njukire undwe uguo tari Ngai ugenda mudoge kurumirira taruthu njukire haha udweho matigari Wimmutheru Adonai muthamaki wa thamaki Wimmutheru nowe tu Ngai wakwa ruciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ngĩkũhe indo ciothe mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu wamũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko mũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko wetana ũgĩcaria mũndũ mwenyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina wĩmũtheru Ngai wĩmũtheru Adonai muthamaki wa thamaki wĩmũtheru wenda kũhanana wĩmũtheru Jehova nowe tu wĩte Ngai wakwa Thank you, Reverend Paul Mwai. Reu tuhana uguo muthikiriria reu ni guthuna shati ni kurika wira-ini
Riu tuhana uguo twitiare kumatha ati matume Inoro reke moko makorome thiini wa gutukura wira. Eni owe thaa 4:37 tagwo wa Karindi we runde wa Karindi we twaranaga nake mundu tare garari itaguoko tutwarane magai wa jaria negoka wa musa ni haruthu muguthatha yana mana tiruthu we ona kuota ya ruthu ucio jukire haruthu ruthu wa Karindi riu yo ruthu wa Karindi igwa ruthu mutoke kurumirira ruthu wa Karindi jukire haha udwe ho matigari ruthu oyo we uria kana weke maundu ta maria ruthu ekire ruthu ni kekire ruthu ri kirikaniro-ini ri hena mutumia wetagwo Naomi. Naomi ri ari na sons eri. So one of the sons akihikia Ruthu. Yes. Then magekua ciana ici cia Naomi. Ciana cia Naomi ciahuruka ri. Yes. Naomi agithie kwi Ruthu no cio ngi wahikitio akimera atiriri riu haha nginyite ri ciana ciakwa ni ciahuruka ngathuri anyu riu na ndiri na kindu ingimuhe wega riu ikai atiriri tondu murio airetu anini thiei muhike kunge mwake micii ingi Ruthu ri we no ikare na horera no utindirie kwa iniro okwereiro Ruthu wa Karindi ri akira Naomi atiriri mam nie ndire handu ndirathi andu aku ni andu akwa Ngai waku ni Ngai wakwa your people will be my people and your God will be my God magiikara ku na haria gakwira neho ngakwira wanyita akiuga ndekwenda guthie na akiregana Naomi biu na gukigia thina muno wanyita nginya kundu Naomi agiekire akiuga etagwo Mara jetai Mara nigukorwo Jehova ni anjiguithitie ruo wanyita mathie kuria mathire ri maria thina muno haha niho Ruthu acanuka auga atia ona muthamaki ninguhika riu wega na Naomi akimwira mundu uria ri timoru kiria arenda ri no muhiki muthaka withambite wina kio Ruthu wa Karindi ri sedusa are we together ne mwaki nanyita na gusadisa ne mwaki Ruthu ri agithie haria muthamaki ari niho arathambia ehumbite wega na kirio mumbe wega endo wanyita Ruthu akainamirira wega akaina na akahuguka wega muthamaki one akona muthamaki akuga mundu kioheirwo ngara kinanda Ruthu akioheire ngara muthamaki akiigwerera akiona kairitu gaka ni kega ni gathaka kena kio Ruthu ahikio ni muthamaki wega gikiiga riu kuma hau muturire wa Naomi wacenjia maundu mothe macenjia maikara wega acio matari ucio wakuire na Naomi aya matuika neo ene uthamaki na Ruthu hamwe na atumia aria makoragwo kirikaniro-ini mahotanite na magetanio nginya na Bible ni Ruthu na Esther alo tondu na Esther ni atumire muno Esther kwanja ni raini marite tene atumia maragwo ta marigiti mboga ugecagurira turia makoragwo thoni-ini ni riu maritwo guo haria mbere ya muthamaki no gwiciria aria muthamaki matiehumbirite Sulaimani ndamatie hasa ni uria ni Hasuerusu matiehithite makireho mekira-ini uguo makiarwo hau riu eragwo turn around aya athamaki atari ni maroraga kinanda so tihende kinanda kiambiriria kuria vario
turn around 360 please 360 Muthamaki akona hera Kidiki wa hede ori Hamani Kidiki hera next pituka okoria ni wakere Ruto cio ni Nyambura ni Ruto wa hede ni okwenda uyu enda nyumbani haya agetongi magabanga uguo nginya ndironire Esteri ari muthaka no menya Esteri ndamakaga ni mundu ungi wari impeached tena ni kwari impeachment ya tumia ni waraga opusi ukaigatwo wa mbere yari varsity King Varsity mutumia Amina Queen Varsity riu niwe wathire akihagurwo eteirwo andu ni athuri eteirwo by the way makihokerwo kinini makimuhagura makimuigata nake muthamaki akiuga nyakwenda mundu gukireho ahiki ta igana rimwe amacagura ta mboga bia no na pesa we na pesa atiri ndutangika no bia njaga karende no atari oke kama thabu mariri oke kama thabu ma andu aria ta ithuiri nitanie nie na itonga kwe maundu matakorwo matatindanagirirwo tariu ri itonga ri ugithi gwa itonga ciambia kuga gwa itonga niko koragwo na openness nginya mucie no kuigwa muiretu wa gitonga uga atiriri mam ni menda kuona my boyfriend tathie uge ugo na mucatha na javine athio kere atire mamu ndathie kuona boy guy bara watheni ni kuko na irumi ni ukoge ihuo ndehere haha yo gatiare dio ge mukingo aya une watheni na kinya kirumi na ni ukurera weika no gwa itonga mundu eragwo atiriri bana wage by the way ona ni nginya ungigia pregnancy uri kwa itonga ni ndukomagwo by the way no ri guko mucie no ahira ke ucoke ukora ni kihi gitugae ucoke ukora urageira na mundu tangihota kurera na irumi thahu na mugiro iko kwa thini ukaigua thahu kerumi na mugiro siko kwa thini ukaigua mami ajira atiriri okay tani kio kora riri waitonga ukoraga nginya mwariri aoka makirwo kou maikarage kou na mwanake no muthuri wake na nginya nyina na ithe ni maregaga maume kou kwa mutumia no wikare kou no ciere ciana cia kwinya mwitonga o kou mucie mugiagira kou kwa mutumia gwa theni ri otha ni ndurangarangagwo nikota kugia ciana ciana mawathe wa theni waitonga nginya mundu ni athia karara we uhikanitie kou ugathie ugaikaraga kou uguo na uka embrace wata ciana iniro no kwa theni nginya nduingiraga ndungire ko wingire ati ni thahu ucio ni mugiro ubatie kuingira ndurangarangagwo wathie gwitonga ri ugakoraga waitonga ukoraga kwina maundu makuo nginya ukorwo ni mirire itonga cigiuka uguo muthuri agiuka ni amenyaga muthi kuriagwo thamaki ni kuri menu ni mamenyaga Monday ni ngima Tuesday ni chapo Wednesday ni gathamaki Friday ni gapirao hau hange uguo kwa theni ri bata ni kindu kihiu kindu mundu agiikia mutheni arakara goko ti hiu na ndoi ni ndu nehu ikinjikirire amenyaga ndi kiararia cioka metha-ini umuthe no githeri sawa rocio kwariguo githeri no kio bata ni kindu kingiingira ni kindu kihiu aigua rwimbo rwa Paul Moi na ni agweta andu aingi muno kirikaniro-ini ati ngai ungienda undu etang'ania ngai angikwihokera maundu make ri thiri kwanja haha thiri cia iguru hau ndinona ta batie mundu kuina ona omwe Kenya ati mundu ngiiga thiri ciaku cia iguru ati ota Musa njita ngai acaria mundu ngiiga thiri ciaku cia iguru wa mumatha mundu ngituma kihinga kihie ota Musa kuiga thiri cia iguru ndware ingĩũkĩraga rũcinĩ ndware ndware nginya ngĩkĩruma Ngai Yeah.
etagwo Naomi Karaja rwetagwo muhotoro ruru muthikereria good morning ithano muthikereria tigetie ndekenya peke yake mucio tukinotana Inoro FM tugane githagia kumatha gya guthiririka SMS nyingi muno ukiuga we mutambo-ini no reke tucingetie thutha wa kahinda gatari kuraya thaa ici reke twambe tuthii kuria kwa ng'ara cia Kamonde lakini umesalimiwa sana ni chairman Mucina wa Chemist. Nidagithika sana chairman. Umesalimiwa na Jeff Kuria mitambo-ini Jeff arauga atiriri ngeithiria Kamonde no mwire ni arathimaga ngoro yakwa muno uno wandikite ni Jeff Kuria akauga atia please say hi to Kamonde tell him he is a blessing may God enlarge his territories oyo si ndio hii message no wandikite Jeff Kuria anora online please say hi to Kamonde ni arathimaga guy no wandikite ndio gani musene guy thank you boss, thank you sir. Ndire na ciugo cia kuga ni no kwinyihia muno na gwathika uria wauga niguo ndirikaga arauga wikira thimo kuri Inoro haria wanduma ni ara type haria wanduma niho ndirithiaga mitambo-ini mwire Ngai wake Ngai waku niwe Ngai wakwa haria ugakwira ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde tigana hau gukwira tondu ino mundu no akwira kwa muhiki Ugenya ngiuga ati aria akwira niho ngakwira coke ahurwo ni mikora ani no ndiurithirie mikora riu he twarutaga wira wa riri wa kuhunjia ngari-ini twina baba ahunjire makoragwo ngari-ini ahunjire makoragwo ngari na ndambirie wira ucio ndauma form 4 to ni wira ni wira tugecie andu ni wira andu me wira calling asa ni wira tondu menya atiriri ungithie pio ngoro-ini kuria kuriku ugitarget muturi okay ni mane andu ni meguteithika na ni mekuona ni mekugia hinya no andu me riu ni ndahunjagia ndambirie kuhunjeria bathi kwa Mucaina tugithie wira ngamahunjeria na ngamahoera twauma wira wa Mucaina wathira ri no na bathi ciao ni ciatia guthie na wira ndafutwo na undu cio ni wari ngoro-ini yakwa kuria kwa Mucaina ndiahothithagia riu ndaga wira ri ngiambiriria kuingira bathi-ini bathi ciothe nginya niko ya mbere ku test waters ndathire na zigi nona na zigi na ti ndaihu muno na zigi mundu ni namagirira cia guthie zima na zigi cia West unjagia wina mireire mundu ikara mbere ukamaro riu ri ndacaragia iria cingihunjio na Gikuyu nake baba rĩ tondu ni wa Tanzania rĩ ndamwiraga kaingira ici cia ena coach ya guthii akahunjeria githii na cia na bado ni cithiaga kwa Jaruo riu akahunjeria tutiako na ni hunjerie murima Gikuyu murima kingi riu twahunjagia uguo ni ngahunjia ringi kire ni Agikuyu matirutaga murima matiahothaga wega to ni moya andu me wira no kuria ni undu wa muoyo a Jaruo Githii ki acio ni mahothaga baba ni inukagia 2,000 muthenya na ni ngainukia ringi 700 na ni ringi Gikuyu kihuthete pio kihothete pio na ringi ona ugakora ucio wahotha ri ni mujaruo uma ngari-ini riku aruta 5 Agikuyu mahothithania makinyia 200 riu ri baba kio riu tukiane tuhunjirie biu baba kinjira twambiririe kugarura ngoro cia Aithiramu moke Christians matuike Christians baba ri akinjira tukwamba tuthie na haha iciri niho tukwambiriria wira riku ucio ici twahothithĩtie rĩ tukigura kama gakiria kamero nataka gokite na Naomi takaria ka Naomi
tukigura twiri na gä-speaker rä u rä ndambaga toni baba kåina gwake nä ndatwarana na rithimu uguo nä ndainaga ndä ika akaingä rä ra kä hunjio baba inaga ta nä å inaga å guo akathiaga mbere ya rwä mbo taraina rä u rå inaga ta kamau ga kang'ethe rä u rä niä ngakä ina ngä kä ina aitharamu makä ambia gå ka ngä cira nä rwä mbo mendire rä u maihå ra magä thiå rå kä ria mena ndera ciao baba agä å ka rä u nä kä ambä rä ria kå hunjia baba akä ambä rä ria kå mera Ngai nä å mwe ona tå tiå Ngai å ngä na Jesu Kristo nowe må honokia gå tirä Ngai å ngä akagweta Muhammad no rä u araria å ru wa moha aya maugaga atä rä rä aithiramu maugaga atä hau nä ho ndamenyeire aithiramu maugaga å tiganu wa Ngai witå na Ngai wao rä witå nä aciaraga tondå nä arä witå nä arä mwanake witagwo Jesu Kristo au nä ho ndamenyeire nä guo maugaga Ngai witå na wao tiganu nä rä rä witå nä aciaraga tondå nä arä mwanake witagwo Jesu bara ĩrĩa twahũrirwo nayo baba ahĩtirie nĩ kwambia kwaria ũru ndũbatiĩ kũhunjia ũkĩraga andũ acio atĩ kĩu mahoyaga nĩ ũru baba ambirie kwaria ũhoro wa ũru wa Mohamed akĩmeraga ngakĩ angona mũthigiti ũcio mũthiaga bara ĩrĩa twahũrirwo nayo twambire gũtunywo kamero gaka baba nyitĩte ũguo gakĩgũthwo mũithĩramu ũmwe kaira kagwe ngĩthi kũmuoera gakwa gakĩoywo speaker ekĩoyo matingĩ gũtunya kĩndũ matũhũrira magĩtuoera indo citũ kĩrĩa matangĩka acio matitunyaga mũndũ hau nĩho rĩu twatigire kũhunjagia twathire twendaga tũrehe even Muslims to Christianity to convert them tuonete rĩu nĩ tũgũtuĩka baba njĩra tũgĩikara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ tũrĩhunjagia matibi-inĩ na international rĩu tũrĩthiaga nginya na gũkũ US na koya na rĩu anjĩrĩte atĩrĩrĩ anyonetie vision ya gũthiĩ nginya na gũkũ Gulf aya kũhunjia nĩ tũhunjie Gulf andũ matuĩke Christians twahũrirwo ngĩmũria no tũkũhunjia akĩnjĩra twambe tũcarie ũndũ ũngĩ tũrutie nditi akĩurũka tũkĩrutia nditi nĩanogorirwo kĩromo gĩa baba rĩ icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde kĩromo gĩa baba kĩarĩ na kiro ta 4 gĩkĩ gĩa thĩ nĩ mbara mamũra makĩmwĩraga atĩa mauga atĩ kafir mamwĩtaga kafir matwĩtaga kafir he rĩtwa rĩngĩ matwĩtaga kafir mrikujar twĩtaga kafir matũringithanagia na ngũrwe atĩ nĩ ta kũrehe ngũrwe kũu kwendia ngũrwe meka kwendia ngũrwe meka twahũrirwo ngĩũria baba tũgathiĩ Kataru rĩ kĩnjĩra twambe tũcarie ũndũ ũngĩ wa gwĩka tũrutie nditi tũtiakorirwo twacokereria wĩra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ.
Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ mathiĩte na mbere kwĩhũrĩra ndebe minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Ali Joho makĩenda akamũrwo gũtuĩka mũtĩrithia wa President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Makĩaria kaunti-inĩ ya Lamu hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ nĩ morĩtie aikari meyandĩkithie tarĩki ya kura kwa wĩingĩ nĩguo gũkinyanĩria itua rĩrĩ mĩario yao yũkĩte. Oro rĩrĩ kĩama kĩao kĩa ODM kĩrendekithia minista wa Thothaitĩ Wycliffe Ambeta Oparanya ona kĩamũrwo gĩturwa-inĩ oro kĩu kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ nĩwe Fikrini Jacobs. Atongoria ya maroiga bũrũri ũkĩingĩra meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩ nginya mũingĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ warie na mũgambo ũmwe. Kwanza chukua kura, kwa sababu hii njia ambayo tumeishika hatutaki kwenda peke yetu, tunataka tuende kama pwani. Ndio maana tumerudi hapa kuagana vizuri. Kama uko na kitambulisho nyumbani, tafadhali na kuomba kwa heshima na unyenyekevu, andikisha pale kura. Atongoria ya mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo kuongerera icoka ciao cia gwĩtetera metha-inĩ ya mĩario gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Ũyũ nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho. Kura zetu sahihi tukipiga hesabu ziko 2,000,000. Kura za watu wa Mount Kenya 5,000,000 na kura za ndugu zetu kutoka Luo Nyanza 3,000,000 na sisi tukitaka kuhisabika mpaka tuwe serious. Tumeelewana? Joho agĩthiĩ na mbere na kuga gwa kahinda karaya gĩtaro gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩgĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha, akiuga rita rĩrĩ nĩ nginya macokie gĩtĩo kĩao. Kama kuna kitu munafaa mufanye ni kulinda heshima yetu, ni kuheshimisha viongozi wetu, ndio tukienda mbele wenzetu wakituangalia tuwaangalie. Dadi zetu ndio kwamba zitakazoweza kutuokoa, na safari hii hamna lingine lile takaloweza kutusaidia isipokuwa ni hilo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa anyitĩte mĩngũrani marenda mũrimũ wa meciria wanĩrĩrwo ta thĩna kana kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya nĩkĩo kĩheanĩte ũhoro ũyũ gĩkiuga kaunti irahinga 19 nĩ ciandĩkithĩtie namba nene ya arwaru a mũrimũ wa meciria. Kũringana na atongoria gĩkundi kĩu, kaunti nyingĩ bũrũri-inĩ itikoragwo na thibitarĩ kana kũndũ arwaru a mũrimũ ũcio mangĩtangĩkĩrwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Ndagĩtarĩ Michael Mũnene ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya augĩte ndari ciao cironania he bata mũingĩ gũthiaga gũthũrimwo meciria mahinda kwa mahinda, amwe aingĩ marekora makĩgera ngero rĩrĩa mũrimũ wa meciria wehĩrĩria. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa community handũ hothe tũkoragwo thĩinĩ wa Kenya, kũronania atĩ thĩna wa mũrimũ wa meciria nĩguo mental health kana mental illness nĩ mũnene mũno ona gũkĩra physical illness. Augĩte mũrimũ wa meciria ũthiĩte na mbere kũgũmĩra namba nene ya Kenya, amwe matarĩ na ũmenyo ũndũ ũrĩa ũcangagĩra thĩna ũcio gũthegea nginyagia amwe makĩruta muoyo na arĩa angĩ magekora gĩterenge-inĩ kĩa ũgeri ngero. Na gwa kahinda gaka ũingĩhĩte mũno na nĩkĩo tũraigua kũrakorwo na ngero nyingĩ, andũ kwĩyũraga, no andũ tondũ tũramajaji na ithuĩ tũramatuĩra matua nĩ andũ arĩa matarĩ na thĩna tũkamoya rĩo gũtarĩ. Tabitha Njoki ũrĩa nĩ ũmwe wanahutio nĩ mũrimũ ũyũ atarĩirie atĩ thĩna ũcio wamũgũmĩire mwaka wa 2024 na agĩkora akĩenda kũgera ciana ciake ngero, ĩndĩ andũ a wendi mwega kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Public Eye Kenya makĩmũguthũkia thibitarĩ nĩguo arigitwo. July 2024 nĩ ndokĩrire wega, no meciria makwa nĩ makinyire handũ magĩkinya mũico makĩbas na kĩoya banga njũrage ciana ciakwa. By then ndarĩ nginya na kana ka 5 months. Nĩ basi mageririe ũrĩa ingĩhingũra mũrango kũringana na ũrĩa mandaragĩria ngĩrega. Hau kabere nĩ ndakoretwo ndacenjia maũndũ marĩa ndendete, no andũ makona nĩ gwĩtua ndĩretua. Ndahoya ũteithio kũrĩ andũ makona ndĩ attention seeker. Ũkora nginya Facebook mũndũ akandĩka nĩ ngwĩyũraga, comment iria ũragerera hau thĩ eragwo rest in peace, wetereire kĩ? Mũndũ ũcio okĩte gwetha ũteithio mũmũcokie muoyo. Kũringana na gĩkundi kĩa Public Eye Kenya, njĩra ĩmwe ya kũhukia mũrimũ wa meciria nĩ gũtigĩrĩra kaunti ciothe cirĩ na handũ ona kana thibitarĩ wa gũtangĩkĩra arwaru arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũcio,
Amwe aingĩ mohaga thabarĩ ndaya gũcaria ũrigiti ũrĩa ningĩ amwe maremagwo gwĩtiria ngarama nene ya ũrigiti. Rĩu okorwo nĩ tuge ta Kinango hatirĩ handũ mũndũ mũrwaru meciria angĩtwarwo erwo arathondekwo mũrimũ wa meciria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. We rifarini na rifari ndũgokage haha ngĩthoma waikaraga nja, be staying outside. Rifari kabisa kangenia waikara bice ĩyo ta mĩkĩre kwanja ta hingũra hau ndagwĩkĩria ndũ thimũ yaku ĩna nĩ yagũra goro gũkĩra ĩno yakwa rĩu nĩ kũhota kũruta bice ĩyo njega. Ũguo nĩguo mwarĩ hatirĩ ũndũ njenjetie tumaga kwanja na mũhĩa thekete akagwa thĩ. Na nona nginya resolution bice ĩyo menye nginya ona wa zoom ndĩrate nginya kĩrĩa pixels ndĩrate anything. Resolution yayo remain the same. Kati sindirikana ndirikana marĩtwa macio nĩ ndona ndĩracirikana. Rĩu bice ĩno ribari ũbataire ũthiĩ ũrutithie. Ĩno nĩ ngũigĩra ciana. Nĩ wĩigĩre ciana hau cionage. Nĩ cionage hau cikonaga guka wa ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo rĩrĩa arĩ kijana barubaru. Kuona mũbuto ũcio nona rĩu matirio ĩyo tiga wamĩhũthĩrĩte ũru haha na mĩbuto ĩngĩ 3 ngiuma. There are more 3 trousers here. Na nona bica ĩyo nĩ clear rifari nginya ĩna rũkũngũ kĩratũ-inĩ check. Itigo ndona kĩratũ rũkũngũ rũrĩa mwarĩ naruo ĩnaguo. Na mũrũ wa ithe witũ mũcibi ũcio no rĩtwo ndĩhinya. Mũcibi ũcio no rĩtwo ndĩhinya okũrwo ndĩhinya. Mũrũ wa ithe witũ No, can you share that photo to the members of the fourth estate? You have to. You have to tell them that. Oh, nena ko. Kula tu beteri. Bete koraya. Abotige. Kinya haha. Igoti rĩrĩ ũngĩurĩirwo narĩo. Rĩrĩ ũkuandĩirwo. Tondũ rĩrĩ ũngĩurĩirwo narĩo. Rĩnyite maĩ. Nona rĩrĩ. Rĩrĩ tiagĩte CD. Oh, litagita CD muhuko. Wathiaga ũkĩendagia. Muturi. Yakuraga CD nĩ aini. Oh, rĩrĩa muturi. Aya, maina wĩ ticio ici. Rĩrĩ tikiaga rĩrĩ. Tijaga CD 3 inyuo ũguo cia rwĩmbo. Rũkũngũ mwarutĩte kũmũrwa ithe witũ. Kino kĩratũ nĩ wagerageretie. Kĩratũ nĩ wagerageretie. Kĩratũ ndũngĩhũrwo. Kĩratũ no agerageretie. Kĩratũ ndaikirie ũguo ĩ. Ona shati ti hĩndĩ wambia wĩkĩra shati. Kĩrĩa kĩrĩ na problem rĩ ona ti nguo cina thĩna ribari. Nguo nĩ njega. Kĩratũ gĩkirie na kĩrĩngĩ. Ehe. Na ndaingirire nyũmba. Ngĩhingũrĩra TV tondũ TV ĩkĩrĩ o hau rĩ. Ngĩhingũra. Ehe. Ngĩhora program ndendete mũno. Ehe. Rĩu ndathi kũmĩona. Magĩthiĩ break commercial break rĩ. Ngiuga reke nyingĩre iratũ. Yacikorire. Aya, nĩ gĩathire. Angĩkorwo nĩ tũkĩanĩrĩrithi kĩratũ gĩkĩ. Ndoe na kĩngĩ. Na rũciũ nĩ wĩra. Na haha no na mũciĩ. Ĩno ĩrĩ na mbete. Aca. Kĩribari. Mbete yo karĩ amwe. Nĩ ndĩ mũciĩ haha ndĩarĩ ona kĩ. Mbete yo kaĩkũ. Rona mbete we. Ĩno nĩ gũkũ nĩ guoko. Nona ciara ici nĩ ciara igĩrĩ. Yo ti mbete. Oha mũtiahikanĩtie. Ana nĩ kuga kũiganĩra kuga atĩa. Tondũ na mũndũ wa kũmwĩtĩkĩra mũhano o haha rĩ. Nĩ tuva wa mathako. Na mwana hii ndarĩngĩra kinya nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya harũni citũ tũrona ciana cia tumĩrĩga rekondo mũno gwĩtungũri harũni mwanya mwanya na karibu. Kenya nĩ ĩragĩire na thahabu yao ya mbere mathako-inĩ ma Commonwealth marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland thutha wa kũhiũka na mĩgathĩ yothe ya ihenya rĩa mita 3000 kũrũgama maĩ na mĩgĩko na ũndũ ũmwe na gũtoboka maĩ-inĩ. Edmund Serem no ũraingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano na gũkorwo akĩguthũka ihenya rĩu ta Rusia agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki na ndagĩka 8 sekondi 18.3 ũndũ ũrĩa ũramũkenirie.
won my first title in my first Commonwealth Games, so I'm very happy. I know my family there back at home and 50 million people out there in Kenya, they are all happy. And more so, we went for a clean sweep for Kenya. I think today I've had like 20 calls from my father. Even 1 hour ago, before we went for first call room, I talked to him and he wrote for me a very long message encouraging me, telling me everything, water barrier, clearance, takeoff, and he also prayed for me. The last thing that he told me today is, go my son, go for it, I love you. Yeah. Araumetwo thutha ta magoro ma mwithikiri ni muthaki kana mutengeri Simon Koech na ndagika 8 sekondi 18 turuma 5 ekenda na kugota mugathe wa fedha na Keren Bet arathie na kahuria rugio kana kahura rugio thiini wa mugathe wa mahenya maya ni kogetwo gokarwo mugathe wa ruthuku na ndagika 8 sekondi 21 turuma 6 Serem augite na githi mathako-ini macio ndari handu arekaga mathabu ati no akorwo akihotana kindu na ki thiini wa mathako maya. I was not sure. I see so the field was very strong. We had a world champion Beamish. We also had Simon Koech recently ran under 8 minutes 7:59, and so I was seeing myself in podium position, but I was not sure if I was going to win until the last lap. That's where I saw that I had the extra energy, and then I decided to push and I won the race. Yeah. Hau kabere Dana Oanza rahotire mugathe wa fedha ihenya rĩa mita ya tumia rĩa guthiruka kiharo maita bira maita 25 no ihenya rĩa mita 10,000 na riu Kenya iri na migathi 5 ihotanite thiini wa macindano maya umwe wa dhahabu iri ya fedha na iri ya ruthuku. Nayo njorua ya guthaka mubira wa ikabu thiini wa thi LeBron James ni ararikirie kana ni akiririe kirore kandarathi ya miaka 2 na kirabu kia Philadelphia 76ers na kunina muhuhu mwigie gukorwo magithaka kana githamira kirabu kingi uria ukoretwo githerema ta mwaki wa githaka kwa ihinda ria ciumia 2. Muthaki wihandite ta itume na miaka 41 na kwambiria kimera giki kia kana kimera giake kia 20 kana thiini wa ligi ya NBA na guthama kirabu kia Los Angeles Lakers kiria arakoretwo akimathakira na kumateithia gukorwo makihota ligi iyo mwaka wa 2020. LeBron James ahotete ligi ya NBA maita mana, agatwika muthaki mwega wa kimera maita mana na muthaki mwega wa guthimiriria mubira gikabu-ini mahinda-ini mari mothe thiini wa rugano rurarikago rwigie muthako uyu wa NBA. Guthikira kirabu-ini kiu kia Philadelphia kiria kiri na athaki aingi nguthi ari na itanya ria kumateithia nigetha mahote ligi iyo iria maikarite miaka 43 matari mahota na egutwika muthaki wa mbere thiini wa thi gukorwa githaka ligi itiganite kana gukorwa githaka thiini wa ligi ya NBA na gukorwa kihotana na irabu 4 ngurani. Na modu haruini ni bamba moto sana. Jitagwa Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio ni woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri au turende no uruke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu tono Inoro ni muci utugino taranarithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya micemanio ya Guardian Angels Kiamutugu Catholic Parish. Thina tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathiri makawa undu ucio ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga ikana na 50 maragurwa 30 na matiragurwa. Uyumiri nyitane na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwo kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marima. Avocado itiragurwa na avocado nyingi ora ni ngiteiraria makandamia matiragurwa. Uko nyitane na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Mugawa wa Ithira na Johnson Mureithi. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kiamutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ Kiamutugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira
Hĩndĩ ĩrĩa watua kũgũra kakuo gaku nĩgetha gatigĩrĩre Mũciĩ gwitũ Ginotana ũhana atĩa, shape yaguo nĩ ũrĩkũ, nĩgetha ũgakorwo ũkĩgũra nguo ĩgakũfit na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kũrĩ mũndũ ũgũraga nguo goro no yaga kũmũfit ũrĩa kwagĩrĩire, riri wayo ndũcokaga kuoneka rĩngĩ. Ona ĩngĩkorwo ĩtarĩ ya goro, ririkana nguo nĩ gũkabana na mwĩrĩ waku ũrĩa kwagĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thirĩrĩka, ũyũ nĩ mũmbũro. Ũrĩa mũthuri mwega. Ũcio nĩ wonekete atĩrĩrĩ, no arute wĩira. Mũmbũthũko, mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩ autu. Muoyo, mumo, mumuko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩte. Kĩra. Tori andũ. Wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana nokĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka, kũbĩrĩrĩka, kata kĩbĩrĩrĩki. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thirĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thirĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax, wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũthenya nogakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thirĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thirĩrĩka. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Madamu, idia muthuri waku, tigana na wayune. Tigane na Johnny, ndeto cia ire inyata mandĩko akĩndĩ. Tũgĩkoma nĩ ũĩ, tũkĩrĩa nĩwe ũĩ, ona twĩhumbaga atĩa. Tumia aitũ makĩũra, nĩwe ũkoragwo ũĩ, redio ya Ribarori. Mukororo hau aliona musi wake ndio kwalia ndeto woisia musi wake menyage ni alelete wikoma ni ui iria nowe ui ona twerugaga atia tumia
aitũ makĩũra we nĩwe menyaga redio ya Ribarori na we mwenyewe Seya wakuwe mwono rimwe utindaga ukiurura na ta mwendia wa mari ukire gutukire kanwa no parapara sineno ta mukinje tugikomani ui tukiria nowe ui ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra we nĩwe menyaga redio ya Ribarori karusu kamuesia wayune aikeire jangiri ona nyina waciko ndemejo reuno nĩ mũthuri ũngĩagire tũgĩkomani ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra we nĩwe menyaga redio ya Ribarori ihoru uine kwaga icera nĩrĩo mũcambithĩtie onagĩrĩrio bara ũrĩa nĩwe mũthuri ũi wa kanua mbagĩ tũgĩkomani ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra we nĩwe menyaga redio ya Ribarori Mudonia kwĩhũge eba maina kwĩhũge emediaga kwĩhũga akamande wa kiai woimena makithi makunaga makoimatara tũgĩkomani ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra we akoragwo ũĩ redio ya Ribarori kanitha-inĩ tarage kanitha-inĩ inge nginya Jesu ũrĩa kanjithĩra tha nĩndĩre parapara tũgĩkomani ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa tumia aitũ makĩũra we nĩwe menyaga redio ya Ribarori Nataka jandi janja medhio kana Baba Shiko igwa twĩra mũthuri waku we eni no mũhurũkĩria roro kinyire andũ othe acenene andũ aya mamenyaga ciene aya matigaga kwa gũkĩa eni tũkĩrĩa nĩwe ũĩ tũkĩnyua nĩwe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa atumia aitũ makĩũra athuri magĩtũhũra wega Thank you
so much Baba Shiko eno ni legend by the way rwitagwo radio ya Riverori thaa muthikiriria ande twega ndeka 46 mucio tuginota na Ino FM na twi thiini wa ikerekania kere githaa gia kere gia Zerereka tuga githaa giki ni kia muthukumi ucio wetumire ucio wewera-ini wake ucio ni hindi arareithia ucio ni hindi arahagira bebe akahagira mboco ni hindi mutu wa chapura kando ni undu wa githaa kia raji ucio ramenya ati thaa ici hari ari enda kuinuka moko matheri ucio ramenya gwake umuthi ni gukununga gitunguru mwisho wa mweri we ha muthikiriria mwisho wa mweri ukana maundu maingi kuriha nyumba ciana ni cici ni cikuira hinga na ikihinga ciukaga ciina mabataro maingi na ikoro Ngai akuigua matikage gya kuria matikage gya kunywa matikage gya kwihumba aikoni maguthie gucera shuwe gucera gukawe gucerera tatawe ereke Ngai amaige uria ungienda kana uria uwishaga Wega. ni Olivia Kefes ndageithika sana wageithio ni Sakarajariro wa Cairo ni ndageithika umesalimiwa ni muthuri tikoige wa Nduhu wageithio ni Rachel Njenga ni ndageithika Kimwanda wa Marigiti asante sana kundu gwitagwo Nyeri Memutambo-ini Wega. na ni wageithio ni riri ni Ann Waga Kere Road ni ndageithika Buru Matigari Enyiri Town bado Jaribeba JB Enyiri Town ni akugeithia Gicuki Maina GM Enyiri Town Nyeri County no igwe andwa mucire mokete andwa a mucii ni mokete muno support one of their own wow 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 ino kamika jafi andu anyire ni mwetiaga nini ni mwetiagira kaire tugaka kai abanya ndiramerire ndiramathaitho muno wena kungi uramerire wena ebu na option waneta tajiri si lazima ikoragwo ndĩ Mount Kenya East na West niĩ ndũngĩngayania by the way wewe Mount Kenya East na West eni bado ndũngĩgayanika aca rĩu ũngĩona mũrutaro kwa kiuga kwĩna Mount Kenya East na West rĩ kamenya kwĩna wenda kugũtua wewe ubatie wiki ati exactly wahũranio eni Nyeri mwena ũmwe ebu mwena ũyũ ũngĩ ndũngĩgayanika ndaria andũ a Nyeri nĩ mwĩtĩagĩra kairĩtu gaka na bado tiatĩ nĩ mũrathaithwo tondũ hena angĩ mangĩtĩa nao andũ a Embu matirathaithwo tondũ kwĩna kũngĩ ũngĩtĩo nawe na Embu bado no ũmorire na bado ũkamathaithwo ndathomire Nyeri ndĩrakoreta kĩa mũirwa kũrĩa ndathomagĩra ndathomeire kũu nginya Wanu o kũu ndaikarire mũno aca ndakinyire Wanu no ndacoka Embu rĩ ngĩcokio natharĩ onania wanu Nyeri ndũrĩ ũraingĩra Embu ndũrĩ ũraingĩra kana wĩ natharĩ ndatongoragia aya Nyeri nĩ watongoragia Nyeri thĩna warĩte twathomaga na Gĩkũyũ Sagaira yaitete moko makomo kũgũrũ kũrĩa kũnene hihi ini nĩ ihĩu ũgĩthiĩ kũrĩa kule nikapata wanaongea Kiswahili ni doi githari duwe ona ki imetoka kila kinini tigana na ndikeiye bamukororo hau arĩa na mũciĩ wa wale nani atoka motoko kengirire ngori niki kotekira iratu na kwanyu mutia kiria thini niki metoka yumite kana ndendete mai ekuho ni guthaka na mai ndathambaga sa uga ndirabatia rwimbo ruru wethambaga sandi we mwarĩa arĩa ciana no menya ithuĩ tarũ ithuĩ tũgĩthamba rĩ ithuĩ tũgĩthamba twanĩkagwo hau nja mami ekire abu nĩ twarĩagwo nĩ thuraku ũtukũ thuraku cia tene nĩ ta cia kongera kũhakwo mũhu nĩgetha gũkĩ atĩ nĩ mwakagwo mũhu rũcinĩ wacũcũ gatitũ abu nĩ twarĩagwo nĩ thuraku mũno ũtukũ niĩ ndimenyaga kũrĩa ciaumaga nĩ ciokaga mũno so twararaga tũkĩrĩo nĩ thuraku rũcinĩ twokĩra tũkahakwo mũhu nĩkĩ mũndũ athiaga ta ndawa nĩ ta remedi
Athia we wa white. Athia cukuru hana murogi. No arogi no matakiruta wira mena choro. Ndauma kia muiru ri. Tukarekodi gakai, reke gathie. Tukarekodi tondu riri. Reke gathie. We wira. Ndigukwira basi. Ata twire. Twire ate ndo hakarinde. Ndauma kia muiru ri. Athire githiro. So githiro ri. Sisters cia matheiria nini ri. The second last born na ule wa murumirire ri. Ni hindi mari kindu 7 na 8. Ndo anire na guku wanu. Ani ba rucini turokira tukareo ni thuraku. Ukahako muhu. Susu akamota muhu. Dawa. Na riade wa white. Ndahana kamurogi. Na mwatoka. Muiro. Othe nyaona. Na mwatoka. Mwatoka. Irato wena cio. Ko. Niki kuri. Irato waga niki wakanite na mkwanyu mutie kina thina ucio. Ahorera. Ngakwe rugano rumwe muthenya umwe. So my auntie uyu ri kindu 7 ri ni ndikena guko wanu. Kemira kiha. Kena wamiraga. Nakoragwo na ikaire muihehu. Ikaire mwena uyu ritia niaraga. Ni ndimenyaga kemira kiha na gatari mu. Tandekagia. Tena itia imira mwena uyu wa ikaindo aniaraga. Koyo wa white. Tweneke niki mira agete neketio gitita kia riu kiumaga rimwe ri kiingi wega na riu menya mutire kuhura ni uguo gigakinya ever wet mwena uyu ndaumaga kirathi ngathie kurira anti 87 niko kuite irio ndaria ciake yaga faragiriaga ndio munini akimagithie riu ni ndakona ndisi yakwa ndagikaga ngiriaga ngambataire macia githiro ri kinya cukuru ndeirio nduri kindu kinya tha inya hotire ugathie kirathi mwalimu ndarenda irio anti ayo geta ota tondu marathoma na tata anti Antirio. Ay, Dios, que mirare. Mira, tú eres ire. Ay, bagai. Nego hake to mohu. Okwa ye to mohu. No ametuira, no ina kemira. Ndirenda iria. Anti. Anti wa jogo. Hairia. Abundare. Unaona? Kana kihokeragia na base na nikeire. Na nikeri nginya hindi wara iyo na base. Arumaga pio. We wanu. Anti. Eda irio. Yesara. Githiro primary school. Hairia thathani. Tutawantu wa jogo. Muthama na tata wanyu. Magana anti wairimo anti waju ni sisters ya mukuru kule mathomagira niko ndari mathomagira nikeni nire iro cia kwa devara jikane gukoroka ni ndiahonaga ndekagia ndahona ndatahika ndatahika ore nginya utahike ndahora wone ndacabagia mathi muno ngiathire nani tekate na ruthu menya ndugatahike ndie ndirahona mamu
ndukamuongerera ingi aca mamu ndirenda irio ukongererwo makaigua ukamenya ni wauni o rimwe makaigua ni mundu wani understandaga no guka ukauga ati muhe irio enda gwika ati uriri tinaga ruthu ta wirire enda gwika ati uriri nawe ugakiria ugathikira guka wega maikarite hau metha-inĩ hau riko tũkĩrĩa makaigua ndimenyaga thĩna warĩ ũrĩkũ tikoaga ndetĩkĩtie ndiahotaga gũthima ndagakiria ga gũthima irio ndamenaga kũhũra nĩ gũtahĩka ũtatahĩkĩte wamenya ndũrĩ mũhũnu kana kababai kami kabubui ndarĩaga ta mũndũ mũgima gata hana kana kena kwa hana ina kwa ciako kana ta ĩ mũritũ afu gacuĩrĩ komo kahunyũku niki ndioe niĩ na niĩ ndingĩ explain na hĩndĩ ĩyo ũigana atĩa wĩ mũraihu aca kana gatungu kairũ gakuhĩ biũ na gata ndekĩraga gabura na gakeoya nda-inĩ gabura na gakeamba Anti irio nĩ thaa inya ciaku nĩ ũninire wenda ũrĩa ciake ũtahĩke ciaku itiakinyaga cukuru ndagĩtiga gũtahĩka ndĩ bae ate ĩni kũrĩa gũtahĩka watiga wĩ bae embu wathi gũtahĩkĩra embu iga ndahetwo ndawa cia mĩnyoo oneke kana nĩ ũcenjia arabu ngĩmĩra kĩo rĩrĩ ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu gĩkũ oya njũng'o ũikare thĩ gũkũ nĩ wamenyire rĩu gũkũ rĩ nginya ona rĩera rĩa gũkũ na ndomba itambaga ikĩnjũĩ rĩu ona ndũngĩrwo atĩ umio makũmbĩ-inĩ ona rwagĩrĩ ino tingĩenda ingĩrara gũkũ nĩ mũyaine rĩu gũkũ rĩ no ningĩ rĩ nginya gokahora nĩguo ngwĩra mboka were ndarutagĩrwo nguo yothe ũkawega kuma rĩrĩgana niĩ ndiĩ na ũru acha mwene njega no amenyereire ĩkĩonaga mwana wamenyerwo arakimbĩra kimaga mũndũri wega kamũkimo kĩega mũno ngarĩa na no ndire ya cumbĩ ndinyo wa cukari yũkeni ĩndi nĩkĩo ũkũhana ũguo hana gacumbĩ onokorwo nĩ ngũrũme nĩ gaikio gaikĩrio oro kũrĩa kariũko ĩndi gakaigue na ti ndagĩtarĩ acha no niĩ gwĩtua yũkeni ũka nĩ twahana na mũna ningĩtiga cukari rĩ ndĩkuona ndonire awa atekũnyua ngĩona arĩ kaũndũ kega mũno cukari tiga ũkĩrĩ ngĩtigana naguo ndagũkio kwa gũthũĩwo rĩ cukari tiga naguo nĩ ũrogi amuna waya matwendagĩria marĩ kũruga marigũ acha ũkĩthiĩ kwa mũthuri mũgĩkũyũ agũthũĩra gĩthũya wake ndigana bandu bagũkũ barabara rĩu rĩ nake mũndũ ũgũkũbatara tondũ ndĩrĩũka studio rĩ 0720 nĩguo 511441 0720 ĩra gũlĩ njuga na ihenya 0720 511441 ĩndĩ ũkana ũthiũra ndũkahũre ũtukũ nĩguo ũtukũ ndũtumagwo Kenya ngwĩhoka mwathi nĩ ekũnyita nĩ wacokera 0720 nĩgetha mũndũ ndagagĩcirie atĩ nĩyo ĩroka ũguo maita merĩ ĩndĩ reke njũke haha mwathi ndigiri nĩ ya wĩra ũcio rĩu rĩ ũka harĩ ciugo ciahũthagĩrwo nyonaga ta andũ moraga tondũ twanagweta haha kũrĩa ciaumanĩte nona toguo ũratũheire ndeto ya mũndũ ũgwĩtwo Kamenju Kamenju tondũ uge rĩ ta rĩu tũkĩaria haha rĩ no tũtamũke ciugo ituĩke cia gũkuo nĩ mũndũ ũngĩ ihũthĩkage ũguo nĩguo ciugo iciaragwo na ikarerwo tiguo
harĩ ciugo nacio ciragwo atĩrĩrĩ kwanyu kwarwo atĩa no thũmbe na rũhuho ngauga nĩ atĩa mũndũ ũyũ igai na nĩ twatarĩirie haha rĩu naguo thũnjĩra gũcokera mbũgũti kũkĩga nĩguo ni na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha andũ ta mwathi maige ndeto ici twaragia tondũ takua rĩ nĩathiaga ũgeni ĩni we rĩu twĩho rĩ nĩguo nĩtũiyagwo mĩgambo njogu ndĩthikagwo na mũguongo bana wĩ kanyamũ ta rĩu mũthuri ndakwĩra gwĩtwo kũgeria rĩ na ngoja wagakonya rĩ ndeto iria bana tũhe rĩ nĩcio tũragunĩka nĩcio na mũndũ gwĩtwo wakaria rĩ amburuci rĩ athuri acio nakĩrũthia wa mũgĩa na gaithumba ndeto icio ũmũthĩ rĩ iria itikĩrĩ okuo ĩkĩrĩ nĩguo rĩu rĩ thũmbe na rũhuho thũmbe na rũhuho tondũ andũ magwetagwo magwete rĩ nĩ mbara yarĩ gĩkũi-inĩ na ũkabi na mbara yarĩ njũru mũno mbara yarũirwo mũno andũ magĩkua mũno rĩu rĩ mbara ya tene ti ta rĩu andũ mahana irimũ mbara nĩtigagio kamũndũ kamwe kana twĩrĩ mũtihoraga gatwothe takarĩu gwakomba na Isiraeli gateng'erire gaithiĩ kwĩra Daudi nĩgũkoraga Saũlũ ithuĩ igua mũkũri wakera ndeto icio gũkũ nĩnjiguaga rũgano rũu nĩ rũgano rũrathomithia andũ atĩ nĩgũtigaragio gaka kamwe gagatware ndeto ona mamwe noguo yekaga ĩngĩaringaringagire ngati nĩeraga kamwe ta twara ũhoro ona nĩyanyita ĩkanyita mũndũ ĩkahĩhia wega na nĩ mũndũ gĩkuire akua akĩhĩio wega nĩgetha onekete kĩ rĩu rĩ nĩgetha mũmakio mbara yarwo rĩ tondũ yarũirwo mũno rĩ kamũndũ karĩa akorire agĩcoka gũkũ gĩkũi-inĩ rĩ gakĩũrio nĩkĩ wona na kũu kwerwo atĩa akiuga kũu no thũmbe na rũhuho tondũ harĩa karĩa kehithĩte rĩ kwaroka gũkĩa rĩ konire no thũmbe ya ita rĩu thũmbe kerawani gĩtugo kĩrĩa kĩrĩte nĩkĩrĩra rũnyaga harĩ igũrũ ĩyo nĩyo thũmbe rũhuho rũreka atĩa no njamba nĩgũire rĩu rũhuho rwoka rũkaringa thũmbe ĩrĩkũ no njamba nĩĩkuire tondũ nĩ karĩma igũrũ mbara yarwagĩrwo agakĩraga andũ no thũmbe na rũhuho no ndararia ũndũ ũngĩ atĩ wonirie atĩa kana mwonirie atĩa no thũmbe na rũhuho ũkĩmenya ũkĩigua kwĩrwo thũmbe thĩ na rũhuho rũrahurutana andũ aitũ hatirĩ nĩ athiru ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbale ya Mbu ĩndĩ nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. God
Wetagwo James Warashi wa wetagwo gikeno ruru na nä throwback na nä waigua mzuri wega tania ndirwirigite yona ndirwirigite hena kona ka nostalgia twaro-inaga twĩ primary sindio rau moguo twarũthĩaga wĩ primo no rĩu tũtiamenya hau twainaga atĩa haleluya itasikika mbinguni he ũndũ twainaga mũtiamenyaga nĩ gĩthweri menyire mũthenya ũngĩ haleluya itasikika mbinguni it's a beautiful song, very beautiful one. Niye adowereire Mothamaki munene Ngai wito haleluya itasikika mbinguni Nedererire kuona Jehova Woshitoire niye adowereire Mothamaki munene Ngai wito haleluya. Thank you so much. Ni wageithio ni riri. Ni wageithio ni Kate Modia, Iron Stars, Shishiro, Nifty gakoini akugeithia sana. Ni wageithio ni James Waigwa, Bobo Dante amekusalimia, MC Peter Wagashosho, Karaoke Musovi Wagathabi ni akugeithia muno. Ona ni wageithio ni James Nderito. Ni ndageithika sana. Eyo team da guthomera. Ino message ni yake. Acio ndaguthomera mekiria meriri iyo ni yake tajira kayo pakete ko munene gara ni Nairobi services gara ni ona ndire ndathie na ngari so niki majira ati ndi gara na ndo pakete ati ndire parking mandumira message no ndumira rimwe ta icio no njega itigo dear motorist Albert Wanyoike ni ageithĩkia rauga nĩwe gwitũ gĩthiro gwitũ ti gĩthiro kanĩndĩ ti gĩthiro Christine Kenywa thengio muno Mwangi Macharia Santa wageithio nĩ Magi Karemi Beatrice Gacuĩrĩ Martin Karugo kuma Kagwathe ni akugeithia sana Kashu Chantal Kanyuĩra Kimere Dickson Jagia Santa Betty Mso ni akugeithia muno John Kimani ona mũndũ wĩtagwo Kevo Mash na Shiro wa CK Benson Macharia Zakayo Kihato Gateri na Paul goalkeeper ni makugeithia sana ni ndageithĩka sana Manuel Mainaina Karatina University ona Gideon Wanyoike mwene Rwaka arauga kundu gwitagwo Rwaka no Inoro ona Sami wa Kenyothi wa Francis Kinyozi mwena wa Rwaka amekusalimia sana ni ndageithĩka sana ithano na dakika 52 kana thita muthikĩrĩria tigetie dakika 8 gũkũ arĩ mũcio tuginota na Inoro FM twendie mũgũnda twendie mĩgũnda tondũ andũ marageithio ni ndagĩtarĩ last Tuesday ndagĩtarĩ nĩ okire agĩtũgeithia akĩrĩa keki Last Tuesday aumire na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa kũrĩa kĩndũ kĩngĩ aumire nakĩo akĩgeithania tũkĩhũrwo mbica Mĩcoka tũkĩinũka umĩte kũrĩa umĩte agĩũka akĩrĩa keki tũkĩhũrwo mbica na akiuga happy birthday rĩu akĩinũka Inoro wega happy birthday to you erirwo ikare harĩa kona-inĩ akĩhũrwo mbica tũkĩina ndagire kũhingũra mail yakwa haha niguo nyone mĩgũnda ngageithio nĩ rĩrĩ nĩ Wangari wa Mũthuma nĩ ũmũĩ ndi mũĩ by the way nĩ yanjĩrĩte ngũgeithia wow nĩanjũĩ nĩ akũĩ mũno mũno ndageithĩka Wangari asalimike sana ira Wangari atirĩrĩ tondũ tũmwendete rĩ na nĩ mũrata witũ rĩ na no twende kũmwĩra handũ angĩigithia rĩ tũmũtware moja kwa moja nginya Malindi tũrĩ mwĩtaga gũkũmba nĩ by the way no nginya oke nĩ ũndũ wa wĩra nĩ wĩra wega twĩre wĩra ũcio arutaga rĩ nĩ njĩo nake nĩ tũkĩrĩ mathĩna kidogo rĩ akinyire hau ate maingĩ itigwo market kidogo twathiĩ kũrĩa kwa PIMC Global Consult Limited tũgĩthiĩ gũkũ mũthikĩrĩria tũragũtwara moja kwa moja nginya Malindi tũgĩthiĩ Malindi twathiĩ gũkuonia handũ ũngĩgũra mũgũnda handũ tũramenya wagũra ĩno nĩ sure better handũ tũramenya atĩ wagũra hatigũte wate wagũra gũkũ wathiĩ gũtuĩka mdusa wathiĩ kũgũra mũgũnda mwena wa Malindi ũndũ wa mbere nĩ either aneka kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi na either
ino ya mugunda kana eithi ino ya eka uramigura na thogora mubashirire wa 249 no menya ekodo nacio ciothe no wambio deposit ya ciringi 50 icio ingi iri kahora no menye ono kirihaga kahora ndukuongerwo interest ata kidogo. Mugunda uyu uragura ni kilomita 1 peke yake kuma main road na ni closer kana origanetie na Cheshire Beach kana Mambrui Sand Dunes. Ni kuga atiriri ungigura kundu guku undu wa mbere no wake muciĩ waku no wikarage kuna family yaku aikoti uguo ri no wake holiday home no uthie wake mukawa ni undu wa atalii aria moka gucera kundu gwitagwo Malindi no wake hostels kwena aruto ingi muno mwena ucio no wake ginya nyumba cia gukombora ta uguo tu. Mugunda uyu wa Malindi tambaka no weke ginya kindu gitagwo urimi tondu tiri wa Malindi ni mwega uwega uguo ni kuga kugura mugunda waku na PIMC Global Consult Limited tigute wate ene Malindi magitarwo onawe muthikiriria areke utaranirwa nao itonga cia Malindi igitarwo onawe korwo ugitaranirwo nao no warie nao na thimu namba 0140999910 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wega tabega. Twende Malindi. Tukue wenye Malindi. Twabe tuigwatire ngundu. Yes. Wega. Ndagika ici ithano itigarite kuri kihanda thaa thita areke tunyitege ni ndagitari Chris. Niguo twabe tuthome maundu megie arthritis. Itigwa turi muthi. Ria mwico ni matugeithirie. Tugeithie ringi tutikaume uguo. Mambo. Nikwega muno. How are you? I'm much fine. Good to see you. Pleasure. Na karibu sana. Asante sana. Once nigukwira hindi wenge Tuesday ndio miri uguo. Ndaumira na keki. Ya birthday. A birthday. No kirugamira resource persons aitu. Na kirugamira andu aria othe makomari atana kuri Inoro. Tondu ndikire ndamwira munjiki kindu nikumuhe uria githomeire matiko maingi. Very true. Na the other ones gikorwo history ikigwatwo kana igitaririo birthday 23rd ya Inoro. Ni kwari na igakorwo iho wega ona muedit weho miario iho ona twa edit na bisa so that becomes a memory at Inoro FM ngagikenera kamweke kau tondu it will be a reference to others. Thank you. So for today once more again tuguthi na mbere na gutariria ati tuguko tugicira uhoro wa arthritis na surprisingly iranirio kwa na heho muno umuthi gutie na heho muno ni kwehukite uguo mostly andu aira no mako makiru makirite uria tucira uhoro wa heho ira kwagia heho muridu arthritis na umuthi ni akuigwa tofauti na kuigwa bit of relief no nwega akwagitaukwa atiri murimu ucio wa arthritis despite ati nweheria hindi okwina heho ndurehagwo ni heho no nwehagiri hindi heho na tucoke tutaririe tuko tugitaukwa atiri ici type cia arthritis cirehagwo niki ciukaga atia na mundu angihota kwirigiriria atia tondu kindu kiria gia bata ya tuka ha ni kwirigiriria makiria no cio murwaru nake tugakorwo tukimurigita. So mostly ni wewe hauri ungika ati ungikwo hatikaini yako wina arthritis kana maundu mariku mangikoma kirehe arthritis uguo ni gukuga atiriri angikwo ni moikaga ri ni ugutiga gwika no gakorwo ugithema na arthritis na mangikwo ni ugigite ni ukoretwo in that situation ne diet kana irio iriku ungikokiria niguo na ugikorwo ugicokereria mugima waku wa mwiri. Thank you. Kwa maritwa ni Dr. Keswabui kuma kuria Health Link. Kwanyu ni ndagitari gwitu ni Nyandaro wa kuria Olkaram. De hitia Olkaram. Kaone over crowded tele. Na ndo ike population ni abatirite muno. Ndaki giregia mujaruo giakiuga no Olkaram. Ando the mathamire naku. Buki anyara hetithio muthe na mona na matatu athie bunge na matatu. No thire bunge na matatu. Ndakwirira that's the way.
Ndio alikaje kwira analyst nakurire that's the way muraia akaigua wirevo yake ati wathie tiga bunge viti ciaku na kuu na ndege na ki wathie bunge na matatu na family yaku na matatu 14 sita osio Ege ndagĩtarĩ karibu sana tukamba kwamũkĩra mohoro ma thaa thita no mũthikĩria witũ heba tũmenye ũmũthĩ Chris egũkũ tũratakwo kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa arthritis tugaga hakinya nĩ mĩrimũ akorwo ndũhutĩtio nĩ ũĩ mũndũ ũhutĩtio ona kana mwĩna mũndũ ũhutĩtio wega if you are not affected you are infected. Thank you. Itihega if you're not infected you are affected. Wega karamu gaku na ifuku nicio ukwenda niguo tukirikia ndagika ta 30 uguo nicio tukona ndagitari Chris tukorwo tuthomete no ukorwo wamenya ati uguo raigua it's not forever urigiti ni ukuoneka umuthi kwina gicuthi kwina ki gicuthi giato kiu kimchuzi Gai tarekagia tuthie woi mwathani Gai ketuthomera mohoro njuke Gai akiru nyuma na mihango riu ni mihanga ya andu muthe turare turore hamwe Gai ogeithio ni mwarimu mucio mwarimu mucio ni akugeithia ndageithika umuthe turaria haria inoro mogene motare Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Bunge ya kaunti ya Nairobi nĩ hĩtũkĩtie waki wa mũcongo kana thanamu ya mũtigaire Prime Minister wa tene Raila Odinga. Mũcongo ũcio ũgwakwo hakuhĩ na igoti rĩa Supreme gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene ũgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 20. Ajumbe bunge-inĩ ĩyo moigĩte ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũtambũra Odinga ta ũmwe ya ateteri a thirikari cia matũũra. By the Honorable Rex Amoli, the member representing Nairobi West, to erect a statue in honor of this great patriot. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa thirikari ya gatano wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya marĩhi ma gĩthomo kĩa university na college. Moigĩte nĩ kĩha kuona thirikari nĩ ĩremetwo kũramata gĩthomo gĩa CBE kĩa mũthingi magĩtukanĩrwo ũrĩa ĩkũramata kĩa university. Hamwe na ũguo ningĩ no marenda thirikari yumũkanie wega kuona arutwo maraingĩra thukuru-inĩ cia university na college mweri-inĩ wa kenda. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩranĩra atĩ thirikari yake ndĩracoka na thutha harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩa igũrũ na kũnyorotha mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũtarĩirie haho yao ya gũkinyanĩra gwa kĩĩranĩro gĩkĩ rĩrĩ arutwo a university matanyĩtwo kũingĩra mathukuru-inĩ matiganĩte kuma mweri ũkĩte. Ũndũ wa mbere gĩthomo nĩ kĩagĩire goro tondũ thirikari thĩinĩ wa application cia the bands nĩgetha ũmenyeke ũkũigwo kategori ĩrĩkũ, thirikari nĩ yabĩrire ũgakora mwana mũrutwo araigirwo bandi-inĩ ĩrĩa tabatiĩ gũkorwo, koguo gĩthomo gĩake gĩkagĩa goro akaga gũsustain kũrĩha bithi ĩyo. President Ramuhande Mwire, fafanua watu wajue masomo ni ya bure kivipi ili mzazi akijitayarisha mwezi wa 8 msialio amenyega mweri wa 8 dereva gati na mathomo ma mwana wakwa nigetha September igikinya to ni majitie gwitwo ri eguthie huana atia ithuĩ tũrahoya thirikari yarie ma ihinda-inĩ rĩu marenda minister wa gĩthomo Migos Gamba gũkorwo na ũma harĩ mĩtaratara ya kwagĩrithia gĩthomo kĩa CBE gũkũ makiuga mamwe ma mathukuru nĩ matigĩtwo na thutha kũrũmĩrĩra ũnyihu wa arutani mabuku oro hamwe na gũcirithĩrio gwa kũrekerio gwa kĩgĩna kũrĩ mathukuru maya. Itũra rĩu njikaraga he thukuru ĩho ĩtagwo Jehova Jire Primary School, ciana itithoma citũraga gũciũrũraga niĩ no nyende cukuru teyo ĩrorwo ciana ikarorwo itirĩ gĩthomo rĩu gĩkĩ ona gĩatuĩka nĩ gĩa tũhũ ti gĩa tũhũ tondũ
ũrakora mũciari aretio ciringi 800 mũciari ũcio nginya gĩa kũrĩa ndarĩ CS wa education arie ma tondũ rĩu rĩ ona akĩaria kũrĩa rĩ ndathiaga kũrĩa ground kũmenya ũrĩa mathukuru mamwe marathiĩ na mbere. Anyitĩte mĩrũ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mendekithĩtie makinya ma naihenya gũkinyũkio angĩkorwo thirikari na matanya ma kwagĩrithia gĩthomo makĩria. Cikorwo cikĩheo kipaumbele ũrĩa tũheaga kipaumbele tũkĩrĩha andũ a defense tũkĩrĩha mandagĩtarĩ tondũ mwarimũ rĩrĩa atuĩka nĩ agoma kana mũcara wake ndũraingĩra gĩthomo kĩu kĩrathiĩ gĩthũkĩte rĩrĩa nakĩo ciana ciatuĩka nacio itingĩka kothi iria cirenda bũrũri ũyũ gũkorwo ũgĩthiaga ũkĩhotomaga. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcaria mũndũ ũrĩa ũkũiyũkia mweke wa gĩturwa kĩa abithaa mũnene wa kamĩtĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ Moses Lendama Sunkuri nĩ wakoretwo agĩtungata ta abithaa mũnene wa ihinda thutha wa Marijan Hussein Marijan gũtiga wĩra. Mũndũ ũrĩa ũkwamũrwo gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gĩturwa kĩu arĩ kĩa bata mũno harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tũtirihĩre kũrĩa Kajiado ũkabi-inĩ kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ kĩranĩire kũnyita mbaru seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Watenya Sifuna gũkarũgama gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Moigĩte marenda gũcagũra mũndũ wĩna ũtaũku wa moritũ marĩa andũ ethĩ makoretwo makĩgomana namo ta wagi wa mĩeke ya mawĩra. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ na arĩa marĩ ona mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto makiuga ĩngĩheo itĩna rĩngĩ rĩa mĩaka 5 ĩna ũhoti wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Wacuka kĩaria tũhingĩra matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kũhiũha, mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti ĩgĩthiĩ na mbere na kuonania icoka. Rĩu mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marutĩte mawoni ngũrani megiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Amwe a arĩa twaranĩirie nao taũni-inĩ ya Kajiado makiuga nĩ maranyita mbaru mwahũ wa Linda Mwananchi na ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, makiuga marĩ na mwĩhoko nake na no acenjie na njĩra nene. Mimi kwa maoni yangu upande ya serikali hata haijaribu kutumia hizo mbinu inatumia hizo ya kupea vijana pesa. Sioni kama kuna usaidizi itasaidia sababu serikali imejaribianga kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho. Sioni vile anaweza kuturudisha sababu sisi wametufikisha kwa kona. Sifuna kukuja si ati ni pesa kuchangiwa pesa. Ni sisi wenyewe tunapenda kwa mioyo yetu kumtolea pesa sababu Sifuna tunaona ako na njia kuliko ile serikali imejaribu kutupitisha kwa njia ngumu. Na mimi kama kijana, mimi hata nikipakwa rangi mwili yangu iandikwe Ruto, siwezi pea Ruto kura. Vijana washaamua tuko kwa one term. Na mimi niko kwa one term kwa sababu maisha ya nitafanya, nitatenda, tulitenda, tunapanga, hiyo ilishapitwa na wakati. Amwe nao makiuga nĩ maranyita mbaru thirikari ya President William Ruto kuona maũndũ marĩa yakorirwo ikĩanĩrĩra nĩ thiĩte na mbere na kũhingia na kũrĩa maugĩte matingĩnyita mbaru mwahũ wa Edwin Sifuna. Ninaona kabisa mimi sitapinga serikali kwa sababu kuna yale mambo serikali walisema watafanya kipindi ile ya 2022 na wakachukua maamuzi magumu mpaka kukata watu mishahara, wakatekeleza yale ambao walisema kama manyumba, kupambana na mambo ya shule pamoja na kutengeneza SHA walisema, na tunaona inafanya kazi. Mheshimiwa Sifuna, mimi ni kijana, lakini mimi nataka kukuambia angalia vijana wasije wakakudanganya, kwa sababu saa zingine vijana wanaweza kukusukuma ukifikiria watakufikisha wakuache na uache kiti yako ya Senate pale Nairobi, na tumeona ukifanya kazi nzuri. Geri Fotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rũrĩũke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtũgũ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtũginotana na rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish.
thina ria tukoretwo na undu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuliba mathire ma kawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia ko bindi maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 ona matiragurwa uyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marima avakando itiragurwa avakando nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwo ukonyitanire na andikitwa mohoro muhia wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu nie ne ndakaribisa inoro guku kia Mutugu nigetha twaririria maundu mothe aria maratubinyiriria atongoria ni turenda namo magoka nigetha mahote gutucokeria ciuria. Inoro FM ni mani shesheni hakuhi nawe. Zirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwega gakariti tori andu era makwandikire kana ni marahurwo nio kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu zerereka onawe wikarite we silent listen na thini wa Inoro ugicirereka ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhi nawe Inoro muregakirwo ndarega dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Mogene motare Inoro FM. Thaa thita muthikiririe kehata wega na ndagika 12 mucio tukinota na Inoro FM. Good afternoon. Ene kuga twaingira thiini wa ikereka ria gatatu na ria mwisho ria githaa giki yatherereka Tuesday ya tariki 28 mweri wa mugwanja mwakani wa 2026 konyiko hana atia gwithayo no urashimatha tugacia korire wacu mugunda itionagwo na ithayo ici na eko twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai yake atia atuteithie guciramata. Uga amen wira ni wira githaa kia muthukumi na thiini wa thiririka gutire wira kawira kana kewira fatane gitongoro kenunge. Yes. O sawa. Itagwa wa Karesh. Na nije tago Kamonde. Kana nyina wa Mso. Kana itha wa Joseph. Kana Sigo. Daktari. Yes. Doc. Yes. Tuna dakika cia 13. Yes. Na twina karamu na twina ifuku. Thank you. Twenda guthoma.
Asante sana. Umuthi tuguko tukienda gutaukwo makiria uhoro wa arthritis na mostly rĩrĩa tuguko tugicira uhoro wa arthritis nĩ wega tuguko tukiunderstand kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya arthritis kana mathĩna marĩa magĩkorwo makĩgomera andũ aingĩ ma marũngo na mostly mũgĩkũyũ amĩtaga mathĩna ma heho utohozi kana gukombora rĩtwa rĩa arthritis te nĩ gĩthũngũ ũguo tukauga mathĩna ma heho nĩ maingĩ na macũngagĩrĩrio nĩ maũndũ tofauti na ũguo nĩ wega mũndũ agĩtaũkwo atĩrĩrĩ we wĩna arthritis no ũkorwo ũkĩnyitwo nĩ arthritis mĩthemba tofauti na mostly andũ arĩa makoragwo na rheumatoid arthritis aingĩ ao nĩ makoragwo magĩkora na thĩna wa osteoarthritis na nĩ wega andũ magĩkorwo makĩunderstand kana magĩtaũkwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ agĩa rheumatoid arthritis agĩaga osteoarthritis atĩa na nĩkĩ tondũ that's the reason ndoka na concern ĩyo tondũ nĩ gũkora kĩũria kĩu nĩ kĩũrĩtio nĩ arwaru aingĩ arĩa ngũkorwo tũkĩrigita kana arĩa tũkorwo tũgĩtangĩkĩra ũgakora mũndũ ambĩrĩ na agĩthimwo arthritis ya rheumatoid ndionekire rĩrĩa yoneka ambia treatment agathii akahũrwo mbica ningĩ akerwo mahĩndĩ make cartilage ciake nĩ cirĩkĩte agakĩrwo ena thĩna ũngĩ wa arthritis concern yake gakorwo atĩ nĩkĩ na nĩ ndĩrakĩnyua ndawa ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩunderstand atĩrĩrĩ degeneration kana kũrĩka kwa cartilage synovial membrane na cartilage nicio cikoragwo gatagatĩ ka joint na rheumatoid arthritis ĩtagwo autoimmune muthemba wa arthritis wa autoimmune uguo ni kuga mwiri waku mwenyewe niguo huranaga na the notion ni ati arthritis inyitaga andu aria akuru but when it come to rheumatoid arthritis kana arthritis ino ya autoimmune mwiri guo wenyewe kuhurana inyitaga mostly andu aria middle age kana andu a gatagati-ini ka ukuru na mostly tugaga mostly andu aria makoragwo me hatĩka-inĩ ya kũgĩa rheumatoid arthritis ni andu a blood group B tondu nĩ makoragwo na white blood cells nyingĩ gũkĩra any other blood group andu acio angĩ nĩ mũndũ ũrĩa wakorwo na history ya exposure kũndũ kwĩna chemical nyingĩ ũguo nĩ kuga andu arĩa marutaga wĩra industry-inĩ ka kũndũ kwĩna pollution ya rĩera andu arĩa nginya tweta drainage hygiene ĩthĩ kidogo magakorwo me hatĩka-inĩ and the other ones nĩ mũndũ ũrĩa wakorwo na history ya gũkorwo ena mũrimũ ũngĩ chronic kana mũrimũ ũngĩ ũrakorwo ũgĩtunga mũrimũ chronic mũrimũ ũkũrũrĩire hatĩka-inĩ ya gũkorwo akĩgĩa autoimmune ĩgĩũka atĩa autoimmune ũkaga rĩrĩa genes ciaku ciakorwo cigina confusion ta rĩngĩ nĩ warĩ na mũrimũ ũkũrũrĩire kwa ihinda mwĩrĩ waku wenyewe ũkambia gũkora ũkĩhũrana na andũ aingĩ nĩ ũgũkora mostly history ya mutation ya cells kana cells ũrĩa cimultiplyaga mwĩrĩ waku ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte noguo cells ciaku cithiaga kĩndũ gĩtagwo nourishment ũguo cells ciaku cingĩambia gũkorwo implication yake nĩ nyingĩ makĩria gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire no cigĩe na abnormality ĩrĩa ĩgũtũma T cells ciambie gũkorwo cigĩhũrana makĩria so ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩunderstand atĩrĩrĩ despite gũkorwo nĩ mwĩrĩ waku ũrahũrana nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga the genes trigger iyo nĩ ya mwĩrĩ ũyũ ũtangĩhota gũcontrol to that point na nĩ kũrĩ environmental trigger ĩno nĩ harĩa environment maũndũ marĩa matũrigicĩirie marĩa ũngĩhota kũmanage mostly nginya andũ arĩa makĩgucagia thigara me hatĩka-inĩ na mostly me hatĩka-inĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rheumatoid lungs kana ũgakĩgĩa arthritis ya mahũri ũgĩa arthritis ya maitho ona nginya ngoro mostly kĩrĩa affectaga kĩndũ gĩtagwo the synovial kana grithi ũguo nĩ ũgũkora rĩrĩa mũndũ agĩa rheumatoid arthritis dalili ciake cia mbere ona itambĩte kũnyita joint nĩ gũkorwo na dry throat kuigua mumero ni arabatara guikara akinyuaga tumaĩ kana kung'araga ukaigua mundu ucio kwira ni ndiraigua mumero wakwa nyenda guikara ngitanuka kindu na atogire hindu ingi gutanuka muno no gukurehere thina wa indigestion ka thina wa gastritis tondu akomeragia matamaria magastimulate kindu gitagwo chloride acid iria ngirara kanda no riria twako tugicira uhoro wa dalili cia rheumatoid arthritis mostly ni uhoro ucio wa kung'ara the other ones are stages kana primary kana iria
kiambagia ni kuigwa ciara ciaku ciambia gukorwo cia bit stiff kana kuigwa ugitamburuki kiara kiu kaigwa rimwe ni kiregatha na wathi na mbere na gutamburuki ukaigwa ni mambia gukeka kana ukambia kuigwa ni marake koguo so that locking sound ka knocking sound ri yaikaikara ri hau niho kuigwa rucini ciara cia kuru ni ciambia gukorwo cinab kana kuganda riu hau niho mundu ambagia ku hey na ni guthii thibitari at that stage ugithiororwo kana wiko test ya rheumatoid arthritis RF factor rheumatoid factor ni ugukora ndiguko reactive ya uko reactive niki tondu that is another concern andu ingi menda gukoma kimenya ati tondu ni ndathimirwo arthritis yakwa ri na riria ndaigwa ndariri citiehereire ri ndathi thibitari nderirwo ndi na arthritis ri tareke gwathia na mbere mostly kire gikoragwo the synovial ndikoragwo na kindu gitagwo dead cells diabetes kurika tugaga thiini wa mwene kuri kindu gitagwo lymphocytes kiria kirogotaga giko giaku gikaingiria thakame-ini gigatwara githige ko kindu gitagwo excretion kana higo-ini ciaku na ini riaku niguo ngihota guthambio uguo ni kuga tissue cells ciaku ri the synovial kana ngirithi area ri ndikoragwo irikitio ndu ingiingira thakame-ini uguo na yathimo ndigukate ndugo reactive iguko negative uguo ni kuga ati at that early stages ri how ndugukorwo ugikatia ukioneka rheumatoid arthritis riria yambia kurika ri kindu kiria gikoragwo gikiwia ri ni riria yarika kana yanyiha ri he kindu gitagwo the synovial membrane kana ka membrane karurenda karia kahumbirite ngirithi iyo nigo ndiga spread to nigo ndigathi part ingi cia joint uguo ri nako gakambia kuona ngirithi ino ni ranyiha yanyiha ri nako kambagia gutuika a bit thicker gakambia kuiba karaiba niki niguo ngirithi iria iho ri assumption ya psycho etagwo body mechanism for defense mwiri waku niguo urenda kwi defend gakirithi gaka gatigaitike tondu arakirigwo karagithiko uguo membrane yaku ri njugire kena confusion ya cells ikambia gukarigitira hau niho igwa ru joint cia mundu ni ciambia kuimbirira ru hau athi munirio ekuoneka na ni gutuka reactive kana positive gatuka reactive ka positive uguo rheumatoid arthritis he at that stage ri already ni ambite kurehe kindu gitagwo deformities kana wathi ori ari ni kuga ri nginya gikombe ri watwa kunyita ri ni uraigua joint icio cia kustir na ruo riria ambia kuonekera hau ri yabagia gu spread igathi wristini kana haha mundu hagira tha haruo hagira tha ri ukaigua wrist joint iyo ri ona ni ratura na hatu kuya kindu ri ukaona ona ni rakatia ni raiba kana wa strain gwiko ndu ukona ni raiba pain ya uma hau ega spread to elbow kana kigokora-ini uguo thia spread to the smallest joint to the bigger joint both in men and women yes na mostly tugaga rheumatoid arthritis hatikaini ya kunyita atumia gukira athuri ni undu immunity na maundu ta macio na history ya the diseases area atumia makoragwo makigia compared kuri athuri so tuma hau ri the other reaction ya rheumatoid arthritis ri ni joint cia ciara iria nini ukaigua kiara kia mbere turongo tuothe cia maguru no igithwairi nikiri githungu nikiri tofauti ciara cia maguru ukaigua kiara kia mbere ai ndi niki ndirekira kiratungaigua kiratu giakwa ta kiambiti kuhinya na nikio ndurite njikirite ngaigua kiara kiu nikiratuika na mbu muno nikiraganda muno kiuma hau ukaigua nikiuma hau ukaigua muthirimo-ini waku toraigua riu ti joint ni muthirimo-ini ukaigua muthirimo ucio ni uragia heho riu mostly ni ho kuigua mundu akwira ni kungigia heho ri kana hurutwo ka kugia karuho ri njugua mithirimo yakwa yagia heho muno ka igua heho muno munginya gipwo so mostly ekambia ku affect the gathungwa kan ko haria kianda uguo yambagia na the smallest joint uguo dalili icio cigathi cithiete cigathi cikambia kukinyanginya riria haria tugwita the iru ni wea no nginya ndakuga igoti igoti no nginya translate kwenda kuga the igoti goti no ginya ugerie so
the knee kana iru hari uguo yakinya iru-inĩ ri riu ni ambagia kuria the synovial ngirithi yenyewe na riria aria ngirithi ri haha ni undu wa iru riri gukorwo ri nene, the joint is a bit bigger uguo cartilage yao ni nene ndingiria uniformly uguo ikuria kuringana na weight hari eri uguo niho kuona riu mundu ambia kugia mbogoro aya ukonaga ukikwira ati ni ndirathiaga no thiku ici ndaigua maru makwa makihutania tondu cartilage yo ndikurika uniformly riu iyo ndikoragwo rheumatoid arthritis iko rheumatoid arthritis and osteoarthritis uguo riu no wagia mirimu igana iri no ngiko giturite uthondeketwo horo wa rheumatoid arthritis ri no igua ni ugukorwo wina challenge nene ya gukorwo kiandirisi horo wa cartilage uguo nikio uigua mundu akwira atiri ni thondeketwo arthritis ona ni nogete riu ni oni ndari gwika atia guthi thibitari ndionaga bata tondu thina wako no guthi wikaga atia wihiriri mostly tondu wathire uturagwo nyuaga ndawa cia rheumatoid arthritis no rheumatoid arthritis ino ri ni generated igakorwo ikiria cartilage na stage iyo igakorwo ikiongerera murimu ungi wa arthritis uria twitaga ni osteoarthritis kana wear and tear riu ni kurika kwa joint ciaku riu ho ni hokoraga cartilage ni yarika riu mundu ucio iguaga nginya gutamburuki kuguru gwake athi kuna iru no acariri kamba ndangikara kahinda karaya ona go squat no thina uguo ni ho kuigwa mundu ambia gukwea ni kioro kia irima ngikiraga ni aria mekagirirwo kamuka riu hindi o ngirithi ni rikite cartilage area muscles iria citeithagiriria ni cirikite uguo ni developer kindu gitagwo muscle spasm na gikuyu ni cio cuga ifonga muscle spasm nyama kunyitana ha riu muscle spasm iciri ciuka niki riria cartilage yaku yarika ri nyama ciaku iria ci haria muscles iria ci haria ni gwikindia cikindagira uguo riu ugakoraga nginya ni wambia gukona kindu gitagwo nerves kana kuganda numbness kuganda ku mundu araganda niki oria nyama cirekindira noguo nerves ciaku cihinyagwo na nikio koraga andu aingi aria makona thina wa nerves mangiaga kwa address thina wao hau ni makona wira muritu muno tondu most thina ucio ri ndukanaga na nerves gukorwo ni hihinye ukanaga hihinyitwo niki na andu ni wega makoma gitaukwo we uraganda niki tengi no ko ni uraganda ni wagwite uguo ni wagite na mastortions no ko ni wari na thina wa spine ni wagite thina twetaga lumbar spondylitis undu uria tuguka tugutariria no ni wega andu makoma ki understand ati thina wa kuganda kwa nerves akana horo wa nerves ni history yayo yukanaga na ni yabirie na nikikira contribute uguo ri nerves is a path ni njira ya gutuma signal uguo njira hingitwo niki hau niho wiruri muritu ukagira wa kuganda na nikio igwa andu aria ingi mostly makona thina wa nerves maturaga na ndawa cia nerves for longest time tondu mostly ni ukurelieve kana go strengthen njira iyo no haria ndawa strength ya ndawa irithirira ri muscles icio no cirocoka uria cirari uguo kuganda ku no kweka atia no kurikora so uguo point yakwa yuma atiriri let's also not address the symptoms to address the cause tondu riu ri nwaganda nwaheo ndawa cia kuganda uraganda niki hena thina kage hena underlying condition agikorwo na address cause kihumo gia thina ucio ugutura na ndawa icio na nikio tuha tugia atiri we don't tutirenda uture na ndawa tondu ndawa tirio turenda ugie solution no kumigia atia wa identify the cause kana kihumo gia thina waku na ha ni hori wira uhuthagira woka clinic citu health link no turi gutuma MRI x-ray niguo twike to find out kihumo oko ukire na arthritis tu ni ukora nginya mundu ina arthritis ko na rheumatoid arthritis osteoarthritis na akoro ena nginya thina wa uric acid kana na gout na icio yuri mostly toke kwe osteoarthritis ino tugire ati irehagwo ni tugire ria mbere irehagwo ni horo wa rheumatoid arthritis osteoarthritis tuga ni wear and tear and mostly tuga wear and tear of the cartilage kana kanya makiria twetaga kimifia
mubira nduka no rathi bucio ko ndukajikira gitairi so that one is observing the shocks kuno kyo observe shocks yaku nakyo nayo synovial no etumaga friction motion no ligageria friction kuthika kwa grithi no thinokio no thinokio ri ri no etumaga joint yakwe ko is slippery niguo hote ku move freely nayo cartilage yaku ri no observe shock taru ngiruga ri niguo imaru maku matikaguthane ri kiu kihau gatagate nikio tureta cartilage ugu ni kugatiri cartilage ngithira atia riria wakorwo we overweight obese wena weight nene ngithira riria ukoragwo ni ukuwa mirigo mirito ngithira riria ungikorwo ni urwagia injury kana impact ungikorwo ni urwagwa handu kana ungikorwo ni urwagia accident cartilage no igie torsion no itwike kana no irike so riria cartilage yarika ri niko ya bit more painful niki tondu igrindaga ni ta handu ni nyama ya kwira grind ugu ni kuigwa mundu ona giciko kilo 5 ni kuigwa kwe ni ingigeria nyongerere weight yakwa makiria ma kindu kilo 5 ni njigwa nginya kuguru ku ni gwathua muno na ruo ni ruongerereka ugu twenda kuga atiriri osteoarthritis ni ukaga with age oria impact nyingi ci mwiri-ini waku noguo cartilage yaku ikurika muno na tuga cartilage ni anorishagwo ugo ni kuraga na ni easy gukura but is an easy way gukura kwa young person nikyo koraga andu aingi riria twakorwo tutakukorwo tukigwa tohoro wa rheumatoid arthritis ni tumaugaga arthritis ruto kiario horo wa osteoarthritis ni tugaga ati ni nyitaga andu akuru muno gukira andu anini niki tondu eno ya mundu munini cartilage ni gukura ni reform na ihenya ni guform na ihenya niguo ni gukura na ni anoration ni gukura na ihenya uguo ni kuga atiriri ona healing process ya mundu gite fracture kana unikite iru kana gite osteoarthritis mwithiri kana middle age ni akuhona na ihenya compared na mundu ucio mukuru uguo ni kuga atiriri ni honagwo this one ndiri fujo muno tita rheumatoid tondu rheumatoid no nginya wabe wa fact ni mwiri waku wenyewe urate utige kuhurana niguo coke synovial utige umenye uriaga grithi na grithi no turamifatara na nikyo kuigwa ni affectaga throat ni ku affect mahuri na ni ku affect nginya ngoro na maitho handu hothe hena moisture kana ugunyu uguo ni wega andu magakoma magitauko uguo na ni kuri on the same case ni affectaga kindu gitagwo the nodule kana rheumatoid nodule nigi waga nginya ngothi-ini uguo ni ukugia mundu na rheumatoid arthritis na rheumatoid nodule agakorwo ni ena gikumburu kiumira kana githundu kinene no gitire na ruo na gitire na fat uguo geko x-ray gitire na maguta no tissue cells cia kura hau so uguo ni wega andu magakoma magitaukwo the other challenges ndenda unyitire hau hani ndagitari ndu thaa ici thaa thita muthikiriria na ndagika cigana kamwe ina ndagika 31 ni kuga ndagitari witu Chris ndagika kenda uguo turarikia ina 40 no mbere ya tucokete mwena waku reke tuthie kundu gwitagwo Malindi tugithie Malindi muthikiriria twatwaro ni PIMC Global Consult Limited tugithie Malindi twathie kwenderio migunda na turendio ni kambuni itikirikanite na igakurekana ni undu wa kwendia indo iria ciagiriire tugithie Malindi twathie kugura either plot ya mugunda kundu gwitagwo Gongoni Malindi na either no muthikiriria uramigura ngiri 249 ekodi na ciothe hamwe no wambe urihe deposit ya ngiri 50 icio ingitigwo ukiriha kahora na ndukuriha cina interest guku muthikiriria wathi kugura mugunda prime matone kilomita 1 peke yake kuma main road to uguo tu wathie beach ine thaka muno hakuhe na beach ya
Cheshale togwo tu hakuhe na Mambrui Sandunes ne kuga ne muguda prime mugudo yo wa ugura no wake mucie wako no wake holiday home no wake ginya mikawe no igwa ya kifahari ni undu wa ageni aya kana atari aya maceraga mwena wa Malindi no wake hostels tondu kwina aruto marathomera mwena ucio na no wake ginya kudu andu magiuka gucera togwo tu kudu gwetagwo Malindi ne kwega toteri waku ne munoru ne kuga ginya kulima no urime na wathie Malindi no ukorwo ugetanio na aria makoragwo mari ene Malindi na no warie na PIMC Global kwitukira thimu namba 0140999910 bas 0140999910 wena ngiri 50 ni uguikia deposita wena ngiri 249 wena 8th of aneka mwena wa Malindi. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wega tunadaka cia kumugwaja. Yes. Ndio twa AI. Dakika ciaku ni mugwanja. Ni mugwanja. Ngaini atutwarite wega. Ni mwagerio ni wa power banana. Ni twageithika. Ni thwathikiriria rauga ndagitari chonjo. Wega. Yes, tumoholo osteoarthritis na rira tuko tukinyita thina osteoarthritis ri ni turi wakinya horo wa mugongori. Actual osteoarthritis still no nyita hip joint kana honge-ini cia maguru na niyo ituma mostly utuga the biggest joint no riria twakinya kwi spine ri andu aria makuaga indo na mugongo kwihiuriria no gie kindu gitagwo budging of the disc ni kuga disc yaku ni yatindikwo na ni auma hari age ni auma munyiginyigi-ini uguo na ni ukoraga mundu athie na mwena kana mostly depending na ya budge mwena uriku kuringana uria hiuragiria mostly ni ukoraga budging nyingi ni undu andu gukoma mahuthagira guoko kwa right ibanjaga left uguo ni kuigwa mundu akiuga nduragwo mugongo wakwa mwena wa left muno gukira right ni undu wa kwihiuriria. The other concern ni uhoro wa riria ingikona ikomaneire na riria ko ikomaneire spine yaku ikomaneire twitaga lumbar spondylitis gukomanira kwa disc icio disc icio cikomanagia ni undu wa cartilage iria kurika uguo ni kuga ona spine ni kwego treatment ni kwagwo iho na mostly riria andu aingi magia thina wa spine ni undu wa gukorwo nerves nyingi kana ni ho cigeragira mostly ni gukora andu aingi ni ma complain na uhoro wa kuganda uguo ni wega ungikorwo ni uganda maguru thina teta sciatic nerve ni wega ugakorwo gitaukwo ati mostly challenge ya kwirauma ke mugongo uguo no nginya wa address the cause nikio tugire mathina maingi ma nerves me secondary conditions not primary hena kihumo uguo no address kihumo gia thina waku na thina wa kuganda wikiatia uthire uguo ni wega andu makoma gitaukwo uguo uhoro wa guturagwo ni mugongo no ni tugire mugongo wina factor nyingi muno cingitumo uture taru mundu angikona fibroids no eturwo no mugongo kone thina wa kuhuhita nda kana ungikona thina wa indigestion no uturwo ni mugongo ungikona wina thina wa PID kana infection cikurireire no uturwo ni mugongo ungikona na infection kana ungikona thina wa hormone imbalance no uturwo ni mugongo uguo riria twakwo tugicira uhoro wa mugongo hau ni tukona concern tukamba tukeheria uhoro wa arthritis tukamba tukauga mugongo wina itumi nyingi muno ngitura tondu pressure iria irauka mugongo-ini niyo ingi contribute pain yaku na pain ya mugongo ni factor tondu ni kuigwa pain iria yukana na mugongo ri ni difaga taru ngiko wina thina wa hiatus hernia uturagwo ni mugongo wa haiguru hiatus hernia ira twacirite uhoro wa mathina manda uguo ni kuga atiri riria tuka ni mugongo ri ni twamba tukauga uhoro wa arthritis tuige kando to contribute factor ili tondu tuga the backbone niyo ikuite ciega iria nyingi thini wa mwiri uguo no contribute to radiation ya pain uguo no yume ithie hando ithie reactire mugongo na niyo twetaga reactive arthritis uguo ni tugoka hindu ingi tugitariria ati ni maundu mariku marehaga reactive arthritis mostly mathina manda ni marehaga reactive arthritis mathina ma infection ni marehaga STI UTI na STDs ni cirehaga reactive arthritis mostly mathina ma stress ni marehaga reactive arthritis nugo tuko tugitaukwo atiri niki giki gi contributaga then ni wega
andu makoma ki understand ati tuma hauri ni kuri concern ingi ikoragwo tukiuga horo wa uric acid na mostly no ekerehaga gout na riria wakeigwa uric acid ri andu makiuga ni athuri no ni turakiuga namba ici ri tumia matiragitureka tukona indo citu wega tell them oguo ni gukiuga atiriri tugukiuga uric acid ri ni toxin yumaga kwe purine kana irio iria ciko kana product iria ciko na purine mostly you processed food animal organs animal organs ri tiga na red meat muno animal organ tuga nini na higo mostly icio nicio cikoragwo cikescrete kugeria kuruta giko uguo riri ukorwo ugithija kana ukiruta muoyo borio kana ng'ombe mahiu maku ri toxin iria nyingi cigoko cia accumulated ka cigoko ci nyingi haria organini iria ciagirwo guciruta uguo nini na higo uguo nikio tugaga atiri we prohibit kana ni tukanagia muno mostly kuheaga mundu murwaru ini na higo despite gukorwo ati ni ukwirwo ni kuongera zinc na calcium nyingi no ni wega ukorwo ki understand ati no yokorwo contain purine kana giko kiria kingi na no yokorwo angiko ni ho tugite hindira tugite buri ngiko ekurite kindu muti wina medicinal value kana muti wina dawa ini ni rio rigukona dawa iria nyingi engiko kurite kindu kina toxin chemical nyingi ini no rio rigukona chemical icio nyingi uguo ni wega mundu agakwa aki understand atiriri tondu wendo mahiu mau makurithitio kuri na ndo meci kurite ki ni wega guko gitake caution kani ukoro mama kwanza gakarangitwo wega no gakora kena sumbi no tekirite nikekiraga gacumbi nikekiraga gacumbi iyo ni purine iyo ni uric acid so uguo ni wega mundu akwa ki understand na nikuigwa riria wina gathina kau kana ongeria iniri na purine kan toxin nyingi nuigwa miru waku wa thayo rimwe kana wanogerera rimwe no gacungirira tondu ru the vital organs no nginya cigiko cigisupply na oxygen ugikaruga wega kahie pio the first thing and the best thing ni kutharukia wa beite thufu wa mbere kani ginyako onako tobie to reduce the deposit ya purine area how they so uguo ni kuga atiriri riria mwiri waku wa deposit na purine nyingi ri ni ndo crystal forms ri kana utuika tumahangara ri it go to the farthest end uguo ni maguru ciara ciaku cia maguru na hau niho kuigwa burning sensation kana ukaigwa maguru makinyana guku thiri ni uratheca theco ni uraigwa makihiuha na ni uraigwa ta uranogerera na rimwe na wakorwo deposit ni nyingi ona athie fata munini ukaigwa mathugumu maku ni maragucina so mostly condition icio ciothe ri ni maundu taru mostly tugaga mathina ma gout na uric acid ri is a more of a lifestyle na diet iria turari uguo despite we guka tukuhe dawa ri high chances ya gucoka iguru ngikondu gucenjia diet ya very good so ni wega andu magakoma ki understand na tugaga riria twa take caution ya osteoarthritis ri ni uhoro wa how your life have been ugikoni ukoraga na injury nyingi with this young joint ciaku ni cikuripia but riria cigako ci at that age ni ugakona kindu gitagwo deterioration ya joint iyo uguo ni wega ko ya mbere na ni kuigwa andu ingi maria akuru makiuga ati na riu ni ndaguthitwo ndi munini uguo ni ria blurumuka uguo cartilage yaku ni yambia gwika ate kuria kwahirite ri tondu gutiahirite furi ri ni kwambia kurika ringi no riria tuga you have no much you can do is only the environmental condition you get eliminate ni rheumatoid arthritis uguo ni kuga ate despite guko twina mathina ma rheumatoid arthritis ri he maundu tungika twika ate twirigire one ni weight management tutigakona turia arito muno kana toyo best muno tutigakona weight nyingi makiria the other one ni kurora weight iria turakuwa na ni tugaga wageirwo gukua 70% ya body weight yaku maximum uguo ni kwa tuthimiti twiri uguo riu we na dina 50 uguo ni kuga we tiga ni inoro ngire hatikaini uguo koroino waku ukamaikiria kindu tigana inoro ngire kuiro ungirake kwa mugongo twakiruma tuthimiti tuna so most ni God willing ni tugukuhe diet
niguo ngicokererie mwiri waku wega tondu riu miaka yaku yagithia ngari ni ukaririkana ati tiga ni inoro no ka miaka no iragithi mugongo ucio kuringana na andu arika riakwa na eji yakwa anga ni ndiraturwo muno tuna dakika igire ndagitari tondu thaa ici thaa thita na dakika 42 dakika igire to conclude nacio na hena kiuria gucokia haha uria ndagitari guturwo ni mugongo na kuganda maguru makiria ciara kana no ukorwo withina wa arthritis etagwo muiru kuma Kiangai na he mundu ungi wa kuria kiuria haha hai wa Karende nimekuwa nikivimba mikono wakati nimeguza maji baridi hiyo ni shida gani etagwo Saimo kutoka Molo thegio muno one eyo ya mugongo musi no tuge ena thina wa lupus spondylitis na thina wa lupus spondylitis discs cia kucinge komanira ri hau niho uri nerves cia muscles cia kucire komanira na noho nerves cia kucire hihinywo uguo nikio araturwo araganda maguru uguo hatua ya kwanza kana first solution ni kwamba guthondeka thina wa spine na nerves ciake ni cigukiririo uguo ni agutiga kuganda na auge moro na nitugona clinic mwena wa Naikuru town uguo no agitucerere Naikuru town ucogi auga riria arahura mai kana arahutia mai mahehu ni arako akiba moko mostly no kona are stage ya rheumatoid arthritis na ena disadvantage tondu mostly aguthie ko a lot of test na ndigukorwo ikioneka so uguo nake no one kamweke niguo kitumutaririe caution nikiagirwo gwika na treatment ira kiagirwo gukorwo akiambia niguo ndagagikuhatikane hakugia rheumatoid arthritis na kwa agifacira na agikwena murimu ngiri tumenye ni murimu uriku condition iri kwenayo iri ngikwera trigger white blood cells go create ka generate kwa wingi so in that remarks juge thegio muno nundu wa gutweka mweke gaka na nitukimaheaga free diet andu aria mena mathina ma arthritis mathina mada ona diabetes ona high blood pressure no magituhurire gwe 0721 500 900 kana no magutuma WhatsApp 0721 500 900 0721 500 900 na ni magukiona date yo halia WhatsApp no ngenda gwitucerera clinic ni kuga ile recommended ile recommended kuligana mathina mari okina moko ni uric acid okone mathina ma arthritis okone mathina ma ndo okone mathina ma shukari high blood pressure ona athuri men health neto ina diet ya kama ndogo ndo aiko na wasiwasi so in all no magitu se branch ni tukwena nyingi Keno Nairobi ona Naikuru Nyahururu Naivasha ona Kitengera but in all no matuhurire 0721 500 900 gifuko mugwajegire imwe 500 900 na no mathina bena gukiurio ciurisho na no tuguthina bena kumacokeria na he kiuria gikiuragio muno concern ohoro wa treatment ya arthritis nitukona new formula ya arthritis no rwire tura enhance na ira tura strain nayo tondu it's been kabasam ka nikoretwo idito muno ni ya autoimmune ya rheumatoid arthritis no tikuga early stages nikyo ndamera ungigwa ciara ciaku ni uraganda na ni urambia kuigwa ci Steve na wathi thibitari ndura stironeka thina tiga kumairiria at one time ugathi uthimo riria ciambitie kugonyara wiro ina rheumatoid arthritis thikuma hawiro ati woi ndo gutiri treatment so it feel bad kana kionaga mundu akuranya rakungana mostly also ni thina wa budging of the disc ila tugucirite na nikyo igwa arakungana ni okora ndiukanirwa na mundu uratembea ainamite mwena umwe kana athiaga na mwena mostly ni still ni kweherera ruo budging ya disc tugate ni gutindiko disc yumite ugu wageria gucoka straight ri igakona irahihinywo yo yenyewe ya hihinywo ri ugakona pain uguo hari ukuririvirwo pain ri iyo posture kana uguo niguo rirugamaga uguo rirugama ignamite na hari pain is uguo gakwa mundu ni a bed kana ignamira. Thank you. Yeah. Rayo dagitari. Always a pleasure. Ogyo cio ukaga guturehera tutioyaga na itheru. Thank you. Ani njera muthikiriria ri ni wathoma kanyamu na ikoro hena kiurio ngenda kuria dagitari ni aheana namba. Nyedo horo makiria na uhure na beo niguo ukoro ugithoma ona makiria wega twagwita ringi ndogoka ndogoka wacoka gaithania no thire Nyahururu niguo twina branch
Toka tuzagora na Nyeri ugeni wa Nyeri. Thank you, daktari. Thikĩrĩria thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 13 ikĩhanda thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ kamĩtĩ ya NCIC kuganĩra thuthuria mĩario ya ũcogeria atongoria kenda bũrũri-inĩ. DPP kwendekithia mũcirithania wa igoti rĩa Kangema thitangĩrwo mahĩtia ma ngũkumio na mbunge ya Nairobi kũhĩtũkia mwako wa mũcongo wa mũtigairĩ Raila Odinga. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, Baba Wayne Woza nĩ aroka mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Aliye
Eje mugatore kiwa thae mutambo-ini matongoretio ni mwarimu Njagoni Mayantwe handu etagwo haria Nyahururu haria gitawa-ini hawa Joe's Hotel ona cucu witu Ekaheti mena nyina wa Muzo hau na Benjamin Wakari mwenyewe nikatoa sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi Mungu wangu kwa kuniumba nikapendeza aliyeniumba mimi kwa kuniumba nikapendeza Ntainuka wageithio ni Joel wakwa Mathore wageithio ni Olivia Kefas wageithio ni Shi Karori Kimende arauga akitumesoma Felix Kiarie thengio Bishop Alvin na Gikonyo kuma Kiairathe kangi asante sana Mustafa wa Garari ga duka-ini thengio muno twakuona na SMS nyingi muno Sunset wa Matara Winnie Solomon arauga na wapenda sana thank you we love you too we love you too na mundu wothe wandika SMS no tukorwo twaremwo ni guthoma ciothe ni wageithio ni riri ni Steve Touch Helen Magnicius Gideon Wanyuke mwene Rwaka nyakugeithia sana na City marugamirio ni Miriam Mwanya Makema wasalimike sana nake Dugata Ngai muturi wa Muirwe haha how are you? Ndio naoru good to see you good na karibu sana thank you